etagwo Ben Idongo. Haya, mundu mwene police station yaretwo General Chepkulei, private OCS, akoretwo na police station yake gwa kahinda ka mĩeri 6 kuria Keses Eldoret. Muthuri utaronekana akiri na maundu maingi ni athiete wega. Ni muonete mbica iria uretwo Dubai nene. No twambiririe twire idea no ya gukona na police station wa miambiria atia. What really happened? Donire gwito gutie na security. Security, kuhutha security. Na ni kuri migogo ikuwa na kumutitu. Thirikari ni ugite miti tige kurengwo. Ndio. Na ndaikara uguo ta mwene itura riu ngiona ta mbeũ njithi. Ongerera kaundu kangi. Police station ni cia kari wona ka interview. Ni ndagithoma ndakimenya na story yake. Police station ni cia gwitu itikoragwo na ngari. Ngiona ngurire tondu buruni thini ndi mwananchi muzalendo. Ngigurira na kwa abaka inaye muguguvu yetu. Maita maigana na akagwa I pledge my loyalty. Maita maigana ni mundu wendete kwa muno. Riu ngiona andu aitu ni mathĩnĩkire muno na no hote kumateithia. Police station ĩrĩa ya mbere tuko ni by police station ya mbere ĩrĩa ĩ hakuhĩ kilomita 57 na taro gwitu ni kuyagwo ng'ombe muno. Yes, gwitu ni kuri thina wa anake aya matarathie wira magatuika ati maretera ciari aitu makamaiya. Yes. Na ni kuri ndokire na police station afu kamuri ena borithi ina borithi no wacitumire ni anene athigari ariku thirikari yaronchirwo ri ndĩraronjire na nginya ndĩna mbica ciothe ciĩ mĩtambo-inĩ nĩ mũgũciona kũu. Nĩ mokire koguo nĩ nyamũ yũĩkaine waheirwo marũa nũ? Hau ndĩrecirĩtie no wagũcoreire nĩ architect wakwa agĩũka agĩcora. Nĩ ũrĩ therũ unyitete andu taigana gukinyiria riu hĩndĩ kĩndũ ta 400 mbeca iria ũnganĩtie igoti to tũraigua nĩ ũrongania igoti tũtingĩhota gũtarĩ haha mĩtambo-inĩ tondu wa maundu matiganite uguo bohori igaga uguo munene kuthondeke yahingwo ni ukuona tandu aguku megukena ni megukona thina muingi muno andu acio tondu ni tegemeo ya andu aya ni ngomateithia ni mutetezi wao na kumathondekera police station iyo mundu angithondekaga borithi gake acha riu tigana horo wa andu acio ari horo wako toni ni nyambiriirie ni muone idea eno ni mwanzirici Gai, bururi wa maundu maingi Ngai wa iguru. Haya na kuori huko State House ni kurari na mbeũ njĩthĩ ngino kahanda ino kita thaa kenda-inĩ ndĩracemania na Kenyi ngima ciambatĩte ciũthini cirumĩte kũrĩa ciendete gũthiĩ kũgeithia mkubwa nĩ iranyitirwo mũthuri na ekĩrwo randi ndĩracionire 12 mararĩ ngima mararĩ ngena kecio a nduthi mararĩ aingĩ mũno matiramenyeka kũrĩa maraumĩte no nĩ maraiguĩka marauga marenda kwamba gũtonya marie na mũnene hanini tiganĩre kiskundi-rĩ ai kũngĩrarĩ kũru mũno reke twambe tũthiĩ gwa Family Bank mũthikĩria gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank tũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria Akenya kĩmbeca na mũno makĩria andũ arĩa marutaga maũndũ megiĩ biacara tũheanaga ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani kana nĩ ũhoro wĩgiĩ biacara ũhoro wĩgiĩ gũkũria ũhoro wĩgiĩ kwandandũra ona kũgũra indo iria ũngĩkorwo ũgĩbatara ũngĩenda gũkorwo ũkĩheo asset finance ngombo cia ngari kana nĩ ngari yaku kĩũmbe pickup kana nĩ matatũ kana nĩ vani kana nĩ bathi kana nĩ lori kana nĩ macini cia ũrĩmi na maũndũ mangĩ ta macio ningĩ nĩtũheanaga motungata ma maĩ Maji Plus toguo tu nĩtwenjaga ithima nĩtũgũraga matangi tũgũraga ngari cia maĩ nĩtwakaga mĩako ya gũkua maĩ ma gĩko na toguo tu tukaheana maĩ matheru na no tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo ngombo cia mathukuru ũgũri wa mĩgũnda waki wa mathukuru na irathi cia CBC ICT laboratories ũndũ na lab ciothe mũthikĩrĩria toguo tu nĩtũheanaga we ũraka thibitarĩ tũheanaga ngombo kuma level 4 5 6 na ningĩ toguo tu andũ arĩa makaga thibitarĩ kĩũmbe no tũkoragwo tũkĩheana ngombo ũngĩenda gwaka thibitarĩ ũngĩenda kũgũra mũgũnda mũthikĩrĩria wĩ mũrũgamĩrĩre we mũtumia ũngĩenda ngombo cia tumia wĩ mũrũgamĩrĩre na toguo tu Family Bank nĩtũheanaga ũtungata wa mbeca gũteithĩrĩria harĩ cash flow biacara-inĩ yaku wenda biacara yaku ĩthereme makĩria carania na Family Bank tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0703 095 000 kana ũthiĩ kwa www.familybank.co.ke Family Bank benki yako ya biacara thiĩ kũrĩa kwa mũhotani tũmũnengere mbeca nĩgetha tũinũke
ithuĩ tũkorwo twĩgũtiga moko-inĩ mega ma Wambui G kwa M-Pesa pay bill number tũrekĩra 525241 525241 account nĩ kiugo Inoro ciringi nĩ igana rĩmwe. Ithuĩ nĩ mbeca tũrenda gũkũnengereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mambo ikuwe salama sana. Nĩ wetereire, nĩ warahũkire, nĩ wĩtire mwathani wa mwĩra kũririkane rĩu akĩrĩ hĩndĩ tũrenda gũkũne nawe kanya gaka wĩigua arĩa angĩ makoretwo makĩigua wĩine rwĩmbo rũrĩa rũkoretwo rũkĩinwo nĩ arĩa angĩ nawe ũtũre na ngumo. M-Pesa nĩ pay bill number tũrekĩra 525241 account nĩ kiugo Inoro ciringi igana rĩmwe. Hapa ndipo this tune dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Wambui. Good morning, sir. Good morning. Yep. Karibu sana. Asante. All right. Hey. Hello. Wĩ mwega rũcinĩ. Ni kwa muno. Bwana John. Ni njĩtagwo John Wachira. John Wachira. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya Wachira witũ? Mwena wa mwe akondu gwĩtagwo Mũtithi na kwĩna Ngũrũgani. Mwea Mũtithi. Very good. Tabwari na nyokabi. We? John. Nĩ tuoka Mwea Mũtithi mwatũkĩria kĩ? Kuno mbura kuno kũrura ira kũrurĩte no mũthene riũa. Na ithuĩ nĩ twakena mũcere no mũrarĩma? No tũrarĩma mũcere. Rĩu nĩ tũgũka kũrĩa mũcere tondũ rĩu nĩ tuoka tũgĩkũrehera kĩmanjĩka kĩa nuthu mirioni ka. Nĩ tuganu wega. Thank you very much. God bless ya. Nĩ ndakena mũno Inoro rĩtũre. Congratulations ũmũthĩ namba yaku nĩyo twaneo. Cioka nginya Mwea Mũtithi. Thank you very much. Thank you very much. Asante sana. Wauga wĩtagwo John Wachira kuma kũrĩa Mwea Mũtithi. Nyumĩte mwena wa Mũtithi. Wĩkaga atĩa? Ujuta wĩra wa kũhacu, wĩra wa tũbiacara tũnini na kũrĩma. Biacara irĩkũ nini? Biacara nĩ nyingĩ. Biacara irĩkũ? Biacara njĩta wĩra hooking kwendia nguo. Ona kũrĩma nini magaka mũcere hanini ndona tũbeca. Rĩu mbeca ici tigũgũteithĩrĩria hote gũkorwo kĩrĩma mũcere wega. Mbeca ici nĩ igũgũteithĩrĩria hote gũkorwo kĩrĩma mũcere wega. Nĩ kũhota kũrĩma mũcere ona biacara yakwa nĩ nguongerera. No gĩtinde wega. Thank you very much. God bless you. Magwĩtaga atĩa kũu ĩndĩ ũraruta wĩra? Magwĩtaga atĩa rĩtwa rĩa gũkũnania? Magwĩtaga atĩa rĩtwa rĩa gũkũnania? Majĩtaga Ithe wa Liliani. Ithe wa Liliani. Njĩtagwo Ithe wa Liliani, Baba Liliani. Thank you brother. Thank you very much. Gĩtinde wega. Nĩ gũndũkanu wega. God bless you. Wambui. Yo. Nĩ ciathi icio. Nĩ ciathi kũrĩa Mũtithi. Ke tũigue kũrĩa tũgũcoka tũmatwarire. Ndĩreciria mbeca ici nĩ irathiĩ mũno kũcia kuma rĩrĩa patron yarĩire rĩ. Andũ aingĩ nĩ maikarire mwena ũcio mũno. Mũnyaka wagũire mwena ũcio. Na nĩ makĩiguire nĩ mũndũ ũcio nĩ mamũĩ wega piũ. Yes. Koguo hatirĩ ũndũ ũngĩgiria makorwo makĩhotana onao. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Matigacererwo gũka o rĩngĩ. Yes. Karibu sana. Asante. Thank you very much. Thank you. Tucemanie mũthenya wa rũciũ mũthikĩrĩria. Rũciũ tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ. O rĩrĩ tũraingĩra thĩinĩ wa mweri kana mĩeri ya mbura ya heho. Reke tũkorwo tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ nĩgetha twarie icio makĩria na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Nyokabi. Ngai akũrathime atirani hamwe nawe ũkiumagara na ũgĩcoka ndũgacoke moko matheri ũinũke wĩna kĩndũ mũhuko. Ciana ciaku cia kuona ikauga ti itherũ baba witũ nĩ mũrathime. Nĩ mahinda mega nĩ thaa 4 rũcinĩ. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana ngomenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo na tũkwambĩrĩria gũkũ kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa ikinya rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro Raila Odinga na mũgathe William Ruto
rĩa kũmba thiritu ĩmwe ya kĩũteti rĩu rĩgucĩrĩirie moni kuma kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ makĩmoria marutithie wĩra cioneki cia ciama ciao cia ODM hamwe na UDA nĩguo gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa makoretwo makĩranĩra kũrĩa Nyandarua. Aikari maroiga matiganĩire na maũndũ 10 marĩa marandĩkanĩirwo nĩ atongoria acio erĩ, magĩtarĩria atĩ maingĩ mamo marongoreirie kũhingia mabataro ma ateti. Ningĩ maroiga mbũkĩrĩra iria Odinga aratũngirio kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ macambĩki a kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ gĩa Shabana mũthia-inĩ wa kiumia, nĩ kĩonereria atĩ nginyagia arũmĩrĩri ake ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ rĩu nĩ manogetio nĩ kĩrĩa maroiga ũteti wa mwĩyendo. Uiguano ucio wa Raila na Ruto no nyende kwira a Kenya hatirĩ kĩndũ ũkuongerera. Nĩ tũrahete mũndũ gwĩtwo Raila gĩtĩo ona twarĩ a mwena wake, na nĩ araugĩte nĩ egũthiĩ kĩũragia atĩ Giraudi atĩ ũrĩa Saidi ĩra ekwenda athiĩ, no gũtirĩ mũndũ aroririe. Ũguo macio nĩ maũndũ make we kĩũmbe we Raila. Andũ acio maramugĩrĩirie korwo nĩ athikĩirie Giraudi na ume na anja ĩrĩa arendaga, nĩ angĩramenyire atĩ mũingĩ ndũrĩ mwena wa thirikari, na koguo korwo nĩ arendaga gũkorwo mwena ũrĩa mwega biũ. Ngeciria no mũbango marageria kũrehe wa ũrĩa hihi, na ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ o. Manifesto ya UDA na ODM rĩ, tondu mundu ari na manifesto yake rĩ, nĩ igũtwarana tugweterera tuone, tondu ona hindi ĩyo ĩngĩanathie tutire tuona undu wĩ notiganu. Coalition icio ingĩ cianeka no gũkorirwo nĩ gũgwĩkĩka kĩama kuma igũrũ angĩkorwo nĩ egũthiĩ kwagĩrĩre. Tumurike ũhoro ũngĩ na nĩ atĩ mwĩrĩ wa mũthigari wa Kenya ũrĩa wĩrĩga kũragĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ ũcoketio na mũciĩ ũkĩamũkĩrwo nĩ anene a rũhonge rwa ũgitĩri hamwe na bamĩrĩ yake. Mwĩrĩ wa Samuel Tompoi K2I ũkinyirio kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. K2I oragirwo thutha wa kũhũrwo rithathi na ikundi cia ekinaĩ hĩndĩ ya birigiceni ya kũiga thayũ ĩrĩa ĩratongoria nĩ maabithaa a Kenya. Mwĩrĩ wake rĩu ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Chiromo rĩrĩ meharĩrie maigongona rĩa mathiko make rĩrathiĩ na mbere. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya iria igwetetwo gũkorwo irĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa mũiyũro kumana na mbura ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera hamwe na kĩama gĩa gũthaitĩra mogwati kĩa mũtharaba mũtune thengia ya mĩtino na wanangĩki mũnene ũrĩa wanahanĩka mĩaka ya nahau kabere. Makinya ma kũhũrana na mogwati macio kwĩranĩrwo gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩhingio kũrĩa matũũra-inĩ. Aikari mwena ũcio nĩ mahinyĩrĩirie atongoria arĩa athure gũkorwo makĩarahũka na gũtigĩrĩra nĩ mahingia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere. Nja bũrũri rĩu na ũrĩa warĩ president wa Philippines Rodrigo Duterte na ikĩtio ngono thutha wa kũrutirwo warandi nĩ igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa macira ma mbara na wĩkinaĩ ya ICC. Duterte akuruhanĩtio na ngero cia ũragani hamwe na ũnyamarania hĩndĩ ĩrĩa atongoragia mbara ya kũhũrana na endia a ndawa cia kũrebia. Nĩ birigiceni ĩrĩa yacũngĩrĩire kũragwo kwa andũ matanyihĩire 7,000 hĩndĩ ya wathani wake wa mĩaka 6 kuma 2016 nginya 2022. Na mũtongoria ũcio wa tene aranyitirwo hwaĩ-inĩ borithi cia Philippines ndagĩka nini thutha wa gũkinya mũciĩ-inĩ mũnene wa Manila oimĩte Hong Kong. Mwaria wa Duterte Salvador Panelo nĩ akũmithĩtie kũnyitwo kwa mũtongoria ũcio akiuga nĩ mũgarũ na watho kuona bũrũri wa Philippines nĩ weheretie ngirimiti-inĩ ĩrĩa yũmbĩte igoti rĩa ICC. Ndagĩka 5 thutha wa thaa 4 rũcinĩ, mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ tũgũkũrehera ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũgũthiĩ rĩu biacara-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mawoto kuharĩrĩirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũnyabara waki wa nyũmba bũrũri-inĩ NCA nĩ rwambĩrĩirie cikaro cia gũthomithia itemi waki-inĩ wa nyũmba. Mawatho merũ ma mĩako ma mwaka wa 2024 marĩa marambĩrĩirie kũrutithio wĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ wetatũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NCA Maurice Akecha augĩte ikereka rĩa mbere ma gũthomithia kaunti 14 hamwe na Nairobi kũrĩa megũcoka makinyĩre kaunti
2045. Matho maya merũ ma mĩaka maroka kweheria ma mwaka wa 1968 magĩtanya kũmũrĩka waki wa nyũmba cia kĩrĩu hamwe na maũndũ ma ũcenjia wa rĩera na indo njerũ iria ciũkĩte cia mĩako. Hii National Building Code imekuja kwa njia kusaidia kulainisha ama kurekebisha zile challenges ama changamoto tumekuwa nayo kwa ujenzi, sana sana tukitumia ile building code ya zamani ambayo ilikuwa inaitwa 1968. Hiyo sasa imeondolewa. Akecha ugite kodi ya 517 igathikite mitaratara mĩerũ harĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya waki wa nyũmba na gũcibacĩrĩra nĩguo itikagwe hamwe na kũmenyerera ũgitĩri wacio. Iko na vitu mingi ndani yake, kuangalia maneno ya climate change. Unaona sasa tukianza mvua kuna vitu kama flooding. Hii iko na vitu za kuangalia flood risk assessment, yani mafuriko lazima iangaliwe kabla ufanye mpango ya kujenga. Vitu kama poromoko ya ardhi ama earthquake ama mudslides, vitu kama hizo, na pia winds. Ngorono ya wonjoria. Ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 4.9 mwaka ũyũ. Kũringana na ũthuthuria ũtabanĩtio nĩ bengi ya Absa, teno nĩ kuma na andũ aingĩ gũcenjia kuma kwĩ ũrĩmi na gũthamĩra maũndũ-inĩ megiĩ mĩako hamwe na motungata mangĩ ma kwamũkĩra mbeca. Nayo bengi nene ya Kenya nĩ ĩtanyĩtwo kũnyihia nginya gĩcunjĩ gĩa 9% gĩa kũheana ngombo gũkinya mweri wa 9 mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũra njeki wonjoria wa andũ kĩũmbe. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Absa, Abdi Mohamed, augĩte nĩ meharĩrĩirie kũnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri gũkũra kuma na makinya marĩa maratacũkio kũgacĩrithia wonjoria wa bũrũri. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi kuma kaunti ya Nakuru nĩ mathingatĩtwo kũingĩra ikundi-inĩ cia thothaitĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maragunĩka na kĩgĩna kĩa ũkũria kuma kwĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Ndeto ĩno yanĩrĩirwo nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nakuru, Newton Mwaura, ũrĩa ugĩte ikundi icio oho nĩ kwambĩrĩria kwamũkĩra mathomo megiĩ kwonjorithia mbeca ciao wata kũnyitithania ikundi ici na thoko ya ĩmwe kwa ĩmwe ya magetha mao. Ũrĩmi nĩ ũkoretwo ũgĩte network mũno tondũ nĩ ũndũ wa andũ megwĩtwo broker, middlemen na andũ arĩa angĩ. No na gũkũ Nakuru County twĩna the cooperative movement na nĩ tũmĩũkĩrĩtie na njĩra ĩmwe nene mũno. Nĩ tũratindĩka mũno arĩmi mokĩre na matonye thĩinĩ wa cooperatives. Cooperatives ici cigũtũteithia na njĩra ĩmwe kũhota gwetha kĩndũ gĩtwo common market. Common market nĩ gũtũteithia gũkorwo na kĩndũ gĩtwo collective agreements na collective bargaining, nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna mbei njega ĩrĩa ĩgũteithia arĩmi aitũ gũthondeka faida kũrĩ ũrĩmi wao. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Robert Wamaina. Na macino moto gũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Ũhoro waku? Nĩ kwega biũ. Mwathani agocwo. Agocwo biũ. Ndĩretha madamu wĩtagwo Florence. Nĩwe mũraria nake. Florence wĩtagwo Florence yo. Florence Wangari. Florence Wangari wĩ mwana ũrĩkũ? Tondũ niĩ ndĩ Nairobi. Ndĩ Makutano. Makutano ma Mwea kana ma Sagana? Ma Mwea. Haya, wĩkaga atĩa Makutano? Niĩ ndĩ mwarimũ. Haya, ũthomithagia kũ? Kamenje primary. Rĩu rĩ, njĩtagwo Bwana Wainũra ndungata ya Ngai mũturi wa Mũirũ. Nĩ ndakũrokera ngũgeithia nĩ njũĩ mũcirika wakwa wa kanitha wa Kĩmũrĩ. Rĩu rĩ, wa kerĩ mwarimũ Florence rĩ, ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oh, thank you. Ngai agocwo. Amina. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu, asante na ubarikiwe sana. Thank you very much. Hihi ũraruga managu, terere ona kana kahũrũra, ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria na kũrĩa irio njega. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Kwa meza twaweza. Hello. Yes. Joseph kuhana atia? Njitagwo Jeff Kuria. Na twĩ haha na wa Fausto. Na nĩ twakũhũrĩra na wa Karuna twakũhũrĩra nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa kwa Rembesha. Nĩ ngũingĩrĩte kuo. Wanarĩa kĩndũ kuo? Ndiĩ ndarĩa. Aya, twamba gũkũnengera ci haha 10 igũkinyũkithie kawiki gaka gakĩagĩre. Nĩ ndaciona ndacokia ngatho. Nĩ ciakorwo ciaingĩra mara moja? Nĩ ciakorwo ciaingĩra. Very good. Ũgĩtinde wega? Nĩ mũtinde wega. Wĩtagwo Joseph ũũ? Joseph Njũgũna Kĩmani. Joseph Njũgũna Kĩmani.
mani we wa mwena uriko ni mwena wa Kangima kule Rwathia o we wa Rwathia kia wa Mbogo very good gaithania na kuu magwitaga atia kuu rira marenda gukunania magitaga mwenja gitinde wega no gaithanie Kangima muno uguo ni gukwagira gitinde wega thank you all right bye Wajogona oyo Wajogona yo ninyendaga guikara ngikuhinguraga maitho niguo ni wiguite ciandu megwitwo Imperial College of Medical and Health Sciences acio nao riu ni ariku na marathomithia ki ino ni college ya mundu kiumbe no ikahitukio ni TVET ithomithagia maundu megie ugima wa mwiri na nigetha maundu maya magutherere na njira njega ri tutikirokanire o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutherere ici makiria ni tugoka na gacuguna kaigue tonda igwite gakiuga karenda maundu mogima wake wa mwiri ati wauga ni thukuru uriku Imperial College of Medical and Health Sciences ni twirigane Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. We mwega Ede mwega niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoro Rusi we mwena ũrĩkũ Gai dina gũkũ Gatũndũ South itũra rĩrĩkũ Gai cia Karatu Rusi nĩ wahotana ciringi milioni 3 Oi mwathani thengio gatũrũme ka ũthiku thengio Gai thengio mwathani Gai thengio Gai Rusi yo ndoka Karatu wĩ haha sa Gai ndĩ mũbĩti wa rĩrĩ wa ukuingira mutongoro kuingira mufeti wa Gitare ndoka hau mufuteti wa Gitare nguria kwao gwakiarie muthuri wakwa etagwo Kiarie wa Rusi mufuteti wa Gitare we wikaga atia kuu tutuaga macani urutaga wira wa gutua macani na riu ni wahotana milioni 3 ai thengio kwĩ Ngai rucio kana Jumatatu ni tukurikanira na Ngai agikurathime Inoro shesheni hakuhe nawe Riu kwina njira nyingi na cia naihenya cia gutuma mbeca kuma bururi-ini wa Ngeretha kana UK nginya guku bururi-ini witu wa Kenya no utumire andu a family kana arata mbeca kuma UK kugerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ugitĩri na ũmenyereri munene na iria igathiri ciaku itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Hihi ni uwe ati marori meigweta ma UD maria uretaga nyati na ndovu runi maranyitithanio na kwendio ni kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Eni marori ma UD merugurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya magikiro kia iguru na moikaine ni uhoti wamo na hinya wamo wa guikara ihinda iraya na ningi mathondeketwo kurigana na barabara cia East Africa. Theremia biashara yaku no mitore gikiro kingi ukihuthira marori ma UD. Ni undu wohoro makiria hora 0800 724 724 kana ucerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa ĩrĩa gukuhĩrĩria umuthi na wambatirie biashara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Nyeni cia green iria ciĩ mathangũ marie nĩ icamaga wega ingĩrugwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Na to mũcamo mwega tu, nĩ makagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Kwa meza twaweza. Gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank makoretwo muhari-ini wa mbere guteithĩrĩria a Kenya kĩmbeca mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka 40 ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM umenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Ewa kĩgia nĩkĩ nĩ tondũ atĩ gwaku kwĩna nduma kota igwĩte ũhoro mwega wa Home Plus ona ũndũ ũmwe na Home Plus Pro kuma gwa Sun King nĩ tondũ wa ũtheri nyũmba ũhote gũchaji thimũ yaku ũhũthie biro cia thitima o rũcinĩ tũkĩhagaria reke tũgagũkundia ici cia Sun King ũikare wĩbangĩte. Good morning.
morning. Good morning to you, madam. Niete makadoka kuri we Danieli wiko na wetagwo atia riu ringi. Niĩ manjĩtagwo Daniel Kamau Gathio. Wiko baba witu. Na ndĩ gũkũ gwĩtagwo Gathĩrĩga. Nĩwona area ya Mũndoro. Mũndoro. Ma. Wikaga atia Danieli? Ngai ona rĩu ndĩria-inĩ nĩ gũcimba ndĩracimba kũrĩa tũkũharĩria kũhanda. Ta imagine rũcinĩ rũrũ Danieli, thimũ yakwa ndamĩhiũria macini yaruta namba yaku. Yaruta yoiga atĩa ma? Yauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ nuthu mirioni ka. We tiga itherũ. Nĩ ndatiga itherũ no nĩguo kũrĩ. Ngai mwathani ndakĩgocwo mũno. Amina. we mucini wa utugi notana Inoro FM rucini ni rwega ruru ni hindi thainya rikia kwitukia ndagika 17 itanya riakwa ni ati ni warahuritwo wega ni Ngai ni watwara na ithuĩ tukihagaria mirogo ku muci wa utugi notana egukiuma riria tuthererukire muthenya no urathie na mbere ugitukaga uyu na tugakigatha Ngai na tukagoca ritwa riake itheru na ria mure tondu niwe mwene gututeithia kumakinyukia makinya maria mothe tukinyukitie we umire ogwaku ndukende guthondeka ni hinya waku kana ni kumenya gwaku njira kana ni maundu maku matumite ukinye hau uri wiho tondu Ngai ni etikirite ukorwo wiho koguo wega ni kumutia na kumugocithia na maundu maria mothe gutinda ugika tucoke tukwire kuma guko muci wa tugi notana Inoro FM umuthi twakwendithiria urime gukumia na hatiri undu tanganja haria hothe gukorwo werekera oguo haria hothe guthie gwikira guoko gwaku ati nigetha urute wira waku Ngai arotwarana hamwe nawe na atindanie hamwe nawe na gukumire ciana ngi ciothe nigetha uhote gutinda wi mundu mukenu na mundu ragoca Ngai wake atari no hinga atari na muku thiini wake atari no ndu angikuirwo kana angicukirwo ni tondu hihi ni arameka kuringana uria hatiririkite reke twihoke Ngai ucio niwe mwihoko witu ucio niwe kirigiriro gitu nginya mathuko-ini ma kurikiriria maria tugikorwo twe muoyo-ini uyu reke tukiingire thiini wa tabarira ya guthiririka twi hamwe na turenda kwambia na ikinya riri ritagwo ria Rembesha Maisha tondu bururi ucio wonekete maundu maingi mega na magukenia mundu na makugathira Ngai ta maya. Hello horo waku Ni kwega biũ. mwathani agocwo Agocwo biũ. ndiretha madam witagwo Florence Niwe mũraria nake. Florence witagwo Florence yo Florence Wangari. Florence Wangari we mwana uriku to nie ndi Nairobi Ndi Makutano. Makutano ma Mwea kana Masagana Ma Mwea. haya wikaga atia Makutano Niĩ ndi mwarimu. haya uthomithagia ku Kamenje primary. riu ri njitagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro ni ndakurokera ngweithia ni njui mucirika wakwa wa kanitha wa Kimuri riu ri wakeri mwarimu Florence ri ndoka gukwira we niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oh, thank you. Ngai agocwo. Amina. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu, asante na ubarikiwe sana. Thank you very much. Na tondu ni njui wokira ukiinaga irathimo ciakwa winacio kiria ndirireirie winakio ndi mwana waku na nie ni njui irathimo winacio ciakwa ona ni niguo ndokira ngiugaga na ndiretekia irathimo cieho ti koina nyine tondu andũ ici nĩ inire rwĩmbo rwega nĩ ruthaka o kuga tu no ndĩna maigire agwatĩirie nĩkĩo na ngĩcemania nake nyona ikai rĩake no kũrura rĩikaraga rĩrurĩte nake Ngai akamũhumba riri mũingĩ ma na agatũma ikaragia gĩkenerera ũguo aumbũrire na kanua gake nĩguo gwaikarire rĩu we ũraumbũra ũrĩkũ we rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ nĩ irathimo irĩkũ wetereire kuma kũrĩ Ngai kana wĩra waku no gũtinda ũgĩtetania wĩra waku no gũtinda ũkĩnuguna wĩ harĩa wĩikarĩte reke tutige kũruta ũcio reke tutigĩre mũndũ ũtaremenya na ũtaramenya Ngai wake maũndũ ma mũthemba ta ũcio waikara wĩ mũndũ mũkenu gĩa na ngoro njega ngoro ĩna kĩrĩgĩrĩro ikara wĩ mũndũ wĩna mwĩhoko atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩtuka ta ira tondu ũmũthĩ naguo nĩ tarĩki 11 ũmũthĩ ti tarĩki 10 ira rĩrarĩ ira ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ no ko nĩwe ndĩretĩra mbeca kũrĩa kwa Rembesha Maisha koguo kaũndũ kau kanini karenda gwĩtũgĩria koneke ta gekanene rĩ kahũthũ mũno maitho-inĩ ma Ngai na rĩko no ũmũigue na wathĩke rũcinĩ rwa mũthĩ rĩrĩa arakwĩra ageria tondũ ũraigua makamũhehu na hau karakwĩra atĩrĩrĩ ndũcarie mbia na no korwo mũthĩ nĩ ciaku it is possible we no gũthiĩ na mbeca ici anga ti andũ mahotanĩte gũkũ na makainũka na mbia icio ti milioni 1.5 ciathiĩ na mwarimu ũyũ wa rĩu rũcinĩ rwaku nĩ rwega niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo kuma kwa Inoro we twaheo rĩtwa rĩaku rĩmwe wĩtagwo Gilbert yo
Ndungu wa mugunda ku Moro ha itura ririku Moto Moto riu wewe murimi kana wikaga atia kuria Moto Umithio wa ng'ombe na ndirereva wa ruta na ithuĩ twakiona no ũrahanga kũrĩa kwa Rembesha no nginya ngĩgeria tondũ rĩrĩ nyaka wakwa harĩa ngawonera akĩrĩ guo rĩu icio wĩna cio githĩ ndĩrona nĩ igũkũhorangĩria meciria thengio naniĩ nĩ ndakena nĩguo niĩ ngakena mũno makĩria tondũ mũthĩ naguo nĩ ngwaria na mũndũ ũngĩ ngĩrĩbathio na twarĩtie tene mũno nĩ twarĩtie na angĩ mũno thutha ũyũ o ta ũrĩa ũrathiĩ ũgĩthikagĩrĩria andũ marĩtie na angĩ thutha ũyũ no kaigua magĩkena na magĩkenerera ũhotani wao na magakena makiugaga ona ũrĩa ũtahotanĩte rĩ arĩ ona mweke rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ no korwo nĩ wocio ũrongoreirio kĩragwo ũrĩ ona mweke koguo tiga kwĩiga nja ya mũthako reke tũthiĩ tũhange ciringi 10,000 oro rĩu nĩgetha igĩkinya thaa 4:30 ngorwo ngĩkũnengereria mbeca baribari ciringi 10,000 thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 4 ina ndagĩka 22 koguo nĩ gũbatara ũrute magũrũ ngunia tũhiũhe mũno ndagĩka nĩ 8 andũ nĩ 10 ona nĩ kenda rĩu ũguo nguona ndĩrabatara nĩgetha hote gũkorwo ngĩneana ciringi 10,000 mbeca baribari harĩa happy bill number 525241 hau nĩho tũraruta mbeca citũ we mwega Ndĩ mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro Rusi we mwena ũrĩkũ Ngai ndĩna gũkũ Gatũndũ South itũra rĩrĩkũ Ngai rĩa Karatu Rusi nĩ wahotana ciringi 3,000,000 Oi mwathani thengio gatũrũme ka ũthiku thengio Ngai thengio mwathani Ngai thengio Ngai Rusi yo ndoka Karatu wĩ haha Ngai ndĩ mũbĩti wa rĩrĩ wa ũkũingĩra mũtũngũrũ kũingĩra mũbĩti wa Gĩtare ndoka hau mũbĩti wa Gĩtare ngũria kwao gwakĩarie mũthuri wakwa etagwo Kĩarie wa Rusi mũbĩti wa Gĩtare we wĩkaga atĩa kũu tũtuaga macani ũrutaga wĩra wa gũtua macani na rĩu nĩ wahotana 3,000,000 Ngai thengio kwĩ Ngai rũciũ kana Jumatatũ nĩ tũkũrĩkanĩra na Ngai agĩkũrathime onawe ũkũgĩrwo nginya harĩa ũrĩ nĩ 10,000 wĩna ndagĩka 7 na wandũ acio nĩ 6 rĩu ndĩrona ndigarĩtie ona ihenya rĩrendwo rĩa mũthemba ta ũcio werũ ũkwenda mbĩa hiũ na mwĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Tugino Tana Inoro FM nĩ njũĩ no ũrathiĩ na mbere ũgĩkenagio nĩ mogarũrũku marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na matirĩkĩrĩire no megũthiĩ nginya marĩkĩrĩre wega gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe na mogarũrũku marĩa sofa ũkoretwo ũgĩkinyĩrwo nĩmo nĩ atĩ tabarĩra ya kũihũria ĩrambĩrĩria thaa 8 nginya thaa 10 ũkareherwo nĩ Joy wa Macharia na Njamu wa Nyathira tabarĩra gũcũgacũga ĩkarehwo nĩ Njũgũ na Wairimu na Karwĩmbo Mũkũrinũ kwambia thaa 10 nginya thaa 2 mũthenya wa kiumia thaa 4 nginya thaa 7 tũkaingĩra tabarĩra-inĩ ya praise and worship na tũgĩterevwo nĩ Nyoks Wakata na kwambĩrĩria 7 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ Governor 048 Kamau wa Kang'ethe akaigĩrĩra ngogoyo mata na kumanagia na hau tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro FM mũthenya wa Sunday kwambia thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 tũkĩreherwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria macio no mamwe marĩa mangĩ menjĩra nĩ megũka nĩ njũĩ harĩa hothe ũrĩ koragwo rĩ nĩ ũrĩthia na mbere na gũkenera tabarĩra citũ ciothe gũkũ mũciĩ gwa Tugino Tana Inoro FM na nĩ ngatho nĩ gũtũcagũra tũtuĩke ceceni yaku ĩrĩa ĩgũterevaga na ĩgagũtwarithia maũndũ-inĩ matiganĩte wĩra mũingĩ morutĩkaga wa gũkũnora amu to gũgũkuhĩrĩria twendaga tũgũkuhĩrĩrie tũkũnore ũgatuĩka mũndũ ũramenyania maũndũ na ũgacoka ũgakorwo wĩ mũndũ ũtaratigwo nĩ thutha nĩ kaũndũ kangĩgũteithia ikara na ceceni yaku ya Inoro FM maũndũ mathiĩ magĩrĩte kwagĩra na hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkorwo wĩna gatithio mũciĩ gwa Tugino Tana Inoro Tarĩu ndingĩenda ũtigĩrĩrwo kũrĩa gwa Shabiki Aviator tondũ kũndũ kũu andũ aingĩ nĩ moneire wega andũ 300 makaheo 1,000 o mũndũ na iraheanwo o ithaa harĩ na mũndũ gwĩtwo Brian Maxwell aya maiguĩte mwago makakĩrũkia tondũ makuirwo na ndege ya Shabiki Aviator magĩthiĩ magĩkenera ndina mũkawa-inĩ ũmwe wa gĩkĩro kĩa igũrũ na gatũro kohoro maraimagario na $500,000 ndũkae kũriganĩrwo beti ciao nĩ ciarutire wĩra mũnene ma wa gũtũma makinye handũ hau Jeni ndagĩkorereire hĩndĩ ya ndege no $100,000 nĩonire na rĩu kiumia gĩkĩ nĩ tũracaria mũhotani wa ciringi $100,000 yona 1,000 harĩ ithaa thaka kũrĩa gwa Shabiki Aviator na maũndũ maikare me sawa sawa tumenye nũrĩ kũrathiĩ na $100,000 nĩ ũrĩ kũrathiĩ na 1,000 muthako nĩ mwagĩrĩru kwĩ mũndũ kinyĩtie mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ Shabiki nĩ jĩtĩkĩrie na gatarabo nĩ BCLB license number nĩ 428 na twagĩa bia tukamenya kũrĩa andũ makĩhingĩte na matua kũhingũra nĩ mendaga kũhĩtũka na kĩndũ gĩtagwo dates atĩrĩrĩ matigĩcarie kĩndũ gĩgwĩtwo Ramadan basket kũrĩa gwa Citizen Duka kũrĩa tũkinyaga twahinya *487
87*5# tugathie tugetio package tukaige turende no ereto ya Ramadhan na tugakorwo tuhaririirie 757 no dates itherio kuinuka nacio wewe dates ne nuthu gram ne nuthu kilo uthie na kindu gigwitwo ciringi 329 yeherio horo wa 388 we muguitherie mucero wa basmati uthina 499 hado ha 636 ucoke ukue maguta ma kuruga lita ithatu na 879 hado ha 1060 ino igure maundu magirite wathi kure gwa star 487*5# ucagure Ramadan basket ucoke uthie wikirwo packaging wega uri nengerwo kamurigo gyaku gatume wega no kihike mutaratara ugathira tariki 13 umuthi ni tariki 11 ndukireke ngwecia patapata mundu wakwa nigetha ngwire thi ucereirwo wi utari uragura voucher haria 525241 atigia ndagika 4 Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. ndirenda ngwite na ritwa no na mbere andeciritie ngwite na ritwa ndureke ginye kuria gwa patapata we nigetha nakuo kuu ngwire ati waingira kuria gwa patapata.com na kuingira gwa mundu ukinyitie miaka 18 na guthi na iguru uraboka nyitwo geni na 200% nigetha ugakiyandikithia waingira kuu gwe yandikithio ri mundu arathia geka ate kuigirira na waingira rita ria kuria mbere bicho igira ikigithanio maita na maita meri nigetha ukahota ukorwo kiri na mweke mwega na mwandanduku nawe ungikorwo wi kuu thiini na no ende gwita murata waku utari kuo mwite kugerera haria referral link nigetha uhote gukorwo kinegererio bonus ya 100 hario mundu uria warehe gwa patapata kwina mithako ya casino virtuals na crash kogwo waingira kuo ni guthaka kuhotana na gucokera ringi muthako utimwagereru kuri mundu takinyetie miaka 18 patapata ni jitikirie negative ni BCLB license number ni 447 goku ni kwa Inoro muci wotuginotana na ndiramenya muno makiria ati ari othe me hamwe na ithuĩ ndagika-inĩ ĩno hatiri undu ungi otiga gweterera hotani na nie ngaigane gya kugiti gubatara thogithi mundu gwitwo Kariuki Mucovi ogwo niguo maundu megukorwo mahana mwarimu Kimiti wa Mureu uranja muthenya wa muthi niguo ati ni hindi wathie ku na ndejo thomitharagia kuria mwena wa Bushana kuu ni mwena wa Gatundu kuu ni ndiramenya maundu ni mega muno njenga wa Kigoco na akiguaga ri mwarimu Kimiti uranjira mwathie ku ati murahariria ciana ni undu wa kindu gigwitwo athletics mwarimu kwari we ni hota gukorwo gitengera kana haragerio ri ware hanene na ruthanju haithuru mundu gwitwo Jugushi investor geitheka rucini Michael Jogu wa Kibirigwe mane kifundi wa Maela na ngona mundu ihaha uranjira gwitwo Fauru Mwangi wa Kivicwa geitheke muno makiria muthuri etagwo Muthe Mwangi Njogo ageitheke onake hari ari chairman wa Gathuthi Tea Factory geitheka muno sana Stanley Wachira wa Murata geitheka ona ngona mundu gwitwo Sunset wa Matara cio ni andu mokite kugerera kari njitaga kawaru na kaundu niko ndirahota gukorwo ngihiyukira ndagika-ini teno guo ngacokia ngatho rejo njenga geitheka muno Dani wa Wadu ona we thayo wa mwene nyaga witindanie nawe kuria guthi gugitinda mundu gwitwo Jugush na wanja wa Mbui geitheka it's a beautiful day ani muthenya muthakama wa gutuika muhotani kogwo nae ndugakorwo gitigwo na thutha ati ndinde ngita andu aria angi wanja wa Mbui wikarite oro hau ndingĩenda ũtigwo na thutha wĩra mbeca ici ingĩka kĩrigiti nĩ njĩra yakwa ya kũinũka kamondo no hote gũkorwo ngĩgerera hau no kandugira gikombe kĩa nduvia na ndiraiga muthuri ti Mbui akũigĩte ũru mũno ũguo tiguo kũrĩ mwarimu Nduro wa Njogu geithĩka mũno rũcinĩ hiyo mũthenya umagarire waiga magĩrĩrwo nĩ mũthenya ndagĩtarĩ Fauru Mwai wa Njogu the best nĩ niĩ ndamũhe ngogeo the best urologist we in the country mundu gwetwa Julian wa Mbui wa Gicimba geitheka muno sana ona mwarimu ukiagirirwo ni muthenya tondu nawe ukoragwo ri best maundu-ini mothe mari ukoragwo gika thutha wa gukorwo tongoretie no gatomithia arutwo avata muno makiria manyitireire honge nyingi muno na cia vata na riu ni utumaga ndakinya hau ngaririkana arutani the Ngai amuririkanage na mwikage wega ni undu wa kuruta andu magatuika andu anene mangiaka bururi Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. ona nikio ndirakwira mundu wanengererio mwaro unyitie wega tare bio nigetha tutigirire maundu mothe ni maikara mesa sawa kuria gwitagwo gwa Facebook ni ndrona arata kwa kuo Kariuki Mucovi mundu gwitwo Pato wa Wesh mundu gwitwo Esther D Lasti mundu gwitwo Jothe Vugathu geitheka muno geitheka muno mweshimu wa Nyoike wa Nango we kura mwana wa Naivasha Lakeview Stan Makama geitheka muno Olivia Kefas mundu gwitwo Mtu Anzule geitheka Agnes wa Barisho na mundu yaho gwitwo Christine Wesh ndona Jothe Vugathu mundu gwitwo Kamuranga Kaga ngwa andu atatu mugiukaga
andu atatu ni inyuĩ mũnjigĩte ha gĩceceni-inĩ gĩkĩ zipi zipora mpole Julius Murega na mũndũ gwĩtwo Harrison Waiganjo wa Ndĩri tũgeithĩka mũno ndakwĩna Shix Justin mwĩna njĩra mũke na kijana Msafi Ben Rotich Elijah Kimani wa Kandara yona Njogua Trench Coats na mũndũ gwĩtwo Roja wa Nyama na Francis Gashira Jagathuwe gũkũ nawe kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ gĩthĩnji wa Thumani mũndũ gwĩtwo Elijah Kimani we kũrĩa mwena wa Kandara uranjira we mwendia wa indo cia thitima ogeithĩke mũno no ni mũndũ gwĩtwo Madam Jacinta Kemuma ane ajikirie jageithĩka mũno Jacinta witũ ndona mũndũ gwĩtwo Eric Kamara wa Gĩthũrai 45 Roja wa Nyama Tash Gitao we kũndũ gwĩtwo Gatundu North ndakwĩna wa Maswaka Mwangi na ndona Cornelius Kitui geithĩka mũno harĩa ũngĩkorwo rĩ Budasco Kithuva na mũndũ gwĩtwo Jeff Muna Promise geithĩka Iroshine Lydia Gavia we kũrĩa mwena wake na Gofu turaiga tũgũre vocha harĩa he 525241 Ginya twathie kũrĩa mwena wa Mũrũwe Dikir twakora mũndũ gwĩtwo Terrell Wesley geithĩka rũcinĩ mũndũ gwĩtwo Karaja Black Ruth Karani mũndũ gwĩtwo Anthony Mwangi Karaja Black yokuo rĩngĩ Mosa wa Ũthĩrũ na mũndũ gwĩtwo Cancelo Nonstop mũndũ gwĩtwo Bushi wa Kĩamũtũgũ geithĩka mũndũ gwĩtwo Mike na ngona mũndũ wĩ haha ũranjĩra gwĩtwo Steve Touch Mike gweterera tikũ-inĩ ina just a few more days harĩ mũndũ wĩ haha ũranjĩra gwĩtwo Labani Jenga wa Mawingu ndona mũndũ wĩ haha gwĩtwo Mheshu wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ wa Marĩ wa Iria-inĩ na mũndũ gwĩtwo Ndung'u Skeni wa Kaharati geithĩka muno Isaiah Wanjugu tondu geithike muno agona mundu eha gwetwo wa Marĩ wa Iria-inĩ Kang'oroti wa Naomi geithika mundu gwetwo Joseph M geithika muno wa Njiro wa Maina geithika ndereva muya wa Yushop Johnny Gomi geithika Bethishage wa Gacarage Johnson wa Dura Githĩnji Maina mundu gwetwo Cecilia Ndungu mundu gwetwo Ashira Desmo Pretty Kush na geithika mundu gwetwo Charles Kafukafu Kireka wa Mambo na mundu gwetwo Monica James na mundu gwetwo Ashira okuna mundu gwetwo Shege Kanene kule mwena wa Gikomba good morning reke itwambe tukorwo riu tukiona kana tukuona muhotani andu ni aingi muno aria marĩkĩtie gukorwo magikinya tunashukuru sana twasema ni asante no reke twambe tukorwo tugika draw itu ya mbere nigetha twambe tuneane ciringi 10,000 mbeca bari na irathi na mundu uretwo Johnson it is Johnson na tugietagirira mundu gwitwo Johnson we otaretwo Johnson riu ambie kuhanga atiriri na tondu ni ndirenda ici 10 ri njike atia ukiumagara ri kwega muno munene tigirira no agura indo ciaku vocha ciaku reke ndigwo nacio haha ndukamake ati wathiaga nako oni Wambui-inĩ nie ngutigwo ngigucaria we ndukae kuigua wina thina ati tondu ni uraimagara tondu ni urathie kuria mugunda-inĩ kurima anga tondu ni uguthiaga wira ha mimi nitatafuta wewe wona wagura vocha endelea na shughuli zako gugukorwo hari uri paybill number ni 525241 account number twikagira kiugo inoro tugekira igana rigima Johnson goini akioya thimu yo nigetha tuthie kaundu-inĩ kau kangĩ Johnson namba yaku ĩrigitie na 948 Johnson yes uhoro wa rucinĩ hello hi hi rucinĩ rwaku nĩ rwega muno wahurirwo thimu yo kuma kwa Inoro okay no ũrĩa mũraria nake etagwo Wambui wa Gĩthongo oh very good oh yes we wĩtagwo Johnson yu wĩtagwo Johnson Mũngai wau wa Mũigai ithe wa Mũigai eku Thubukia uhoro wa Thubukia rucinĩ rũrũ muno nĩ mwega biũ rĩu rĩ kũrĩa Thubukia rĩ magwĩtaga ati ũguo ndagwĩta ithe wa Mũigai ka harĩ karĩtwa kangĩ makũi muno manjũĩ Johnson Mũigai kana ithe wa Mũthoni ithe wa Mũthoni yes na tondu Thubukia nĩ nene ithe wa Mũthoni rĩ nĩ Thubukia gatũra kanini getagwo atia taũni thĩinĩ oh na mũndũ taũni thĩinĩ nĩ kũndutagira biacara nĩ akĩũrutaga baba nyendagiria indo cia andu indo cia gwaka those kind of businesses oh yes na mutiragitwarwo uru nĩ mĩako nĩ tugengai arĩ mbere no tũramwona nĩguo ĩni rĩtwa rĩake rĩroheo goci na rĩu rũcinĩ rũrũ ũgĩka mathabu maku rĩ iria ciokĩra biacara-inĩ ĩngĩ ya kando ndiũĩ ũigaga hai sorry iria cioka kuma biacara ĩngĩ ya kando harĩa ũigaga rĩ wongerere 10,000 okay tondu niwe wamba gututongoria kwamukira mbeca thiini wa tabarira ya guthirika nikio murathimo muno amina Inoro rirathimo muno niguo ona inyuothe mũgĩtũgagĩra kũu mũrathimo amen ona ithuĩ twaigotindie mũnyaka ũcio na irathimo icio cithio na mbere cikũrũkĩire andũ aku amen amina nĩndakena na Wambui wa Gĩthongo thank you sir
Barikiwa sana. Amina. Thank you. Okay, andu akure mwena wa Kirinyaga ni muigwa ni cierekera mwena wa Naikuru. Andu agwitu Kamondo mwatigwo ha. Nu reigite ya kundu guku njiguite te he mundu wa Kamondo wacomoka na kanyamu. Tareke tucemanie hau toiga. Paybill number ni 525241. Account number wikire kiugo Inoro, wikire igana rimwe, wikire pini nigetho nawe tukunengererie mbeca ciaku. Turenda andu angi 10 nigetha tuhote gukorwo tukineana cash money. Mbeca bari ciringi 10,000 andu 10 only. Hau niho ngwetereire koguo ndukae kungũithie mandukandindie thitĩnji nĩ njigua andũ tene makĩina nyĩmbo rĩ ta mathũire mũno gũtigwo stage kana ũtinde ũng'ethetie wetereire mũndũ akiusinifanyie hivyo sawa Rembesha maisha wehotane rembesha Rembesha maisha Rembesha maisha Rembesha maisha wegurire voucher na shilingi kana rimwe tu hotera paybill number 525241 account name Kiugo Inoro we hotanira besha kirimagana matatu kirimagana matano milioni imwe milioni igere milioni itatu rembesha maisha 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 Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Na cihandĩte wega thaa ithano ĩtigarĩtie ndagĩka 23 gũkũ arĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM. Mũthenya wa ira tũrathoma maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia na mengumo mũno nĩo meragwo mambĩrĩirie na roho makĩrĩkia na mwĩrĩ magatũkia rũrĩrĩ ngwenda mũno rũrũ rwitũ twaragia rũthiomi rũmwe magatũkia kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩthĩ kahinda-inĩ gaka nĩkĩanjirie kana hihi gĩtĩna-inĩ ũkĩho nĩkĩoĩ Ngai arĩ kuo nĩkĩarĩ gĩtĩo na Ngai na nĩgĩatĩaine nĩkĩendete gũthikĩrĩria uge wa Ngai ũtari atĩa no kwa mahinda-inĩ maya marĩkĩtie na mwĩrĩ kĩrĩu tondũ kũrathiĩ atĩa tondũ kũrathiĩ atĩrĩrĩ nĩmehereirio kombo no macokire makĩoya makĩhumba ta kabuti werwo wende ũcio ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete no we nawe wathiomora mathio rũthiomi rũu wamenya haha ũrĩa ngwĩka-rĩ niĩ nĩ kwĩenda ngwĩenda niĩ nĩ kwanũha ngũnũha andũ aya angĩ tondũ nĩguo andũ tũraikarania andũ makaga gũkorwo marĩ na wendani andũ makaga ũmũndũ andũ magakorwo makiuna watho wa Ngai tondũ ona wĩ mũnene ũrĩa wothe wĩ ũnenehete ũrerwo wendane ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩrĩtwo wĩke wende Ngai na wende mũndũ ũcio ũngĩ na wambaga kwĩenda nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩenda mũndũ ũcio ũngĩ rũthiomi rũu rũritũhaga nĩkĩ tũrũthiomoraga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ ta thikĩrĩria ũigua ũrĩa tũrerirwo ũrĩa andũ matariĩ nina waikia ritho nĩ ũrona ũguo nĩguo kũrĩ aya nĩ kũrĩana mararĩana aya nĩ kũninana mararinana na maranjĩrĩria ũguo tarĩ kaũndũ kanini mũndũ akanjĩrĩria gũikia tũrũrumi hau ũguo njino maũndũ magathiĩ tũkoima haha tũgathiĩ cithire cikũnjũkire citambũrũkire na iguire twetana anga ona ndigũtinda ngĩcokera maũndũ ta mau yakweria andũ agũtinda ũgĩthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ na hũhi iria ciĩkuo mahinda-inĩ maya-rĩ tigana na hũhi icio tiga kwenda gũcienda ona atĩa kana nĩ cia wĩtĩkio waku ĩtĩkia Ngai tondũ nĩ ũmũĩ na tondũ nĩ ũrĩa mũtwaranaga nake nĩ siasa tigana na hũhi ici nĩ cia rũgiti ici nĩ cia gũcoka icũngĩrĩre mbara ndũngĩenda gũtuĩka atĩ we nĩ ũrakorwo ũkĩhuhĩra andũ ũcoro nĩgetha mambĩrĩrie gũtuĩka nĩ megũtukũrana ndũkaingĩre gacĩra-inĩ kau hihi nĩ hũhi cia mũthemba ũrĩkũ ciĩkuo kahinda-inĩ gaka icio irambĩrĩrio ro ũguo nĩ hũhi igathiĩ njino igathiĩ irumi kai marigĩrĩrio ũreciria nĩkĩ gatarĩ kũrĩana na andũ marĩana nĩ maninanaga ndũkenda gũkorwo ũrĩ ũmwe arĩa marakorwo makĩruta wĩra ta ũcio kahinda-inĩ ta gaka Ngai ndendete ũguo augire atĩrĩrĩ tondũ rĩu mũrorete kũrĩngia na mwĩrĩ agarite Galatia 5 arutire harĩa 13 tũraigua amu inyuĩ ariũ a ithe witũ-rĩ nĩ mwetirwo mũtuĩke andũ matarĩ ngombo ndwĩtĩtwo tuĩke ngombo na rĩu meciria maku matuĩka nĩ marĩ no kombo-rĩ kai hakiri ũndũ ũngĩ tiga kũrũmĩrĩria mwĩrĩ waku na ciĩko ciaku na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũreka ũgĩkaga ta ngombo na we nĩ wetirwo ũikare ũtarĩ ngombo no ũhoro ũcio wetirwo naguo-rĩ wakuorwo kombo-inĩ-rĩ ndũgatuĩke wa gũtũma mũrũmagĩrĩre merirĩria ma mwĩrĩ githĩ rĩu ndũrona wathire ũkiuga nĩ werio kombo gĩcoka ũkĩoya ũngĩ ũkĩhumba rĩu we ũikaraga ũrĩo ngombo ya mwĩrĩ waku wakwĩra nĩ tũrumane ũkarumana wakwĩra nĩ tũcinũrane ũgacinũrana wakwĩra
wakwira ne tuiye ukaiya wakwira ne tuthie turage ukoraga wakwira ne tuthame Ngai ona ari maundu maingĩ muno mawatho maingĩ muno ukaiga Ngai maundu mau kwanja ni makuru muno ona ndio matinda makirumirirwo make one mwiri waku kuhenirie nigetha wa tondu tutu turoneka ta twitwega muno kega ta kigatigathira mundu wakwa kavongirumia kwa baba koguo ukinderie utekwenda gutinda ugithikiriria maundu maria marathie nathi ona ngoro oneka ta ariwe mutige na thutha aria angi magatongoria muno ri ndukahe ngoro thina ngoro yaku ni ikarero ngoretie Ngai gwiciria gwaku naguo amu kuu ni kuo kumwenda atiriri ni kavo mundu wanyu atungatagire uria ungi ni undu wa kwendana tondu ri uhoro wothe wa watho ni uhingitio na kiugo kimwe na kio ni giki atiri enda mundu uria ungi o ta uria wendete we mwene ende mungirumana mukirianaga ri wemenyerera imutikana ninane inyue ene ona riu uguo niguo watumire andu acio matuike mukianjia na roho mukirikia na mwiri mukininanire ri niki kingi mutigitie anga ndui kanua kau gaku kiugo kimwe giacomoka uguo ngerweria kiugo kiu giaku githiaga kugera no itume mundu aturi ari thi miaka yake yothe no itume mundu ageragie kuma gwake thome uguo agacoka na mucii na ni kiugo tu gia kanua kiratema gigatheca gukira banga gikoraga gukira uria mundu angirathwo ni mucingaku na mucingaku no we urakihuthira carelessly oro uguo ukarekia kiugo no ugacoka ugathondeka wi sawa muno ti uhoro no uguo tiguo watho wa Ngai utarie na tutire hindi tukaga gucokaga mandiko-ini tondu nimo mari tuteithagia ni twino nio manyuo yo turo ni atiriri wi orona wina munyaka muno ati tondu uguo niguo wathie wi orona ugeretie muno ati no woe ndeto ucigarure nigetha ikuhane we mwene tori ungiende kuru ihana na nigetha ikuigane ndugatinde ugicenjio ndu no mororeka muuru atiriri murata ndeto ici ni cingenaga tondu gutire mundu utacienda na ndirakwirira ungithikiriria acinurani arumani eki maundu maria mangi mothe gutire utaika muhari gake kari athomaga kangi support uria araiga aya mauga riu tiga ikurehe mbia guku tutiracimenya wega ici tutiramenya ciukite atia ungi nake agakurutira kamuhari agakwira ihi ona cingiuka ri ni ona nona haya mwana umukerwo tiga ikuraga ungi nake agathoma otiga tugathie tuthiete uguo wendi wa Ngai thiini wa maundu maya mothe ri wari ati tumwende na tuikare twendanite o ta uria twiyendete riathani riu riki uguo rihana no ritu wario ri thiini wa maundu maria wi ureka ri nimo mambite muthingi wa ciiko iria urenda gukorwo kirumiriria angikorwo ti mori urenda guthondeka ni muhari uguthoma maundu makorwo memega uri umwe waria meyohereirie ndeto cia mwathani kanua-ini na ndeto icio itiri hindi ingikorwo igiguteithia ona we mwene na ndeto icio riria waciohereria uguo tundu tumenyaga tondu kwenda gwitue we wi murutani no gitumi kia maundu macio reka ri ndui na nikio tangirumbuia na nikio tangiarira muthingi waku mwega utuike ati muthingi guo mwenyewe umanite na mathani ma Ngai ki koguo ngika undu munari ndineka nduike ndeguno nie mwene kwenda hakwa ni kwaho na nigetha hote gutambia mundu ucio wendo ucio kuri mundu ucio ngindungiheana kiri otari no nginya ukorwo wiyendete nigetha uhote kwenda ucio ngi nake Ngai agakwira otari uraruga ikinya riu ria kwenda ucio ngindungiheana ndeto cia kumwenda thomai mihari uria wothe mukwenda inai wega muno na murikiririe wega muno thiogonyai na mugerie guthomora andu piu no na waria menjera-ini yakora ni mugutwarana nao tondu ni mekura no mundu wothe muthingi wake uhanditwo thiini wa Ngai ri iyuragie thiini wa maundu maria ndireka ri ni ndiyendete na ngenda uria ungi na ngenda Ngai wakwa hatari maundu mangi ndenda gukorwo ngiongerera ati nikio ndetata gwika undu muna hau no nginya ukeyuragia kaingi Timotheo wa mbere 1:5 nginya 7 ri kuga ati andu eke tuthome mihari o menini 1 Timothy chapter 1 verse 5 to 7 ati no riri muoroto wa uhoro uria utaranagwo naguo ni riri ni gutuma wendani wonekage o uria umanite na ngoro theru na thamiri njega ona witikio tari no hinga maundu macio ri kuri andu amwe mahitanitie namo makerekera ndereti cia tuhu magakienda gutuika arutania watho ona matoi gitumi kia mohoro maria maheanaga ona kana gitumi kia maundu maria maragia magwatiirie
ene waigua kire urabatara gukorwo kire nakio thamiri yaku ri nyingi ni ciakuire yaku iri muoyo niragucirithia igakuria muthingi waku wiha wi thiini wa wendani uturerwo twendane naguo tondu we gwatia witikio ri witikio ucio waku ri umanite na ki no hinga kana ni na ngoro theru wetikia Ngai utari undu ungi wicagurire gukorwo gika no ti uhinga nigetha ukahuthagira kamuhari haha ukahitukira uhoro-ini wa Ngai haria ugeka giko kihana ta gikia ngogo gigia kwa Ngai haria ugetha tu uguciriria andu wigune we mwene ngoro-ini yaku ri ucio ti uhinga winaguo we ni urenda utuike ni wongiaria we ni wongihota gukorwo gikiria riangi we ni wongihota gukorwo gika tu guti mundu ungi ungihota gukorwo agika we na mathamiri yaku ni theru riri ureka uguo Ngai akiumbire andu angi thi aki tondu we wi wika ukiri muiganu hihi Ngai aheire andu meciria niki tondu we wi wika kiri ni wonaga ta wiiganitie na ni wonaga ndurabatara mundu ucio ungi hihi we wonaga tari we mwara muno thiini wa thi no ri tondu ukiri mwara muno ri andu angi mahetwo mecirio wake tondu we wiki ukiri mwara ni wiganite gukorwo ugikira matathi we wika ri andu angi othe makiri aki ndwe uragie kama maundu macio maimanite na thamiri njega ngoro yaku ni njega uthamiri nene yaku ri witikio winaguo ri ni mothe witikio wa makana wiyuirwo ni uhinga wiyuragie ciuria icio na mbere ya wikite undu ungi muthenya wa muthi mbere ya uninanite wanjiriirie na kurumana ugikaga maundu maria mangi mothe wiyurie muthingi waku ri uhanditwo kiini Eitheka muno ngotho wathiururuka ona ngona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu na Gakunyika wa Jeni Emirates Guest House kũrĩa mwena wa Naikuru mũrĩithi mũrondo hiyo geitheka Boro wa munenda ndugake kuriganirwo ni turagura vocha twetereire andu angi 10 haria he 525241 ngora manothie wira-ini waku nigetha tuone haria irionekera haria munyaka waku ukiire Moi Kristi original no igwo horo cio kuria mwena wa Thubukia ene waigwa itho wa muthoni wa Thubukia na ngiri ciake 10 Moi Kristi bio waigire ndurenda kuhotana gura vocha haria he 525241 na maundu no mekwagira kana ni atia
ndagika 10 igithira mundu gwetwa Njoroge wa Nduta we kuria mwena wa Kahawa West kama eri maundu moke wega we mundu wakwa gura vote o 525241 vote mwena igana. Mustafa ni uraigwa na kireka wa mambo ogwo niguo mundu gwetwa Mustafa wa Ngarari gongireka. Ona Charles Kafukafu na Joshua Sakati MC Chapo wekuria mwena wa Kirinyaga na driver mwe wa U-Shop na mundu gwetwa Brother Julius. Yona Susan wa Kuria na mundu gwetwa Julie wa Nyaki na mundu gwetwa Eric wa Kirinyaga. Mundu gwetwa Mama Ignatius. Eric wa Kirinyaga twe hamwe. Inda. Yona kama uangera na mundu gwetwa Monica James. Ndiragi kuna mundu gwetwa Aero wa stage. Mundu gwetwa Monica wa Mathenge. Geitheka muno muno na mundu gwetwa Aero wa Westgate. Ona ngona Jugushu wa Githavaina mundu gwetwa Philip kama wa Zimmerman. Ona ngona mundu gwetwa na umu wa Mwangi kule mwena wa Narok. Geitheka mundu gwetwa James Mudia kijana msafi bekundo gwetwa substage ya Meru Ebu na Mwea. Ona ngona mundu gwetwa Mathai wa Soko Mjinga. Geitheka mundu yaho gwetwa Jaribe badakirio kuria mwena wa Nyeri. Blessed pia Kavusho. Ona mundu gwetwa Peter wa Gashosho. Jimmy Kerohe. Yona wa Mae Muhujia na mundu gwetwa Jotha Bukiwe. Mama Ignatius. Asante. Mundu gwetwa Steve Touch. Ona itho wa Franklin. Geitheka muno no geithia wife etagwo Ruth wa Hetona sana etagwo Franklin. Na iyo dote etagwo Favor. Wa Maria wa Mae Mahio ndugeithike na mundu gwetwa Jari Beba. Ona mundu gwetwa Shaka Boy. Juza kai wa Julius ona geithika muno sana. Ali Jamina le mwake-ina ona mundu no arigwo no rarakaririe Raija wa Inaina wa Mira. No ni aini ni akiuga we. Aga kanua ndaheyo na tarande no ndaheirwo ri. Ai andu nyonete we. Na ne bari no yambagiriria na kamucene. Igathi uguo mwena wa Irumi. Hari andu arenda kumwira. Kwene madiko muigaga ati no ta mundu kunyita kigui matu kana no ta muguru kiokoyo kandunyo-ine wagwo imenyerere ndukanogedia kwirire kana kindu ndungiogerenwa nĩũndũ wa mũcene mũingĩ ona kũiganĩrĩra igenyo andũ arĩa wanaĩtithanio kamatigithania ĩyo nĩ mbegũ wahandire na no Hai, wake igwira ndukana iganirira igenyo we. Na riu kabaigwa ciatwo mucene kawe ni ndeto ina kuria iri. Mundu cio thamiri yake kiri buthu kana nguo. Andu atano mangehio haria he 525241 hebia watu tano 525241 account number twikagira kiugo inoro na tukagura vote ona igana rimwe
ona ndukambe gukiria hau nyambe ngukande kiria ndiragukanda. Oi matwana tugatigwo tutukanĩirwo Ngai. Oi matwana tugakũra tũtoĩ gũikarania na baba na mamu wao. Oi twana matũgekora handũ horu tũikanagĩrio ta mũcuha magoti-inĩ. Ngai. Thamiri ikĩrĩ nguo ici ĩtakĩrĩ njega. Ũkaruigua maita merĩ ũgaconorithio mũno ũkarĩra mũno na wage mũndũ ũngĩgũkiria ũkaigua mbugi kayaga na wage mũgwĩtĩkia kana kĩndũ ndũngĩongerenwa nĩ ũndũ wa mũcene mũingĩ ona kũiganĩrĩra igenyo andũ arĩa wanahĩtithanio kamatigithania ĩyo nĩ mbegũ ndwende ũcio ũngĩ ndwenda na ndũtambie wendo we. Ai Roja wa nyama muheshi wa mbere wa Mũrũngarũ kũhona wa muoya andũ akũrũ athuri mena ndaru na atumia cie mena ciana ithatũ inya. Thaa ici kĩũndũ kĩahandirwo nyinyi-inĩ wao kiumanĩte na maũndũ maya ma kũrĩa na ma kũninana nĩkĩo kĩratũma maremwo nĩ kũrera ciana ciao tondũ marĩ ona traumas iria mararũa nacio. Nawe ũmũthĩ wĩ busy wĩna kĩondo tarĩ mboco ũrahanda na nĩ muku rũmena kũhũrithania gwĩka atĩa nĩ nini. Sasa tũtirũmĩrĩre watho wa Ngai andũ aitũ moiga tũninane handũ ha twakane handũ ha tũtiranĩrĩre handũ ha tũthondeke ũrũmwe witũ moiga tũninane kwaria ma. Hai kanitha kĩgongona-inĩ ndũngĩmakua mehubĩte ũthingu hana torĩa wa Jesũ mahoyaga na thiomi ciĩ cama kwĩũkĩ. Wanja hau amũre nĩho ũhoro ũreheire thĩna. Ndũgecirie nĩ ũgatũngana na kĩmũndũ gĩkwĩre niĩ ndũraga kũnyariraga ũcio gũtangĩtuka mũtonanĩte ũcio nĩ mũrũona kĩongo angĩkorwo kĩranyũrũrũkia maguta ma corruption rĩ kaĩ aya merungu reciria mekũhakwo maguta marĩkũ kĩngĩkorwo kĩranyũrũrũka muku na rũmena rĩ kaĩ megũgĩkinyĩrwo nĩkĩ o tiga makinyĩirwo nĩ maũndũ ta macio. Ka tũtarĩ handũ horu ka tarĩ tũthaithe Ngai andũ a Ngai. Mawĩra maitũ maruke maro
Kendo gesiria ni ugatongana na kimundu gikwira ni ndoraga ngunyariraga no cio gũtangĩtuka mũtonanĩte ũcio nĩ mũrua na Judasi nĩkũ ng'ang'a wa Njoroge tũthomere mohoro Inoro Oroshine. Ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Kaunti ya Nyandarua nĩ imwe ya kaunti iria cigwetetwo gũkorwo cirĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa yanjĩrĩirie kuura gũkũ bũrũri-inĩ na ona thengia ya mĩtino na wanangĩki mũnene kuumĩra mĩaka ya nahau kabere na makinya ma kũhũrana na mogwati macio kwanĩrĩrwo. Ũndũ ũcio ũcokaga gũtiganĩrio wona mbura ya cenia na hamwe na maũndũ marĩa maneranĩrwo nĩ gũthondeka mĩtaro mĩega ya kunithia maĩ macio, waki wa ndaraca njega hamwe na gũthamia mũingĩ icigo-inĩ iria cirĩ ũgwati mũnene wa mũiyũro. Nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure ũrĩ na riboti ĩno ya mwanya. Naheniti maũndũ mageni kũrĩ aikari a Nyandarua hĩndĩ ciothe mbura nene yaringa, kuona ta mwaka mũthiru nĩ matũngirio hathara ya barabara gũthũka, irio kwanangwo mĩgũnda-inĩ o hamwe na ikuũ. Kũngĩtuĩka atĩ nĩ ciana cia secondary iroima cukuru arimũ maoka makarũgama haha, ciana ikaruta iratũ ikaroga igakĩra haha igacoka igaikũrũkio na kĩanda ikaroga irikĩte maĩ-inĩ, twokire nĩ baba njũru twaria nĩ baba njũru. Maumĩrĩra ma ngero ĩyo marĩ mũingĩ kũheo ũteithio wa irio na indo citiganĩte na atongoria gũcoka kwĩranĩra ũrĩa mogwati mau mangĩngetherwo, ĩndĩ thutha mũtheri ciĩko icio citicokaga kuoneka. Kana heni tũngĩteithĩrĩria ũhoro wa gwĩkĩra arrestas atĩ nĩgetha nyamũ icio cioka igatiga kũingĩra mĩciĩ ya andũ ikanyitwo nĩ arrestas. Moke mahingũre drainage yothe nĩgetha maĩ matige kũingĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ. Leaders othe tũnyitane moko nĩgetha tũtatue, tondũ nĩ kũrĩ na thĩna wa Kenha. Na mwaka wa 2019 nĩ twateire endwa aitũ erĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ngwa. Taũni-inĩ ya injinia mũingĩ ugĩte gũthingana kwa mĩtaro ya kunithĩria maĩ ma gĩko nĩ ũndũ ũbatiĩ gũtangĩkĩrwo na ihenya. Kaunti ya Nyandarua gũtirĩ ũndũ wothe twĩharĩrĩirie, makĩria mũno kwanja taũni ya injinia, no gĩko gĩkoragwo gĩ kĩingĩ, gĩthingĩte marima, gĩgathinga korobeti. Ta rĩu gũkũ mweri wena last year kwaihũrĩte maĩ kila handũ, wathiĩ macukuru-inĩ marahĩte maĩ, wathiĩ njũĩ cihũrĩte. Tĩri wa kagenyo, kwaga mĩtambo ya gũtega heni na mwakĩra wa mĩtaro ya maĩ ma gĩko nĩcio itũmi nene cia mogwati kumĩra hĩndĩ ya mbura gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na nĩ tũgũcaya mũno, ũguo nĩ tũretigĩra mũno, no twende kwĩra andũ arĩa makĩte hakuhĩ na rũĩ memenyerere mũno. Rĩrĩa kwaihũra akorwo nĩ rũĩ rũrakaroroha, rũĩ rũrĩa rwandinda rũihũraga rũgathiĩ nginya matuka-inĩ ma andũ, drainage ikoragwo ciĩ very poor. Andũ a wetha moke matwĩre nĩgetha harĩa hagĩrĩire gwĩkĩrwo aresta hathiĩ na mbere gwĩkĩrwo nĩgetha tũtikanae kũgĩa na mkaso ũcio rĩngĩ. O ta mũtugo rĩrĩa mbura yaringa, thirikari yugĩte nĩ ĩharĩirie kũng'ethera ũgwati o wothe ũngiumĩra, mũigana wa ciringi mirioni 40 cikĩigwo keheri nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Like to say, in the current financial year, the minister set aside 40 million for disaster and emergency response. And this has gone with sensitization on how to also prevent some of the waterborne diseases that are likely to come. Mĩrimũ yumanĩte na heho nĩ ĩtanyĩtwo gũtumũka kahinda-inĩ ta gaka, mũingĩ ũgĩtarwo njĩra cia kwĩgitĩra nayo na mogwati mangĩ. It's just a matter of us looking at how best can we educate the community to mitigate the effect. Mĩrimũ ĩno nĩ ta mĩrimũ ya flu, nĩ mĩrimũ ta mũrimũ wa asthma. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, mbura ĩyo ĩtanyĩtwo nginyagia mweri wa gatano kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. The peak of the rains is expected to be in April, higher than normal rainfall virtually everywhere in the country. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Arĩmi kaunti-inĩ ya Embu nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mathomo hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi ma 57. Monanio macio marathaganĩrio gĩcigo-inĩ kĩa Manyata, muoroto mũnene arĩ gũteithĩrĩria arĩmi ũrĩa mangĩongerera umithio mĩgũnda-inĩ yao. Nĩ Anthony Ndwiga ũratambũrũkia riboti ĩno.
monanio ma ũrĩmi ma mwaka ũyũ na marĩa mecekene ta show maratanywo kũruta ivonia na mataro kũrĩ arĩmi ciĩgiĩ ũrĩa arĩmi mangĩhota kwa makĩgitĩra ĩkumanĩge na thĩna wa ũcenjia wa rĩera na ũrĩa ũthiĩte kwa wĩkĩrĩmĩrĩria kĩa ũkũria wa irio cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Martin Mũtwĩri nĩke mwenegeti wa muungano wa arĩmi wa ASK akiuga show ĩna muoroto wa kũruta ivonia na mataro ingĩhota gũtũmĩrwo nĩ arĩmi mĩgũnda yao. This year we're expecting we'll be having more than 70,000 show goers compared to last year where we had 65,000 exhibit show goers. John Mukundi na uria ni mumemba wa bondi ya ASK na vuka vile nikiora mwenegeti wa bondi eno akiuria arimi kweyumiria na wenge ni gukuvota kuthoma uria umangivota kuvita vitana na thina wa ucenjie wa rĩera na gugutetheria gukwa magikuria irio cia kwigana migunda yao. It is important that our farmers come and learn new technologies. If you realize, it is like our climate has really changed, and because the climate has really changed, it is important that they come and learn new methods and new technologies that can be in a position to help them. Mweneru wake Minister wa Ũgima wa Mwĩrĩ Kauntĩ Emwe Nikeja Maureen Nyenje akuga kwĩna bata ya arĩmi gũkorwo makĩthomithio mĩthemba mĩaro ya irio icio mangĩhota gũkũria mĩgũnda yao nĩ gũtetheria mĩri nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩaro. Stand yetu pia na ukulima huwa zinaambatana pamoja kwa sababu ya nutrition. Ile kitu ambayo unakula ni muhimu sana katika afya yako. Monanio ma mwaka ũyũ ma show nĩ makorwo ma 57 na kũrĩa kuo arĩmi maratanywo kwa makĩthomithio na wanakwĩonera ũtũmĩri wa tekinoronjĩ cia kĩrĩu nĩguo kwagĩria ũrĩmi mĩgũnda yao. Ngĩribotera kuma mwena wa Njũkĩrĩ gĩcigo rĩa Mbunge kĩa Manyata mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello, horo waku? Nĩ kwega biũ. Mwathani agocwo. Agocwo biũ. Ndĩretha madam wĩtagwo Florence. Nĩ wa mũraria nake. Florence wĩtagwo Florence yo. Florence Wangari. Florence Wangari wĩ mwena ũrĩkũ tondũ niĩ ndĩ Nairobi? Ndĩ Makutano. Makutano ma Mwea kana ma Sagana? Ma Mwea. Haya, wĩkaga atĩa Makutano? Niĩ ndĩ mwarimũ. Haya, ũthomithagia kũ? Kamenje primary. Rĩu rĩ njĩtagwo Bwana Wainũra ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Nĩ ndakũrokera ngũgeithia nĩ njũĩ mũcirika wakwa wa kanitha wa Kĩmũrĩ. Rĩu rĩ wa kerĩ mwarimũ Florence rĩ. Ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oh, thank you. Ngai agocwo. Amina. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu, asante na ubarikiwe sana. Thank you very much. Nyeni cia ngirini iria ciĩ mathangũ marĩ nĩ icamaga wega ingĩrugwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Na to mũcamo mwega tu, nĩ makagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Kwa meza twaweza. Hello. Jenny. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũtũraga atĩa? Kĩbaru. Wĩkũ wĩ Kĩrĩnyaga? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga ha? Kĩrĩnyaga Mwea. Mwea? Nĩ ũrĩ wahotana mbeca kwa Inoro? Asa. Nĩ ũgeragia? Nĩgeretie maita maingĩ mũno. Karibu sana. Ngwĩciria rĩu ramba waria na nyoka bi akwĩre tũrenda gũkũhe mbeca ciha. Jenny. Ndaigua rĩu ona no tũraigua na kũu thutha reke twambe tũkũnengererie ciringi 100,000 nĩgetha ũhote gũkorwo webanga tũmaũndũ twaku twambĩrĩrie wega. Ngai Mwathani arogocwo. Akumio Jesu. Ndakwĩra ma. Asante. Nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality kũmenya ciĩgiĩ MRM. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
yatiriri nĩ wĩiguĩte cia M-Pesa Zidi. Iyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga money market, na no ũhote gũkorwo ũkĩigithia na thimũ yaku kuma ciringi 100 ũgakorwo ũkĩigithia na ũgakũria mbia ciaku. Gatoroka nĩ rũciũ ũhe icio na ingĩ makĩria. Hello. Yes. Joseph kuhana atia? Utiekauru. Jitagwo Jeff Kuria. Na twĩ haha na wa Fausto. Na nĩ twakũhũrĩra na wakaru na twakũhũrĩra nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa kwa Rembesha. Nĩ ngũingĩrĩte kuo. Wanarĩa kĩndũ kuo? Ndiĩ ndarĩa. Aya twamba gũkũnengera ci haha 10 igũkinyũkithie kawiki gaka gakĩagĩre. Nĩ ndaciona ndacokia ngatho. Nĩ ciakorwo ciaingĩra mara moja? Nĩ ciakorwo ciaingĩra. Very good. Ũgĩtinde wega? Nĩ mũtinde wega. Wĩtagwo Joseph ũũ? Joseph Njuguna Kimani. Joseph Njuguna Kimani, wĩ wa mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Kangema kũrĩa Rwathia. Wĩ wa Rwathia? Kĩa wa Mbogo. Very good. Ũgeithanie na kũu. Magwĩtaga atĩa kũu rĩrĩa marenda gũkũnania? Manjĩtaga Mwenja. Mwenja? Gĩtinde wega na ũgeithanie Kangema mũno. Ũguo nĩ gũkwagĩra. Gĩtinde wega. Thank you. All right, bye. Vital Animal Health ni makũndahĩra cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku, uretwo Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. We mwega? Ndĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Rusi we mwena ũrĩkũ? Ngai ndĩna gũkũ Gatũndũ South. Gatũndũ South itũra rĩrĩkũ? Ngai cia Karatu. Rusi nĩ wahotana ciringi milioni 3. Oi mwathani, thengio Gatũrũme ka ũthingu, thengio. Thengio Ngai. Thengio mwathani. Ngai, thengio Ngai. Rusi. Ayo. Ndoka Karatu wĩ haha sa. Ngai ndĩ mũbĩti wa rĩrĩ wa ũkũingĩra Mũtũngũrũ. Kũingĩra mũbĩti wa Gĩtare. Ndoka hau mũbĩti wa Gĩtare ngũria kwao. Gwakĩarie. Mũthuri wakwa etagwo Kĩarie wa Rusi. Mũbĩti wa Gĩtare we wĩkaga atĩa kũu? Tũtuaga macani. Ũrutaga wĩra wa gũtua macani? Na rĩu nĩ wahotana milioni 3. Ngai thengio kwĩ Ngai. Rũciũ kana Jumatatũ nĩ tũkũrĩkanĩra. Na Ngai agĩkũrathime. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. nä hä ndä thaa ithano yarĩkia kũhĩtũkia ndagĩka 12 gũkũ arĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Tumaga haha tũgathiĩ Mburuguto nginya kũrĩa mwena-inĩ wĩgiĩ mathako. Akairia tũkinyĩte kuo rĩ, ngehoka nĩ ũgũkorwo nawe ũkĩhiũka haha nĩgetha ũnjĩre atĩrĩrĩ maũndũ magĩikarĩte atĩa kũrĩa rĩ. Nĩ ũkinyire kũrĩa kwa Rembesha Maisha, paybill number nĩ 525241 525241. Tondu warĩkia gũkorwo ũkĩingĩra mwena ũcio hau ndĩna ma ngĩkwĩrĩra mbeca nĩ ũkuona nĩ ũgũkorwo ũgĩcemania nacio. Na mbeca iria nyitĩte haha nĩ ciringi 10,000 ndigire tũtigarĩtie andũ 5 na rĩu ũguo arĩ thaa 5 na ndagĩka 13 ngona ndĩrerwo andũ acio 3 mahiũhe. Ngwĩciria mwambire gũthikĩrĩria taariba nĩ wega gũkorwo mũgĩkĩhiũha nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra oro wega na tũtiganĩre ona kĩrĩa ũracaria nĩ wakorwo ũgĩkĩona. Tũgĩgwetagĩrĩra mwena ũcio rĩ, ndingĩaga gũkorwo ngĩkũririkania atĩ gũkũ gwa ceceni hakuhĩ nawe mogarũrũku mokĩte wega biũ na maya moka nĩ megũkorwo magĩtũtwara na njĩra njega mũno. Tũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria ceceni ya Inoro FM. Mogarũrũku marĩa ũraigua rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ atĩ tabarĩra ya kũihũria ĩrambĩrĩria thaa 8 nginya thaa 10 ũkĩreherwo nĩ Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Tabarĩra ya gũcũgacũga ũkareherwo nĩ Njũgũna wa Irimũ na Karwĩmbo Mũkũrinũ kwambia thaa 10 nginya thaa 2. Naguo mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7 tũkaingĩra tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship tũgĩterevwo nĩ Nyox Okata. Nayo tabarĩra ya Ngogoyo ĩkambĩrĩria thaa 7 nginya thinacara na Governor 048 Kamau wa Kang'ethe. Tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro nĩ mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria. Mogarũrũku macio no gũthiĩ na mbere na gũkorwo gĩkenera mangĩ maingĩ, koguo tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, gũkũ nĩ mũciĩ wĩ mĩago mĩingĩma, gũkũ nĩ mũciĩ ũthomithagio ũgaikara wĩ mũnore, nĩ amutugaga mũũgĩ nĩ mũtare. Tũkĩrĩ oro haha mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana rĩ, mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende
no turakuririkania kuria gwa Shabiki wina indo nyingi muno wigeirwo kuo kuu kwina Aviator kwina uhotani munene riera-ini na kuu andu 300 merega kuinuka na o mundu ciringi 1000 ni undu wa gukorwo maigirire beti nyingi hari oitha Brian and Maxwell magikorwo makihituka na mbere makiamba maikuo ni ndege ya Shabiki Aviator magikenera ndina mukawa-ini umwe wiriri guku Nairobi na magicoka makiumagario na o mundu ciringi nuthu milioni na ni beti ha turario horo wayo Jeni ainukirio na 500 na riu uguo ni wega ngwene ni turacaria muhotani wa 500 ona 1000 hari oitha muthako utimwagereru kuri mundu takinyetie miaka 18 Shabiki ni njitikirie negative ni BCLB license number ni 428 turekanire tuthikura gwa Citizen Duka na tutigire ni twagura indo tondu ku no tuone tukienderio na njira bacirire injirete guturaga ngongo na tiari ni tukuithitio mirigo meingima haha niho tuguthie twetie kindu gigwitwo mucere wa bicuri kiro 2 tunengerwo na 499 handu ha 605 ni tugwetie maria 12 na ciringi 564 handu ha 720 ni uguthie wetie thavuni wa kuhura nguo wa kilo 1 ona ciringi 150 na kenda handu ha 238 na inuke na tishu 1299 handu ha 455 ugubatara kuhinya star 487 star 5 hash agura indo ciaku urihire ucoke uge quick matire hakuhi nawe uthiuke ya mirigo yaku ririkana stock weno yahota ukorwo ku nginya tariki 13 koguo korwo ni kurio wihike riu ugure na thogora ucio mwega uri urarumbuia muhuko waku yona ugakurumbuia we mwene hau githeti handu hega ugigithiaga na mbere ndureke gutore kuria gwa pata ndukae kuga nguheaga horo manuthu ndukae kukana kira rimwe uguo uge na ni ingiahotanire tigano wa mbui wa githongota athire akinjiraga maundu macio mothe nie ngukuhe horo kiumburo to ndirenda hotane ndire handu ndirenda ucoke na thutha pata wona waingira ni uramboka nyitwo geni na 200% waingira ria mbere muthenya wa juma ukahura maita meri kiria waingira rita ria kuria mbere kuria gwa patapata.com wacoka ugia na mweke wa kwihotanira na arata aku ukenyitira bona thia igana rimwe hinde ciothe waingira na waingiria murata waku kuria kugerera referral link ya kuria gwa patapata waingira kuona mwaingira na arata ari kwina mithako ya casino virtuals crash na ingi mingi riu tonya kuo uthake uhotane no cokere ringi muthako utimwagereru kuria andu matakinyetie miaka 18 na patapata ni jitikirie negative ni BCLB license number ni 447 guku ni kwa Inoro mucii wa utugi notana na ndukandorio uguo ugage na wambui ugaga tu maundu tuingi na tungianga ni unjiraga na ngakorwo ni ndatigwo na thutha ni ugitigwo ni thutha ni maundu maria mangi bio gekagira muhuko undu wa mbere undu wa kere ciingira muhuko ri ciatua gukugurira kindu ni gikugurire kindu kingi gukenia ukiinuka muthe hwaini ri kana riria ringi urikorwo na tubeca twaku ri ugatigirira ni wekaga shopping ga gwaku mucii na tori ugura mutu wa ngima ukaiga ndungenda guikare gutai kindu kingi rio thiini wa shopping yaku ugekira Santa Lucia Supergate ici ni ikoragwo ire njega muno makiria ciana imucie ni ikuhuthia mirugire andu matigagitindio haria riko-ini mundu araruga twake na ni kuri andu makoo matete ciana muno mundu akaiga nguria giki nguria kiria kingi nyumba imwe kahagagirwa ati ni ranji irarugwo no nyungu ni ithano ni mugeragia andu Ngai ona indo no muri no ni atiriri guraga kindu kingi muteithie inyuothe mukaria na mukahuna na hatiri mundu ngitigwa ginegena ungithie haria duka-ini wetie Santa Lucia Spaghetti uguthie wambe ukore number 1 thogora ni mubashirire number 2 gutire mundu utekuria na hatire mundu ngeruta kigwatio thiini wa mucii waku number 3 riria andu meguciria mariaga makenete tondu nae no wa macagurira kanyamu kega number 4 hatire mundu gutigwa kiuga ndanahuna tondu andu mekuria na mahune agone ranji ni megweterera sapa agorwo ni sapa gugaki hatari mundu kuigwa tukuragia kanyumba yaku iragire tubia acha andu mekuria mahune tona mandagereria kindu kiega gigwitwo Santa Lucia Spaghetti ni njega tondu ona ndikurimitaga ati no huthirire kina gigitoero kana kiria kingi ndungihuthira haha urekagwo twike as creative as you can be na ni atiriri wendo uyu wothe watambirio kuri andu a Kenya kuma kuri athondekia Santa Lucia Spaghetti aria mambiririe gwika production na gwendia mwaka-ini wa 1998 gutigirira thiini wa micii itu ni turaciona na tugacikenerera ihio vagite kuria ki mathaa maraji ungijeta gwa kwino njuke ngore Santa Lucia Spaghetti ingienda gwitikio racokio koiga ni kuria wa githongo tondu nindiramenya ni gutwara kanyamu kega thiini wa mucii waku atiriri tambothi ugure we otagurite no cio uri wagura na ni arona na ni madiriga guciria ri no ucirie sapa ni gu suggest ndira suggest ithe na ndu ni kanyamu kega mundu arumaga na akaigwa nduna kinoga ningi thu waku maminoga-ini ningi uthi ukahagike wira ungi mucii au niho turi we rembesha maisha wehotane rembesha maisha
rembesha maisha wigurire voucher na shilingi kana mwetu hotera paybill number 525241 account name Hugo Inoro we hotanira besha kiri magana matano milioni imwe milioni igere milioni itatu rembesha maisha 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 Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 199. Haya riu ndi haha ngihangania na riri na we ukite we urenda gukorwo kiamukira ciringi ngiri 10 toigani andu atatu wakairia marikitie gukorwo makirikia kuingira ri gorda hetuka na mashabiki haha nguhe ndagika ingi igiri make that decision ndagika icio igiri ndiraigwa gure voucher mundu athia haria he paybill ugekira paybill number 5241 account number wetio mundu ekiraga kiugo Inoro ugacoka ugekira igana rimwe ndagika igiri na igoko igana kana nguhe ndagika ithatu ikigutha na 24 na ina ndagika 21 he mundu gukorwo na ngiri 10 we ukite ndugetikire kuhitukwo we otari uroka ndukeikie nja ya muthako undu nduiyo ndagika 3 ni thaa 5 na ndagika 21 igikinya thaa 5 na ndagika 24 hau no draw gukorwo ngika nigetha na niĩ ngoda agikinya kuria kwa andu megwitwo mashabiki nigetha menye ni ariku twina ndagika-ini no ona ni ariku maranjira tuthiete wega muno ona ni ariku maranjira na hana no nyende tukorwo tukirora hau hothe hatiri handu ngukona thina naguo reke nyambe nginya kwa mashabiki ndimageithie na ndimatambure na ndirambia na mundu wothe wi mitambo-ini Inoro FM ndagika-ini teno guo wewe ni shabiki wa nguvu andi turakena ni undu waku no nyitaniri waku tugakwenda muno na tukenda ndugu ino itu iture iramatitwo ni Ngai na ithuĩ tugakorwo turi andu mangituika a kwihokeka kuria kwa Facebook ni ngugeretie guikia ritho na ndacemania na arata akwa aingi o wega ndukira kengere kuria kwa WhatsApp tondu nakuo ndire ndiraingira kawaru ni ngukire koguo kuria kwa WhatsApp ni guingida gukorwo ngiukira kuria nguraga mundu gwitwo Macadams Nyaga wa Gicobi nyambe ngore andu aria mekure mwena wa muthiririko na gucina guku ndi ndirona arata ingi muno magitogore mundu gwitwo Adimilo na ndacokia ngatho Joan Shike gwa geithika muno ndona Bena wa Gerald Nyiswa magomano wa Geshua Kavio Aleshi wa ihenya mundu gwitwo Mary Masharia John Tesuzi Boy Maina Nyanuthu ndaku na mundu gwitwo Estandegwa mundu hahora njire gwitwo Almax mundu gwitwo engineer Robert Walimo wa Kinuthia ithenya wa Kamune mundu gwitwo Shirwa CCTV na Jojosto othe haria mangikorwo mari amukirai ngeithi ciakwa ndirona andu angi muno aria mokeire kuria na Steve Touch ni gucokia ngatho muno tondu ni unjiraga tukite githemba giki ukanja twambiriirio ni mundu gwitwo Kasabuni Simon Esther Karaja wa Kairo Kimotho Lefty na mundu wetwa Sukuria wakwa Mubaba Njao Jogwa Trenchcoats Guka PC Tabejeri Monica Keri wa Sunrise na mundu wetwa Steve Touch Geigaba mwene Garari ga Karaja Blacky Jeri wa Gathuri Gashira Francis Boss Babe Machinery Nancy Duro wa Jogu Jimmy Kirohe Jeff Keika Joro Joyce Kim Jonji wa Vagaria Olivia Kefas Mwagi wa Gashwe Munuga Jenica Jega Judy Dora Mbarikiwa mundu wetwa Wanyuike The Mechanic Million Sami wa Karura Kamunya Kadira gwa Farm kwa Geshwe Mpesa Kuhora wa Giwa Samueli kwa Hunya Joyce Samueli Maina wa Mataiga Bernard Murithi Engineer Maxwell Mwari wa Gishuke Mama Leona Sumwaura Maina wa Cherish Computer Shiko kama wa Geremeri Michael Panuel Wainaina Mweshi wa Mirwa Murugaro Darling K Mzela Iningeduwa Gakira Mwagi wa Gaisha Jiruka Roka Mpesa Kate Kaugal Mama Ketes Mudhuriti kwa Igiwa Duhu Ketu wa Kagweti Juguna wa Waziri Lilian Duncan Jack wa Pasenga Kim wa Bebe Lucy watu wanagido Nwanyuike Mwene Ruaka Hosana wa Kutuz Maina Baba Kui Joki wa Saimo Mwagi George Marceline Mary Doka Zirongo Helen Mama Ignatius Inda niguo mundu gwetwo Steve Touch aroiga na niĩ Ngai gatukauga the end na tunashukuru sana ni undu wanyu gukorwo mukite na mugatunyitirira na umi wa weru geithika muno uranjira nti kanini na iyo dada etagwo Samuel wa weru acio matiuma mitambo-ini mekure mwena wa Gituro na Ngai amarathime muno makiria tugire haria mundu ararutira wira irathimo cia Ngai twarane nawe etha yakwa ni wera henia kana yakwira iga ina ndagika 24 angikorwo yakwira iga ta yakwa ri hatakiri undu ungi otiga gucaria muhotani wa 10,000 Kenya shillings. Who be that? Hau ni hoturi 10,000 Kenya shillings
Ndĩ haha ngĩka ndru ĩno nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie tandũ megwetereire ũhotani. Na rĩtwa rĩrĩa rĩracomoka haha rerwo nyine rwĩmbo rũrĩa rwa MK wa Thirũ. Mirika we Mirika kwende ngakũhũrĩra thimũ teno ngũhe mbia. Mirika we Mirika. Milka, hi Milka. Poa. Ũhoro wa rũcinĩ? Mwega biũ. Niĩ ndakũhũrĩra njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo. Kuma kwa Inoro. Nengio mũno Ngai amũrathime Inoro ĩtũũre. Amen. Wĩtagwo Milka ũ? Wĩtagwo Milka ũ? Wĩtagwo Milka Mũthoni. Wĩ kũ Mũthoni? Milka Mũthoni. Wa kuma kũ? Kuma Moro tayari. Wĩkaga atĩa Moro? No kũhacwo ũguo. Haya, ngũgĩgwĩtagĩra 10,000 ũkĩone harĩa haco yaku ũgũteithĩkĩra. Ngai amũrathime. Amen. Nagĩtindie wega. Naetaguo. Aya, gũkũ nĩ Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũgakena mũno makĩria tũgĩkora andũ nginya kũrĩa kwao mũciĩ, ona ũrĩa ũrahacwo ro ũguo akahacwo ro ũguo na kĩrĩgĩrĩro. Ta rĩu kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ũbatiĩ kũiga nĩ kĩa 50,000, na tondũ nĩ igũka na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkwendwo hiũhe mũno rĩ, tondũ rĩu haha tuongagĩrĩra andũ 10 magakinya andũ 15. No na tingĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ũgũkĩte na hau ũguo kabere, tondũ nĩ tũrenda nake rĩ agĩe na mweke mwega wa kwĩyarĩrĩria ĩ, one ndanahĩtũkwo nĩ 10,000 rĩa mbere rĩa kerĩ na hĩtũkwo rĩa gatatũ, ũkogere ciĩ 50,000. Tũgũre voucher harĩa he 525241. Kanitha, te kuera nira era ni
nĩ tuba wa mathako. Nama kiaro kia Nyayo National Stadium kira gikoretwo giteguteremurwo kwa ihinda iraya gigithondekwo weru riu gathakirwo ngucanio ya mbere hagwetha tigiti wa World Cup ya atumia riria iritu a Kenya matwete ibande miena miaka 17 niyo Junior Starlets magathaka mukondo wa mbere wa gucokerana makinyita ugeni haruna wa kuma bururi wa Uganda wa uria turiganitie ndio metagwo Teens Cranes airitu aya a coach Mildred Cheche makaingira kiharo kiu muthenya wa kiumia mari na uhuria ndaka muingi muno tondu mukondo wa mbere marumire Uganda na ngurigirwa kifugo cia muthaki wetagwo Edina Nasipuodi na Joan Ogora mari kuria bururi-ini wa Uganda kiharo-ini kia Navikubo. Mwihoko wa Junior Starlet ni kuriukia kana gukorwo makirikia kivaro kiu na kuingira mukondo wa gatatu na wa muthia biu wa gwetha tigiti wa guthaka mbitĩka icio iria igakorwo ikiharirio irita ria mbere gĩtaro-inĩ kia Africa na igakorwo ikiharirio bururi-ini wa Morocco. Nake kochi wa kirafu kia Liverpool nwetagwo Arne Slot augite ena mwihoko wa gukorwo akihota gikombe gia Champions League kimera giki ona gikorwo ni matongoretie thiini wa ligi ya Ngeretha. Timu ino utuku wa muthi iri na kibarua kiritu makinyitwo geni timu ya PSG akuma kura bururi wa Faraja thiini mukondo wa kere wa gucokerana kiharo-ini kia Anfield kuria megukorwo makiingira mari matatha mbere ni undu wa hotani wa mukondo wa mbere wa ngurimu wa kibugu. Slot anacokia kiharo muthaki Cody Gakpo uria utamathakire ngucanio ithatu ni undu wa nguraro ya mutari agi mari na ngucanio utuku wa muthi thiini wa mbitĩka ici cia UEFA Champions League ni timu ya Barcelona magikundanira kabiero na timu ya Benfica guko timu ya Bayer Leverkusen mena date ya gucokerana na timu ya Bayern Munich niguo nao Inter Milan makabacana mero na timu ya Feyenoord ya kuma kuria bururi-ini wa Netherlands. Na modu haruini ni bamba moto sana jitagura fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Kasalimio. Hi, Wambo. Hi. How are you? Good, and you? Good, I'm good. Good to see you. Same here. Thank you. No ageithio muno. No. Ne Mama Ignatius. Here ni Mama Ignatius. Wanjira kugeithia kiriu. Ndiure. Mereru magitwo kunyona. Kanyatha. Urona kanyatha. Matingia kunyona na kanyatha. Na transport. Captura. No undu no nginya tuthigirire tiriri ni twa thureka maundu mothe handu hothe twaingira na mubira na makanjita kwa by the way ugathi kuria mashinani ni ndiceraga ku mashinani riu ni wega makorwo mena timu hau na ndina thaka na mende kuigua ki uria thakaga kwa uri majite nitawapeperushie hiyo na no nginya turiuga maundu hari ni bambam moto sana Tony Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. All the best. Asante sana. Aya. Thank you. Okay. Kweli muda mumunyaga magogo maingi agikona kwini yakinywa ningo abonde shuande ombirwo mande ndiria mwathani atanogete nienyo ndago hananda yana wendo nduri bingo tumagacima itetemira yakinywa ndanyiteirwo nĩ gatuge gwĩtwo Eronino barabara cia Nairobi ciahanaga ta Tana River mĩgogoteni yaringagia andũ ndereba ikĩinaga kuoya kuoya kuga cia marigiti ciaringagia andũ na mĩgongo Nyakenywa nĩ wabutinya na nuthu njoero nĩ 10 na tondũ mũtando wa wendo wĩndĩnja kwĩ wa Eronino gĩcunjuma kĩumbaco ci mũgongo gĩtoboka ngĩmũringia ngĩmenyaga cungwa nĩ nyina wega mũcungwa igũrũ tũkĩringa ndaiguire Nyakenywa gũthagũtha mũgongo gĩciria nĩ wendo makanga maugage tũtige wana kumbe nĩ Nairobi mbura ĩyagerete gacĩra kawa na mĩtwĩrĩire watho wa Kanyanga kĩgũtha kĩũraga twaringa mũrĩmo wa barabara Nyakenywa nĩ andorire kĩigua thani ũrĩa ndahete kĩhũra kisi mwaki mwaki
Giconoka ngĩthithi mũkwo metugo wĩmwendie kagahena andũ itairo cia taũni ticio wega njũĩ cia gĩcagi. Ngari ciaga gwatuka tũgĩkombora rumu ya mũgeni Kĩnyathaga thĩinĩ twahihire maĩ ikombe nyakĩũme nyakĩnyua njigaga igũrũ wa njũragia kana nĩ ndĩrabiru wa ĩrĩ ngacokĩa kĩmweta wa kanesa macani ya mbere. Mwana ngĩkinya tanogo ya njamba ndoitũ ndĩna ũmbu eronino yomora barabara yanjũkĩire na mũiki nĩkuga pole na rambirambi kũrĩa makuire nĩ eronino twendanire gĩkuũ kĩmaitho-inĩ kĩreke tũtũranie. Etagwo Efa Maina wa nyina wa Maina rwĩmbo rwake rũgetwo Nyakinyua El Nino. Rwĩmbo rũratukinyeria wega thaa 5:39 twambatĩte Karimatu na gaka tũkwambata na wendo tondũ nĩrenda twĩhotanĩre mbeca baribari 50,000 Kenya shillings kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Paybill number nĩ 525241, account number wĩkĩre kiugo Inoro, ĩkĩra igana, ĩkĩra pini, hapo iko pesa. Tũgĩũkĩte akĩrĩ andũ 11 rĩu tũracaria karĩ ũhoro mũnene wĩ haha gatarĩ mbeca tuwe twĩkĩre mũhuko nĩgetha na ithuĩ tũkaikaraga tũrĩ andũ akenu. Ta nĩigua Nyakinyua aratuĩka yombĩtwo mande ndikĩo arĩa mombĩtwo mũthenya ũngĩ maikarire atĩa no njiguaga ithuothe twaiga we are fearfully and wonderfully made. Tugĩciragia ũhoro ũcio rĩ tamba wĩcirie ũhoro wa kanyamũ karĩa ũngĩkĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio waku nĩgetha ũgaikara wĩ mũndũ mũhũnu na ũrahota kumagara akerutĩra mawĩra make tondũ reke ngwĩre ũngĩhũta nda mũndũ wa Ngai ona kũrĩa ũgũthiĩ gũcemania na andũ gũtinda ũhurĩte na rĩu andũ hoguo rĩ atĩ wacererwo wona rĩu ũkiumĩra ũguo ũtarĩte kanyamũ rĩngĩ wathiĩ interview andũ acio mariugaga we wĩna attitude moru taki tondũ wathiĩ rĩrĩa ũhũtie ona ndũngĩhota kwaria. Kwĩ mũndũ wathiĩ nake hau ũguo he andũ egũthiĩ gwĩka presentation ũrarĩria andũ makarigwo ũyũ rĩ kegwĩrĩtwo kĩa tũhũre nĩ ng'aragu ndwĩkage tũmaũndũ tũrĩa tũngĩhotekeka twa na ihenya ta kũruga Santa Lucia spaghetti. Rĩu tarĩ weka mũcemanio uma wa thaa 5 rĩ itherũ ũkĩbatie kuma na harĩa ũguo ithatũ rũcinĩ wanyuaga cai gatheri nĩkĩ ko tangĩtĩkĩra ũgathiĩ ũkagũra kabagiti kamwe ga Santa Lucia spaghetti ũkaiga hau tondũ kau nĩ ũgwĩkĩra hau ũcamũkie ũcoke ũrĩa na matumbĩ maku na umagare ũthiĩ matumbĩ rĩu marugirwo mũno rĩu andũ anũthia ũgakora mũndũ no ũrĩa hakuhĩ ture ng'ima tondũ
tondu urarigwo itumbĩ rĩrĩ karekerirwo ki ni uria rithondeketwo na rikaharirio na njira njega to nginya ukirie na icio na niwe uĩ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩenda kũrĩa protein nĩ rĩkũ rũcinĩ hatirĩ reganaga na Santa Lucia spaghetti ugacoka wekĩra tũboga twaku gacaradi gaku hau nyonia mũndũ ũngĩrĩa ũguo rũcinĩ acoke atinde akiuga atĩ thĩna wake nĩ ng'aragu hatirĩ ona ũngĩrĩa ũguo thaa 7 nĩ ũkũrĩkĩrĩria afternoon na hwainĩ waku wega ũrĩinũka ũrĩ mũndũ mũcaũku na mũcanjamũku ti mũndũ mũnogu nginya meciria nginya nĩ ũndũ wa ng'aragu amwe njigua makiuga nĩ gacukari kagũire reke gatikagwe reke tũikare tũrĩ andũ marĩte makomapa tondũ twarĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Santa Lucia spaghetti ici ikoragwo hau nduka-inĩ ya hanyu nĩ harĩ tondũ ciareirwo na itaiti rĩ ũrenda kũnjĩra no makorwo matarĩ makinyia Santa Lucia kwanyu ikuone nĩ watarĩ weciria harĩa ikoragwo irĩ thiũ igũre nginya supermarket-inĩ ũthondeke nĩ ũndũ waku kĩũmbe nĩ ũndũ wa twĩra tũrĩa ũraruta nĩ ũndũ wa family yaku andũ magaikaraga marĩ akenu kana nĩ atĩa ai hau nĩ hega na tũkĩririkane mbia kuoya harĩa he 5241 andũ nĩ 10 ndĩrona ndigarĩtie na ndĩna ndagĩka 18 koguo hena ũhotekeku wĩ igũrũ mũno mbeca ici no ũcione mbere ya thaa thita ũngĩrutanĩria ũguo ũrathiĩ mbeca icio no ũcione mbere ya thaa thita na tondu aigua tukiuga andũ nĩ mombirwo wega kũrĩ mombirwo mandĩrĩ na kũrĩ makĩũmbirwo hi Tuesday kana Wednesday niĩ njũĩ andũ othe mombĩtwo marĩa magegania tondu ngĩrũthĩrĩria mwĩrĩ waku na nĩkĩo tũikaraga haha tũkaria ũhoro wa mĩrĩ itũ ũgima mwega wa mwĩrĩ ugakorwo ũkĩigua atĩrĩrĩ mũndũ nĩ egũka kwĩre atĩrĩrĩ aca thambagia ciĩga ciaku ciana thĩinĩ na njĩra ĩno tondu no we ngĩthambia na hĩndĩ ĩyo no indo ingĩ wekĩra ũrĩe nĩgetha ituĩke nĩ ciathiĩ ciathambia ciĩga ciaku ciake hũnagia ciĩga ciaku ciana thĩinĩ nĩgetha ikaruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akĩrĩ wega mũno ũguo no ndĩrakĩenda gũkũria atĩrĩrĩ tũgĩkaga ũguo mĩrĩ ĩno tũhetwo rĩ nĩ tũmĩtĩĩte kana wewe ndagũkirora ũguo ũkaiga wĩna mwĩrĩ koguo na maũndũ mangĩ marĩa wĩkaga ona ndũtindanagĩrĩra namo gũkĩrĩ maũndũ mangĩ mũno ma bata makoragwo ho thĩinĩ wa mwĩrĩ we kuma rĩrĩa ũkĩrire rĩ ũngĩũrio bucĩtie maita maigana rĩ na nĩ kũbucia kwĩna bata waku ũngiuga bucĩtie maigana mũndũ wa Ngai na rĩu we korwo werwo wĩteithie kũbucia gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩa thĩna tawe tondũ ũngĩbucĩria rĩaku rĩmwe atĩ na kwĩrutĩra gwaku mwĩrĩ ũcio mũmbi nĩ amenyire nĩ ũrĩbatara gũikaraga ũkĩihũgagia ritho rĩu angorwo kũbucia nĩ gwa kũihũgia ritho kana ũkorwo ũgĩkĩeherera kaũndũ ũguo nĩkĩo ona kĩũndũ kĩngĩ ũkoguo na rĩngĩ nĩ ũkũhinga oro ũguo maita 20 thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe nĩ ũkoragwo ũbucĩtie ũguo nĩ kuga nĩ maita maigana thĩinĩ wa mwaka fanya hesabu angĩkorwo ndagĩka ĩmwe nĩ maita 20 rĩ ũbucagia maita maigana thĩinĩ wa mwaka ukamba ũgakĩra ũkeuria kĩũria ta kĩu nĩgetha werwo ũrĩa wega wekura vizuri tondũ maũndũ maingĩ ti marĩa ũngĩhota gwĩteithia ũngĩrwo gũikara ũguo ũtekũbucia rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩmenya kũbucia kũu nĩ gwa bata werwo wĩbacĩrĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka ĩkaguo matũ maku nĩwe matitigaga gũkũra ndireciria rĩmwe makwa maigana rĩa kĩgũtũ kĩa njogu kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩnene no matũ maku rĩ kũringana na thuthuria maigaga matitigaga gũkũra no na rĩrĩa wona ngirithi ĩrĩa ĩkoragwo harĩa thĩinĩ ĩrĩa twĩrĩga kwĩrwo kiumia kĩu gĩthiru we ndũrĩ na biacara o yothe ya kũmĩeheria atangĩkorwo ũrĩ wakĩruka kĩrĩa kĩgĩaga ngirithi nyingĩ mũno kũrĩa thĩinĩ wa matũ atĩ no nginya ĩrĩthiĩ ĩkorwo ĩkĩrutwo mũmĩtaga wax ũkamenyaga atĩ no ta type ya thigino na rĩu mwĩkĩri hau rĩ nĩ amenyaga gĩtũmi kĩayo no ithuĩ twendaga gũtonya kuona mĩtĩ ya ibiriti na ndũ tũkũre wax ĩyo yothe tũikare ũguo tũtarĩ wombirwo wĩ wa magegania ũkamenyaga ũguo kĩu aheirwo rĩ can you please take care of it kanua gaku rĩ we ũĩ nĩ ndĩrenda gũcama cumbĩ ũgaikia rũrĩmĩ harĩa irio-inĩ anga nĩ wenda kũigua kĩndũ kĩu kĩracama atĩa kwanja atĩ no geka test bad icio ciĩ rũrĩmĩ-inĩ rwaku rĩ we nĩ ũĩ harĩa cigĩtwo ingĩtuĩka nĩ ciaga tarĩu andũ marathĩnĩte ta ritho gwake hĩndĩ ya covid tondũ andũ maigaga niĩ ona itarakĩigua mũcamo oro wothe no kona mũndũ kwanja aririkana oro ũcio nĩ athũkia zura mũno ndiũĩ kana ũrĩ wakorwo ũtengeretio nĩ kaũndũ ta rĩngĩ nĩ ũthiaga nĩ ũndũ ũkerwo pressure gake igũrũ anga gatũĩ ũkerwo ndũkũbatara cumbĩ thĩinĩ wa irio ciaku no kanini mũno kana ũkerwo can you replace with soy sauce kwa ihinda rĩrĩ ndiũĩ kana ũrĩ waigua kĩndũ kĩgau kĩndũ kĩũru ta kĩrĩa ũngĩkorwo kĩrĩa wĩrĩtwo ũrĩa irio kĩrio ũndũ itarĩ cumbĩ tũnyamũ tũu tũtũmaga wĩigua irio nĩ iracama wega rĩ we nĩ ũĩ harĩa tũthinĩkĩrĩirio na rĩu rĩ maũndũ marĩa mothe mabatiĩ gwĩkĩrwo rũrĩmĩ nĩ wĩkaga kana we wendaga gũikara oro ũguo tũrĩ ũgima-inĩ mwega wa mwĩrĩ ũngĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩka nĩgetha rũikare rwĩ rwega rĩ nĩ ũĩ
tondu ni ubatie kwihangia na ndeto icio ukamenya uruikaire atia ingiaga uhoti wa kugia na mucamuri kungithia atia ingiiguaga atia tari we ni uwe mabata wa mata ni uriku kana matuaga wona kindu kirakuiria ngoro ona rere ringi no waga gutinda ukiririkana ndeto cia mata ungiurio kiganda kia mata thiini wa mwiri waku kihari na gikiragwo mata nuo rucini ri kana uga huthiraga mata maigana thiini wa mwaka miaka yothe gukorwo guku thino kana ona ingitarwo thiini wa miaka karundo ri urona to ngikorwo na mata maigana atia athuthuria ndiwe matarite mau no ni maigaga atiriri thiini wa muturire wa mundu uria wa kawaida itoe mauthimite kuma miaka igana nginya igana ri lita 40 cia mata mundu wa Ngai ndwagaga koguo ungituika thiini wa muturire waku mata mothe ni gutuura tuo gikiraga thiini wa kirai kiria kinene gitagwo kibathi tabu ati ubatie kuihoria ira icio cia kinya 500 cia mata na we ndiwe kana ni umenya kana ni uri mata kana kiungi kana getha mata maku magikare me sawa sawa na wira waku no kumathura tuombetwo turia magegania ungikinjira mata macio mothe mundu ena mori hihi ungiikara namo mangikorwo ha thiini wa mwiri utekuminjia ona ja na nini otuare maratuteithia ni mo digestion ya jagia kanua ri anga mata matukania irio anga na bacteria na andu iri ungikorwo tari na mata mau ri kungithia atia Nirathoma facts iria ikoragwo ciandikitwo ro uguo ciegie mundu. Ato ni twaria cia mata ri tuthi gwi kazini yake. No ndagwetekaga ni atuiragia ngoro. Na ndio tuiragia ngoro ni undu wa ki, ti ni undu wa kindu gitagwo kimira. Kimira ri. Gituikaga ati o muthenya ri. Iyo muthenya ndungiaga gikombe kigima gia kimira. Kakigwa tiriri na tondikire na homa ri kibira gigire kena kuna ni ati akireka na magakorwo me very specific makaiga ni nozo kigudira ziria gira guku kungi no kimira ndungiaga gikombe kigima kio muthi orozo ni wakuiria mundu ngoro tutikomba gutindanira naguo no na waira ngoro menye wina kio na gikombe kigima kia kibira. Ati rucini ungiukira withime aria mita-ini ciaku ciora ihuri ucoke withime ugikoma ri hwaini ni urikuhiha na sentimita imwe no rucini ukoe muraira sentimita iyo imwe risa ningire heanitwo ni akuga atiriri ati ni wina kindu gitagwo soft cartilage thiini wa mahindi maku ko ni ithia ikimondagwo tondu ni urakiona nawe uri hiukire guku na uri reka tuma undu tuingi nikio rucini ukwa urahite na sentimita imwe no yakona ni modererie by hwaini koguo ni urikuya na sentimita moja unijwe ni ugathi gucaria githimi withime aithuru ni ugatuhe oro ucio ungituika rucini wokira wambiririe ithaa riaku ria mbere ni gutembea walking the whole day ucoke uge ukwenda guthiururuka thi utari wathumwa thikũ 600 manda iteri ni ukorwo gikinyitie oro ucio haria wagirire jiguzi wagitha fight gana oro imira na ikombe hata wewe uko na yako ari nduno no turathie bara tukitutherete na tukihaka makeup mundu ndangiuga twina gikombe kigima gia mucus tateaga ngoro yaku no kamimenyerera kwanja kindu giothe urekira kingithie kumithuki iyo nio macumi ya itanogaga etagwo ngoro no nginya ri hura rege ya kuhura ni kuoma kamenyaga uguo eni kuona ngothi ino tukoragwo nayo thiini wa muturire waku ri utaritwo na matuku mari andu makiragwo nimo megukinyia no Ngai niwe uwi mari ugukinyia weri ubati ukorwo na ngothi makiria ma 1000 tondu ni yeruhagia nie nawe ni ithuĩ tuthondekaga tutiramenya uguo kana tugakorwo ringi ni tuwi na nikio ngithie ugakora ringi na ringi ni uguikarite wi mundu mutheru muno kira no ungikoka undu kahana kwihura uguo ona riria umite na bafu ndo agutiga tu dead skin hau tu dead cells na o ndagika ukoragwo na tuo 30 tureherera ngothi yaku koguo ngothi yo yaku no ire yunura ona wikarite oro hau no ire yunura no aso ukamenya atiriri turi marima
onake nĩ atarĩte nake andũ a Ngai ũikarire thĩ agĩtara atĩrĩrĩ mũndũ rĩ akona tũrimarima tũigana atĩa tũrĩa tũkoragwo tũkĩruta thithino thĩinĩ wa mwĩrĩ wake atara agĩka ithabu 1 2 3 4 20 1000 10000 50 100,000 2.5 million nĩ tuonire na akiuga ũguo nĩguo mũndũ akoragwo ahana oi ũngĩgakinyia mĩaka 70 rĩ ngoro yaku megakorwo ehũrĩte maita 2.5 billion kũringana na mathabu marĩa tũrekirwo haha ũgatĩaga kĩga kĩu gĩtagwo ngoro jiaci mwecimu mwili yako na nihi mwĩrĩ waku nĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa magegania mũgĩtara magegania marĩa makoragwo meho cokagĩria Ngai ngatho atĩ wĩ kĩũmbe gĩkoragwo na mwĩrĩ wĩna maũndũ macio mothe nginya macio makũreheire thĩna ũguo tondũ we mamwe marehire thĩna tu sawa we teta tu no menyo na ekĩra gĩtenge na ekĩra thuti wĩna kĩo gĩkombe kĩgima atĩ andũ aingĩ rĩ tondũ ũgũtuona rĩ mũtũrĩre witũ cokanĩrĩirio rĩ kana ũthiaga kababici karĩ ũgaikara ndagĩka 5 kana ũthiaga ũgagĩikara nyingĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ nginya rĩrĩa tĩri ũgacoka tĩri nĩ mũgakorwo mũhũthĩrĩte mwaka mũgima on average ũikarĩte kĩoro ũgĩteithia mwaka ng'a na we ũngĩrwo cokanĩrie ndagĩka iria ũikaraga hau ona ndũngĩtua nĩ ũrĩ waikara andũ ngĩenda tũmenye ũhoro ũcio wenda ũgathiĩ wĩ mũndũ ũrũngĩte mũno sawa sawa tu acoka menya atĩrĩrĩ o mweri rĩ no ihũrie karaĩ kacoti koro ũngĩrwo ĩkagĩre ũguo karaĩ-inĩ hau ũguo no mweri ndũngĩaga gũkorwo na kagima ga kuonorio rĩu tondũ nĩ ũkĩũmbĩte ũyũ wa magegania rĩ na macio no maũndũ manini mũno aigua megiĩ mwĩrĩ waku rĩ kũringana na arĩa maikaraga thĩ mathuthurie ndeto ta icio rĩ mwĩrĩ ũcio waku werwo ũbacĩrĩre rĩ ũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ wagaga gwĩka ũguo nĩkĩ mũndũ wa Ngai waheo irio na irio kũu gwaku nja imwe rĩ ũcitharaũraga nĩkĩ na no korwo nĩcio irĩ ihũria gakombe karĩa twaiga na no korwo nĩcio irĩ gũteithia kababici karĩa ndũgagĩtũre makĩria ma mwaka ũmwe mũtũrĩre-inĩ waku wothe ũgatiga kũũmĩrwo no korwo ũngĩgĩkĩra tũmaĩ hau ũkanyuaga rĩ ngothi ĩno na yatuĩka nĩ ĩrakĩgĩa na tũrimarima rĩ nĩ tuona wĩra wa kũruta ti tũthinganu tondũ nĩ ũrathithina no geka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ twaku tuothe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwĩrĩ ũyũ rĩ twagaga gũkorwo tũkĩũmenyerera nĩkĩ wĩ ũngĩũrio bata wa maũndũ mamwe waigua hau rĩ ona ndũrĩ wakira ũgeciria nĩ manako na rĩu tondũ ũngĩta mũtaaramu aroke agũtarĩrie wega matamateithagia na kĩrĩ gũbucia nĩ gwakĩrĩ maũndũ macio mothe na mahe mũthuri ndacemania nake akĩnjĩra ndakona mata na atũraga na gabũyũ akuĩte maĩ na nĩ ũigua ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta rita nyingĩ ũngĩrwo thondeke maku rĩ ũngĩanjia kũrĩkĩrie ha tondũ wĩ mũmbe na njĩra ĩyo ya magegania rĩ nginya ona kwĩmena na kwĩhũthia ciũkagĩra ha angĩkorwo mwĩrĩ waku no ũfunction na njĩra ĩyo na we ona ndũrĩ idea ona ndũrĩ indo imwe cikoragwo ci ciake na rĩu ũmenye mau nĩ matemo mwĩrĩ ũyũ nĩ wa magegania weri uremena nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ tamba ũkĩre wĩende nĩgetha ũhote gũtambia wendo kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ na ũhote kwenda Ngai ũcio wakũmbire na njĩra ĩyo ya magegania o rĩu maisha maku nĩngerekania mwĩrĩ wakwa na maisha makwa namo marĩa ngomatĩkaga tũmete mĩigua mũruti wa mĩigua ĩno ndaitũ njuge no Ngai tũrute Jesũ witũ etanagĩa maira kamũigua nake mũigua yothe nĩkere ruo ũguo noguo gathĩna na mathĩna matariĩ gũtirĩ mũndũ oro no mwe wendete thĩna oninaga gĩkeno gĩothe nginya kĩgoro no tarĩ na gĩkeno ngoro na thayũ ndarĩ ona korwo mĩtũrĩre
yayo tokuona wega kumwe kwamba tukuria kungi ni gwa ikoroku aria ikoroku omundu ni airaiti nemendio ya vision yetho ni rumirirwo nigwe nongayanie njuge ni mithemba iri ndagwikiririo ni ringi ya kwirerera kugitira ni kwega muno kurikonia ndakwerera ni njurie tungirumau wamenya ndugacokie karaga kuma kine nigwe no maingio kanagia na kingatore utari na kamaondo maku magakwama warora mbere yaku ona mandu matheri ugatururĩrwo nĩ maica no ririkana wĩmũthece kaira ngai amunyore mũigua mũigua ngĩkuona mũru nĩ nĩ ũrĩa wa wĩiru mũndũ wa wĩiru menyaga nĩ ũratheca rĩangĩ we wĩ mũthemba wa mũigua ũrĩa wendaga mwaki ũrĩa takenagĩrwo rĩo ngĩakĩona wega kĩmenyage ngai nĩ ũrĩa kĩirwo wĩtuĩre cira nĩigwe no ya maica no gĩtara ndengethira kĩũria kĩnene gĩakwa ũrĩa tũmĩgite atĩa njia zetu ziambatane na zake Mola tuliokosa tusamehe no tutakaze bora sitoithirwo nĩ nduma na irie na thayũ ndagerekania mwĩrĩ waku na maica maku nĩngerekania mwĩrĩ wakwa na maica makwa namo marĩakwa matĩkaga tũmĩte mĩigua mũruti wa mĩigua ĩno no itũnyuge no ngai ũrute Jesũ witũ ĩtanagĩa maira etagwatani wa Chege rwĩmbo rwake rũgetwo mĩigua rũgĩtũkinyĩria wega thaa 5:59 thaa thita atigaria sekondi nini mũno makĩria nĩgetha tuĩke nĩ yarũga ĩkĩrũgaga mũrata wakwa no ndĩreka ithabu rĩakwa atĩ gũtigĩte oro harĩa ona tũgĩkenaga nĩ ũndũ wa ũmbio tũmbĩtwo naguo na tũmbĩtwo tũrĩa magegania na ndũkanerwo ũndũ nĩ mũndũ kana kĩndũ gĩtũme kĩrũgamĩte mbere yaku atĩ gĩtũgĩrĩtie gĩũke kwĩra ngaci gĩthiĩ igĩtherera please ũmbĩtwo wĩ wa magegania and you live as such ta mũndũ ũratambũra ũmbĩtwo wĩ wa magegania waheo meciria ũkamenya nĩ mandũku mũno no mecirie na njĩra njarie mũno waheo ũkuhĩ ũkamenya nĩ wona ũkuhĩ ũcio ũrĩa wagũbarire akĩmenya ũkinye hau akinya nĩ amenyaga ũrĩa araiga waheo raihu kena tondũ nake ũrĩa wakũgucũrire agĩgũkinyia hau alikuwa anajua kitu anafanya ndũkanagerie kwĩrwo nĩ mũndũ kana kĩndũ o ũrĩa wothe kũngĩkorwo kũrĩ ũmbĩtwo wĩ wa magegania angĩkorwo wĩna gaku gakomere onake na gake atĩrĩrĩ mũndũ wakwa 525241 renda tũke tũrĩkĩrĩirie kawĩra gaka nyambe ngũnengererie mbia tũkĩrĩkania na mohoro rĩ na ndũmĩrĩri cia wonjoria rĩ na ngũrwo ndakwĩrwo tigĩrĩre nĩ wagũra Santa Lucia Supergate nĩgetha ona rĩrĩa ũgũtua kũrĩa ũkarĩa kĩndũ gĩgũthiĩ gĩake mwĩrĩ icio nĩ carbohydrate koguo karĩ ũrĩ batara kahinya ga kũruta wĩra rĩ ndũgatinde ũgĩcarĩria maũndũ maritũ atĩ magũtinda ũkĩnogia mwĩrĩ na
namo thiũ camukie Santa Lucia spaghetti wĩkĩre gacumbĩ kũrĩ menda gwĩkĩra tũmaguta ũguo kama margarine na magacoka magĩkĩra wega mũno macoka magĩkĩra tũmaĩ-inĩ tũhehu mũbango ũcio nĩ njigua ti andũ othe mawĩkaga angĩkorwo we nĩ wĩkaga rĩ ndwĩkĩguo no harĩ ũrĩ mekĩra margarine yaku wĩkĩre kĩndũ kĩrĩa ũkũrĩaga hatarĩ kĩndũ kĩega gĩgwaka mwĩrĩ na gĩtũme ũtinde wĩ mũhũnu no ũtarĩ na wasiwasi atĩ ka wĩra nĩ ũkũrĩka ka ndũkũrĩka tathiĩ wĩke ũguo nĩ ndĩroka na mbia ciaku twambe tũthome mohoro. We have been Inoro Miaraho. Etha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ wa Naikuru nĩ wagithĩtie kĩene thirito cia kĩũteti iria cikoretwo ikĩombwo nĩ ateti a mĩahũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ ndete na yũkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra nĩ ngirimiti ĩrĩa mũingĩ ugĩte nĩ ya kwĩguna o erĩ ĩndĩ gũtirĩ handũ mathabu ma Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ maraingĩrĩra nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mĩario ĩno ya ikaria Naikuru yũkĩte thutha wa mĩahũ ya ũteti gũthiĩ na mbere na kwĩyũmba mĩaka makĩria ma ĩrĩ mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Mũingĩ ũkiuga haha hatirĩ mwĩhoko wa ũthii wa na mbere ũngĩ thengia wa gũkorwo igoti rĩkĩũnganio mũthenya. Ikinya rĩa Odinga kũingĩra thirikari-inĩ rĩgĩkĩrĩrwo nganja na njĩra nene. Baba manyitane kana mae kunyitana ndarĩ atũteithia na hĩndĩ ciothe agwĩte akagwa maita matano Kenya na akagwa nginya international. Koguo nĩ mũndũ wa kũgwa o harĩa rĩthiĩ agucagia na mwena wake. Baba angĩkorwo nĩ mwega angĩratũtetera ũhoro wa SHA tha ici ĩrarĩhĩra mũndũ ũkomete no mũndũ wa kũingĩra thibitarĩ nĩgetha ume gũtirĩ kĩndũ kĩramũteithia ona tũrathiĩ ũkarĩhaga nginya 5,000. Koguo ngona niĩ mwerekera wa siasa cia Kenya no iria cia tene cia divide and rule nĩgetha mũndũ one kamweke ga gũborake. Rĩu mathabu ma ateti thirikari na mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro arĩ gũcokanĩrĩria atongoria kuma ndũrĩrĩ-inĩ itiganĩte nĩguo kũmba gĩkabũ kĩrĩ na hinya ĩndĩ ya Kenya magĩthingatwo kũracũria maitho mao na kũrũmĩrĩra kĩoneki handũ-inĩ ha ũndũrĩrĩ. Tumezoea vyama watu ni ware no wanaleta vyama wanaunganisha vyama inakuwa kama ODM na UDA so watu wanafuata ile chama instead being focusing na kuangalia mambo yenye inaweza tusaidia. Wanasiasa wanatumiaga wanaleta ukabila pale vidani. Sasa naye Mkenya badala yani akuwe mjaja kujua anatumika anafuata ukabila. Tusibadilishwe mwelekeo wetu kwa sababu ya ukabila ama vyama. Ona kuhana ũguo aikari Naikuru makiuga ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Martha Karua nĩ ũraria kĩrĩa kĩrakenia matũ ma Kenya gĩa kũrũnga thirikari na waya kuha Kenya na njĩra hũthũ. Hamarĩtwo njĩtagwo Ndicio wa Kahiga na no njuge ũteti nĩ ũroneka nĩ mũritũ tondũ ngĩkĩrora timu ya Munyoro ũrore timu ya Wangari wa Karũa ũrore timu ya kina Kalonzo timu ona ĩngĩnyitana na tũtirabatara handũ tũkwenda mbamba hau no njuge siasa ya kĩrĩma nĩ njega kĩrĩma nĩ gĩgũcokanĩra na gĩtirĩ kura handũ hamwe. Mũthekenda 10 mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Subukia nĩwe Nelson Gĩtonga akiuga ona ngwatanĩro ici ingĩgacĩra makĩria atĩa na mbara ya ungumania yage gwĩkĩrĩrwo kĩrĩro kĩa Kenya kĩgũthiĩ na mbere na kũhuha coro na kũrĩa kwarie mategũteithĩka. Irio cia mũgĩri cikoretwo cikiungumania na njĩra nene mũno agĩkorwo ngirimiti ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩandĩkwo na ĩgune mũndũ mũgana andũ erĩ ĩteithia a Kenya. Mũkenya thaa ici nĩ araigua hinyĩrĩkĩte mũno. Tene andũ mararĩaga breakfast makarĩa ranji makarĩa supper rita rĩrĩ tũrĩa rita rĩmwe nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maingĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Reke mecirie ũrĩa mangĩcenjia bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Arutwo igana rĩmwe marakoretwo kana arĩa marakoretwo magĩthomera hema-inĩ thukuru-inĩ wa Chania Girls kũrĩa taũni-inĩ ya Thika nĩ marĩkĩtie gũthamĩra irathi-inĩ njerũ nĩ irathi iria ciakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 10 kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gĩcigo-inĩ kĩu. Arutwo aya marakoretwo magĩthomera hema-inĩ icio kumana na wagi wa irathi cia kũigana ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Thika Moses Ngigi aratarĩria.
rungu rwa hema ici nikuo arutwo a kirathi gia form 2 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania Thika makoretwo magĩthomera kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kuona matirarĩ na irathi cia kũigana. Irathi ici njerũ cigĩakwo na mũigana wa ciringi mirioni 10 gĩkĩ arĩ kĩgĩna kĩa NGCDF Thika. Kuonania kirathi cirakĩrwo within 3 months kirathi icio cikoretwo cirĩkĩte, na ofici ya mheshimiwa nĩkenete mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ twa handover irathi ciũguo na mbura harĩa ambĩrĩirie mũthenya wa ira kura. Twĩna gĩkeno nĩ atĩ ciana nĩ ciauma tenti-inĩ. Aciari makiuga nĩ mararĩ na wagagu wa ciana ciao gũthomagĩra hema-inĩ. Mũrutani mũnene wa Chania Girls wa Mbui wa Mũhũni akiuga rĩu ona maumĩrĩra nĩ mekũgacĩra. Mabuku mao na deski ciao nĩ iraurĩirwo, na nĩkĩo muona ona manĩkĩte mabuku, na nĩ tũramenya nĩ ũndũ wa gũkorwo mokĩte makaingĩra irathi thaka, environment yao ya gũthoma ĩkagĩra. Tũrehoka ati ona performance yao na ya cukuru nĩ kũagĩrĩra. Only to a shock gukora ciana citũ ciatwarirwo hema-inĩ, kugu tukoretwo twina wasiwasi kana nĩ mageka wega kana matigeka wega. Kugu nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno na ofici ya Mheshimiwa Alice. Mabuku mo matirĩuragĩrwo, matirĩiguaga heho, matirĩhihagia rũkũngũ. Ĩndĩ augĩte nĩ marabatara waki wa rabu ya kompyuta amu ĩrĩa menayo nĩ nini gũkĩra namba ya arutwo. Twina kompyuta 30 na irathi iria ciothe cireka kompyuta gũtirĩ kirathi kina arutwo 30, othe nĩ kuma 50 gũthiĩ na igũrũ. Koguo arimũ a kompyuta nĩ makoretwo magĩcomplain mũno mena thĩna tondũ hĩndĩ ĩrĩa marathomithia arutwo matikoragwo makĩhota kũhutania na kompyuta marĩ othe tondũ citiraiganĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa thita iraitukia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega arĩ nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello, horo waku? Nĩ kwega biũ. Mwathani agocwo. Agocwo biũ. Ndĩretha madamu wĩtagwo Florence. Nĩwe mũraria nake. Florence wĩtagwo Florence yo. Florence Wangari. Florence Wangari wĩ mwana ũrĩkũ tondũ niĩ ndĩ Nairobi? Ndĩ Makutano. Makutano ma Mwea kana ma Sagana? Ma Mwea. Haya, wĩkaga atĩa Makutano? Niĩ ndĩ mwarimũ. Haya, ũthomithagia kũ? Kanenje primary. Rĩu rĩ njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũiro. Nĩ ndakũrokera ngũgeithia nĩ njũĩ mũcirika wakwa wa kanitha wa Kĩmũrĩ. Rĩu rĩ wa kerĩ mwarimũ Florence rĩ. Ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oh, thank you. Ngai agocwo. Amina. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu, asante na ubarikiwe sana. Thank you very much. Haya Shiko. Uyo githe chitawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo. Niki utahana wakwa? Muthoni uyu tita waku. Wakwa nĩ mwagĩrithia makĩria. Ati mwagĩrithie. Ati arĩu. Niĩ rĩrĩa ndathire kũgũra tawa wa Solar Home System, ndakorire marehete tawa ũngĩ mwerũ biũ wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjĩrire nĩ tawa mũnene biũ na wĩna ũtheri mũingĩ mũno. No thondeketwo na teknoloji ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Na panel ciayo rĩ, irekĩra mwaki na ihenya na nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ wa kũmakania. Thogora ndũrĩ na ũtiganu mũnene. Ningĩ rĩ, niĩ nĩ nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we. Tareke gacenjie wakwa naniĩ. Ndũgeterere rĩngĩ. Gũthũka nduka-inĩ ya Sun King kana ũhũre 0719896139 kana ũhihinye *305# thimũ-inĩ yaku ũkenerere tawa wa Home Plus ũmũthĩ. Nyeni cia ngirini iria ciĩ mathangũ marie nĩ icamaga wega ingĩrugwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Na to mũcamo mwega tu, nĩ makagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook, kwa meza twaweza. Hello. Jenny. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũtũraga atĩa? Kĩbaru. Wĩkũ wĩ Kĩrĩnyaga? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga ha? Kĩrĩnyaga Mwea. Mwea? Nĩ ũrĩ wahotana mbeca kwa Inooro? Asa. Nĩ ũgeragia? Nĩgeretie maita maingĩ mũno. Karibu sana. Ngwĩciria rĩu ramba waria na nyoka bi akwĩre tũrenda gũkũhe mbeca cia ha. Jenny.
Ndeigua rĩu ona no tũraigua na kũu thutha reke twambe tũkũnengererie ciringi 100 nĩgetha ũhote gũkorwo webanga tũmaũndũ twaku twambĩrĩrie wega. Ngai Mwathani arogocwo. Akumio Jesu. Ndakwĩra ma. Asante. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina-introduce Ligi Kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to, game ni za between 2 to 5 minutes, winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Hello. Yes. Joseph kuhana atia? Utikauru. Jitagwo Jeff Kuria. Na twi haha na wa Fausto. Na nithu twakuhurira na wa Karuna twakuhurira nyo kuingirite kura kwa Rembesha. Niguigirite kuo. Wanaria kindu kuo? Ndie daria. Aya twaba gukunengera ci haha 10 igukinyukithie ka wiki gaka gakiagire. Ndashina gacokia ngatho. Ni ciakorwo ciaingira mara moja. Ni ciakorwo ciaingira. Very good. Ugitinde wega? Ni mutinde wega. Witagwo Joseph uo? Joseph Njuguna Kimani. Joseph Njuguna Kimani, we wa mwena uriku? Ni mwena wa Kangema kule Rwathia. We wa Rwathia? Kia wa Mbogo. Very good. Gaithania na kuu magwitaga atia kuu rira marenda gukunania? Magitaga Mweja. Mweja? Gitinde wega no gaithanie Kangema muno. Uguo ni gukwagira gitinde wega. Thank you. Asante. All right, bye. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kampasi imwe matora matatu thutha wa mathomo kugacira kampasi-inĩ ya Thika rĩu nĩ tũhingũrĩte kampasi ĩngĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru na nĩ magĩthomo kĩa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩthiĩte na mbere kũgacĩra thĩinĩ wa cukuru witũ wa Imperial College of Medical and Health Sciences na hatirĩ nganja na ruo rũciaro rũrĩa rũrũkĩte rũrĩ moko-inĩ mega mathomo-inĩ ma ũrigitani gũkũ cukuru-inĩ witũ wa Imperial College of Medical and Health Sciences gũkũ to mathomo ma kĩrathi tu nĩ amu tũthomithagia mathomo marĩa maretĩkĩrĩka na ma mahinda maya na intake ya March nĩrathiĩ na mbere twarithia ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0719223223 kana ũcere rũrenda-inĩ rwitũ admissions@icmhs.co.ke kana www.icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Science, committed to professional excellence. We mwega? Ede mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Rusi we mwena ũrĩkũ? Gai dina gũkũ Gatũndũ South. Gatũndũ South itũra rĩrĩkũ? Gai cia Karatu. Rusi nĩ wahotana ciringi milioni 3. Oi mwathani thengio gatũrũme ka ũthiku thengio. Thengio Gai. Thengio mwathani. Gai. Thengio Gai. Rusi. Yo. Ndoka Karatu wĩ haha sa. Gai ndĩ mũbĩti wa rĩrĩ wa ũkũingĩra Mũtũngũrũ. Kũingĩra mũbĩti wa Gĩtare. Ndoka hau mũbĩti wa Gĩtare ngũria kwao. Gwa Kĩarie. Mũthuri wakwa etagwo Kĩarie wa Rusi. Mũbĩti wa Gĩtare we wĩkaga atĩa kũu? Tũtuaga macani. Ũrutaga wĩra wa gũtua macani? Na rĩu nĩ wahotana milioni 3. Ai thengio kwĩ Ngai. Rũciũ kana Jumatatũ nĩ tũkũrĩkanĩra. Na Ngai agĩkũrathime. Shesheni hakuhĩ nawe.
Haya nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa thita na ndagĩka 15 gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugino tana Inoro FM. Tũragĩthiĩ harĩa hakuona kana nĩ ũkinyire nĩgetha tũkũnengererie mbeca na ndũkae gũkorwo ũrenda gwĩka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega tondũ gwendete ndagĩka-inĩ ta ĩno ũguo korwo kĩamũkĩra mbeca ciaku. No rĩu agĩkorwo tũkĩrĩ o njĩra-inĩ tũgĩũka rĩ, mwana wa mũthamaki ndingĩkĩrakara nĩ gũgweterera na gũkũririkania kaingĩ ma atĩ we wĩ wa magegania atĩ ũbataire gũkorwo gĩkĩra mbeca bari ciringi 50,000 mũhuko-inĩ waku na ndirĩ hĩndĩ ndĩrenda na ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩgathĩrĩria tũcitige gũkũ. Koguo rĩ ndĩrenda ũhote gũkorwo ũkĩmenya nĩ atĩa ũgwĩka ũkorwo nĩ wakinya harĩa iheanĩro-inĩ rĩa mbeca. Ũguo nĩguo kũrĩ na ndĩrenda ũkorwo ũkĩhiũka harĩa happy bill number 525241 account number wĩkĩre kiugo Inoro, wĩkĩre 100, wĩkĩre pini nigetha uhote gukorwo gikenerera hotani uyu 100 niguo voucher irendio. Koguo thi ugure voucher yaku haria he 525241 ndagika ingi cigana kenguhe ihinda nawe ukioria urenda ukorwo giuka na ngwenda hiuhe korwo ni kurio hiuha nigetha tuhote kuruta na icio ingi na muthenya wa muthe tutigirira ni tuongongerera ni twakirukia hau ha ciringi 50,000 hau ithe ti hega na ngikuririkania uri wa bata no giukaga no maundu maya no ngukwira o ringi na ringi ati beuti ya Kenya kimwe ni garuragirwo gukinyeria mwago makiria ni kuga tuikare tugithia tugithondekaga maundu na riu ceceni hakuhi nawe tuthiete twikite mugaruruku tabarira-ini citu kuihuria ni kwambia thaa 8 nginya thaa 10 ukireherwo ni Joy wa Macharia na Jomwanya Thira gucwa ni thaa 10 nginya thaa 2 ukireherwo ni Njuguno Irimũ na Karwimbo Mũkũrinũ. Muthenya wa kiumia praise and worship ni tabarĩra rirehagirwo ni Nyox wa Kata kuma thaa 4 nginya thaa 7 na kuo Ngogoyo ni kuma thaa 7 nginya thinacara cia hwaini. Hau tukongongererwo Governor 048 akaiga araigua o maundu mokite mega koguo no gukorwo ariho na kumanagia na hau ni kirerembe kia Inoro thinacara nginya thaa 1 tukireherwo ni Jeff Kuria. Macio magetwo matemo uhoro muraihu ni uroka. Haya shabiki guku na kuo guthiete kwagirite muno makiria matwarithia tutege 300 ni mehotanĩire ngirio mundu ni to ni maigĩrĩire beti. Brian Maxwell Jenny meka undu moi ati kule gwa shabiki avieta mundu no one ciringi nuthu milioni na ta Brian na Maxwell makamba magakuona ndege ya shabiki avieta macoka makarehwo ndina mukawa-ini wa Riri guku Nairobi. Maundu magoka magirite muno riu kiuria kihaha to ni turacaria muhotani wa nuthu milioni ona wa ngirio ithari we orenda gukira ha tondu ngũngĩona kinyetie miaka 18 we mwitikiriku shabiki ni jitikirine gataravo ni BCLB license number ni 428 na kuo kule gwa Citizen Duka tugakinya kuo tukagura kiria turagura thogora ni mubashirire tukainuka turi andu akenu tondu gatinde wihutetie ningi we kwanja wi mabarabara-ini urathie tushuguri twaku hihinya *487*5# rora package ile tu lunch pack na wona wathie yo ni ukuona hena mucere wetagwo chicken Chinese rice koguo he chicken na hena rice na ni ithondeketwo ndo tatari ya kule mwena wa China na thota ya nuthu ya 5 ya nuthu lita. Wewe mundu gukorwo arite wega muno na by the way ukuthira ciringi 299 kule irio icio handu ha ciringi 320 koguo nginya ni wagũithĩrio kihinya *487*5# lunch pack niyo turoya uhote ukorwo kioya irio ciaku haria quick mart ire gukuhiriirie kana ire njira-ini yaku na uguthie woete tondu ni wetirie indo ciaku na wariha hau ithe ti hega igwa patapata guikaire atia kwega taki tondu waingira uguo uramboka nyitwo geni na 200% bonus muthenya wa Juma ukaugithanirio maita meri kiria waigirira rita riaku ria mbere na kwina mweke wa kwihotanira na gwitara ataku mahotane ukihotana na wambiririo na ciringi 100 ria kurehe murata kugerera haria hari referral link na kule gwa patapata kwina mithako ya casino virtuals crash koguo ngiingira ku ni guthaka uhotane no cokera ringi na timwagiriru muthako kwi mundu takinyetie miaka 14 na patapata ni jitikirine gataravo BCLB license number ni 447 tugietagirira ku gwa patapata ndina mbeca metha iguru cia kuria kwa rembesha maisha ni mau turoka kugemia na ciringi 50,000 mbeca bari toka ta mundu uramenya ni 50,000 urakorwo gicarania nacio we ogukite ria mbere riu urenda kunoga no kuigeirwo 50,000 we oraigira ndagika-ini ino ai ugwetana na mundu na ndui kana ni anogire na ikia moko yua haria he 525241 mundu nderagwo kiragio ni make undu ucio niguo reality ria ndiratura tiriri ukimenyaga we wa batari don't write yourself off wena mweke mwega muno wa kuhotana mbia ni guko mucio gotugino tana
ndureke tukuinira na muigai tukwire ati wi wa bata na nie ndiranyitanira na dancers yake riu kwanja tondi kwenda guthukia muno ningi rwimbo no ni nyendete kuigua ta ndiraina kaundu kega meciria-inĩ ma Ngai mũbango-inĩ wa Ngai kũu nĩkuo kũrĩ gĩtũũro gitũ tũtioĩ o tũkoima kũ ti moko-inĩ ma mũndũ ti baba na ti maitũ mathugundire ũrĩa niĩ ngũka thĩ ndathondeketwo koguo rĩu we wĩ mũndũ wa bata niĩ ndĩ mũndũ wa bata nĩ ithuĩ twatũmire thĩna ũyũ mbo na indo iria ikoragwo kuo nĩ citũ tũciathage nĩ citũ itũkenagie tondũ nĩ maita igana gũkũ thĩ Inda norenda wihokerwo 50,000 na 100 rimwe nyitetie kunyitia we nawe si gugikirwo ha nduri huthira witie 50 kana kugatia John Gacuhi wa Mburu na ungeithiria City na Muiruri mekondo gweto United Supermarket Shamo Rogionwo nĩ mũndũ hau ũkiuga atĩ nĩ warĩkia ona nĩ ũkuĩte ngoro nĩ ũkinyĩte mũico no ũcio tokĩra na wambe ũmenye wĩ wa bata mũno teanga kũrathia teanga kũra kũ kotamenyaga ũkĩeherio thĩna-inĩ we
ndakwira we wa batari nyone urugamite anga gukararia au ana no ngwikire mikono ndokiro hari uri ona angikorwo maundu matithiete uria we ungienda ri tamenya we wa bata tariu gukinengereria mundu 50,000 aya ona haria unjiraga ri we nduraigua u ni ubatie kuga inda no ri utari etagia ithe mama tari kindu atari me na kaetirwo ngocaragia no norukeine tue aya nigetha ndikanage tomu mondeire kanyoni ke bariti kenine njoya uyu mwega na kanyenda ndiwe wakwa korono witikire thie kwani aciari nawe unyonia aciari aku tumenyane turagoti ainia ndaci nĩ mĩkora marende nyingĩ no mĩhurĩrie tiĩmwe njiguĩra tha mwe twanjiguĩra tha mwe twangĩtangĩka tũgayane wendo nĩguo tũtwaciari moniĩ gĩkwendete Twajeraga morio nĩ ũgekorire ũgokĩire gũtukire na ikereka kaya gũkainĩra ihũgo tahitie rĩa mũini-nĩ mwende mũno nĩ ũrera taingĩ mandamwarĩ nginya nyina no rakwenda ainia rĩu matiana tarĩ atene matũraga mũndũ agakua tarĩ mũka njiguĩra tha mwe twangĩtangĩka tũgayane wendo nĩguo tũtwaciari nawe mwendwa woka mũciĩ we wĩkinye ndeto cia mũciĩ itinagio ta gĩcũni tukiathaguo tukianyũkwa ta mũkabi wĩkĩre ruoro rwa wendo menyekage ũkĩhĩtia ũgĩe mwana wĩ gwa thoguo ũgwĩtwo gĩcokio mwendwa na kwendete na ningĩaga kũgĩa mũka njĩtwo mũng'i nakua njĩtwo mumuoneire hakwo mũhu njiguĩra tha mwendwa njiguĩra tha mwendwa ngĩtangĩka tũgayane wendo nĩguo tũtwaciari koroga kitu bwana ndirenda andũ ana andũ 4 1 2 3 4 nyabetekirire mũndũ ũmwe ciringi 50,000 na ndũkae gũtigwo thutha nĩ squad ĩno rĩu enawe ona nĩ ũgĩcicaririe mũno na ndiĩ ndĩrona kũhotana kũrĩa ũhotanĩte 525241 andũ acio na makĩrekerera rĩ Kariuki wa kĩaro taragĩtindĩkaga rũrũ akĩona mbere rĩ Wega iguerwo tha nĩ mwendwa wake na mũno kĩrĩa kĩramũmakia rĩ nĩ mũthenya ũrĩa wa kũrigĩrĩria ũrĩa gũgaikara handũ atangĩtetera
525241 ndagithe ndwakerirwo mundu nake agikinya ikinya riu ria kuiguirwo tha nake ambiririe muciiri abatie gukorwo na cia kuria na cia guitanga katwarire muthingi kanyambe gukanda 50 nigetha umenye ruguru na itherero ni atio gwika ikana ukiabata na rugogo kana haruruke kienda kuria munyaka waku ri 525241 adwana tu adwana tukirikiriria nake Vita Kigie haha no igure arenda igwirwo tha mambe mucii unake ni network ateithirio etagwo thi kuri maracaka ya muthenya wa muthi tondu ni matigitwo kuri kundu kuraigwo ngeminya kana 5 tondu kuri mongerereka etagwo thi Kwa sasa movithi mundu autekera ndare ukiragwo mikono juu ayuthiraire ukaina movithi mundu autekera ndare ukiragwo mikono juu ayuthiraire ndoyo wago thandore wotambe mwine tuwe tutharanage tore ingiveri dangerous Bigwa nyuaga sonda na stroyere ayo toe diko isiga tirare anwega eri mone kyoru kyonga nyina kwete imejito asita kikufanika mtutu eri mone kyoru kyonga nyina kwete imejito asita kikufanika mtutu
mambo yako kwisha. Kwaheri na wendo sio wako, bye bye mama. Chini kwa chini. Ukaina mugithi mundu autekere tare, ukiragwo mikono juu ayubingaire. Ukaina mugithi mundu autekere tare, ukiragwo mikono juu ayubingaire. Ewe muthiru we mambo yako kwisha, kwaheri na wendo sio wako, bye bye mama. Ewe muthiru we mambo yako kwisha, kwaheri na wendo sio wako, bye bye mama.
akiumira kiharo-ini etagwo Mikaeli Rũwa rwĩmbo rũgetwo Imagine Darling rwĩmbo rũratũkinyĩria wega thaa mũgwanja tigarĩtie ndagĩka 16 kazi kwako no wenjetereire tũrĩkie kawĩra gaka na tugire tũrakarĩkia twĩ hamwe sawa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũka gũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ. Andũ 5 kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ ya aici a mahiũ mwena wa Baragoi Samburu. President Ruto kwanĩrĩra ũteithio wa macini ĩrĩ na ũhoti wa kũruga cabaci milioni 1 oro mũthenya mũbango-inĩ wa dishi na county. Na thirikari ya bũrũri na thirikari cia county cirĩ na mathirĩ ma bilioni 524. Ũndũ macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka gũtambũrũkĩrio rĩu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Hau nĩ ngũthikĩrĩria wega njigue kana ndaima nja ya reri no sawa. Mbere ya tũkinyĩte gũthikĩrĩria mohoro magĩtambũrũka rĩ tuone nawe kana nĩ ũgũkorwo wakĩrĩkia rethi. Nduge ũrĩa ũkwenda ndũrute ma-cutout. Anyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia ngĩkĩria maithori makwa agĩcoka kĩhĩmbĩria. Anyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia ngĩkĩria maithori makwa agĩcoka kĩhĩmbĩria. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mathina ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta
tawe niongaga kaninira thina wakwa akajokeria gikeno mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Etagwo Jeff Mugawa wa Ithira. Roro rwa ithe wa Cikuru githira tuga cira mwega na betwire uria ungirigia na mbia 50,000 tondu wina uhoti ucio rwimbo ni rwa ndagika 5 no cio ndiragikuhe. Mukoro piurete ni ore mathao imoka mukoro asokagirirwo na maithori ikiriria uigwe bituko na saraka sithiurũrũkĩtie ngai nĩ ogĩcandĩni na ndiũĩ ikinya ayũgĩthiĩ ndari wathire na ruo rũingĩ atĩa rũrũ rũndĩte mĩaka 10 ndingĩtobora nduirendaga maĩ na mũtũngi ũrĩ marima nduire rũĩ-inĩ na ndirenda iyũria na magĩkombe rĩu nĩ ndokaũ ipiurĩte tũcokano na ciana citũ nawe ũcokie rũru-inĩ rwakwa tondũ marikio ũrĩa watũmire ume gwakwa ndĩroragire nyũngũ ndĩroiga wendo wake o kuoguo Karite thĩ piurĩte ndumaga kĩondo onda kuhĩrĩria gũtiria gĩkambũka kaicigo gakwa kandĩragĩra na rua atĩa tondũ natũra thutha niĩ ta ndiraya kĩratũ igagĩrwo gĩtheri nyongo gĩgĩtherũka ndamwĩre kĩaua goko wikendi yathira nagacoke mũrĩu kagira ndĩmwarĩrie yakorĩra Mombasa kanina kuoma kana gĩcunjĩ rĩu nĩ ndokaũ ipiurĩte tũcokano na ciana citũ nawe ũcokie rũru-inĩ rwakwa tondũ marikio ũrĩa watũmĩte ume gwakwa ndĩroragire nyũngũ ndĩroiga wendo wake o kuoguo gwakwa nĩ ndanyitagwo nĩ mĩbuto rĩu ndoraga kwa bundi kũnyihanyiĩrio
Atamajuragia kandathi kirorori ndakarira ndamenya nĩ Kanyĩrĩ gakwa karanyinia. Ciarĩ akopirĩte rĩu nĩ manjikĩire moko maraigire ona mwana nĩ aciaragwo na gakua. Ona mĩtugo ĩrĩa marikie nayo ya ngomo ona ĩngĩkĩria ngũrwe kwĩna ng'aragu itingĩrũma. Rĩu nĩ ndoka ũipiurĩte tũcokanoi na ciana citũ nawe ũcokie rũru-inĩ rwakwa. Tondũ marikia ũrĩa watũmĩte ume gwakwa ndĩroragire nyũngũ ndĩroiga wendo wake o kuoguo. Ũrĩa waigire mwana wake mũindakora nĩwendereire na ngoro yothe tũcokano. Ngai ũcio wĩ hinya coke ikunda ũrĩa wendo witũ ona tũithanie rĩu mĩndĩ ona mĩndĩ ya meni. Ngai ũrĩa waigire mwana wake mũindakora nĩwendereire na ngoro yothe tũcokano. Ngai ũcio wĩ hinya coke ikunda ũrĩa wendo witũ ona tũithanie rĩu mĩndĩ na mĩndĩ ya meni. Rĩu nĩ ndoka ũipiurĩte tũcokanoi na ciana citũ nawe ũcokie rũru-inĩ rwakwa. Tondũ marikia ũrĩa watũmĩte ume gwakwa ndĩroragire nyũngũ ndĩroiga wendo wake o kuoguo. Akiumĩra kĩharo-inĩ etagwo ithe wa Shiko John Matthew, rwĩmbo rwake rũgetwo nĩ tũcokanwo Purity, rwĩmbo rũratũkinyĩria wega thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka ithatũ. Ndungata nĩ ndakũgeithia. Ndageithĩka mũno ndirĩ na kaũru, Ngai nĩ mwega kuma matukũ macio na nginyanagia ũmũthĩ ũyũ Ngai no atũmenyereire. Rĩkia ngũtambũre nĩ atĩ agatũrũmbũiya agatwĩka atĩ rĩkia tũgũtambũre na nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũnyaka nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ nake ndonagio ndĩrũria nĩ gũtirũria. Anyway tagwo gĩtau nĩ ma Gen Z ngũtũmana gĩtau geithio nĩ mbica yake ũrekĩra hau rĩu rĩ reke tũrikĩrie Wambui ũrathimwo nĩ watũtwara wega na ũgĩa na mahinda mega nginya Ngai atuonithanie rũciũ. I'm humbled, nothing more to add. Asante sana. Yes. Aya. Thank you. Ona niĩ ndikuongerera tondũ rĩrĩ andũ ana no tũgĩtinda handũ hamwe 4 people 4 tuona ũrĩa gũgũikara thutha ũyũ, lakini nakupenda sana na Ngai angĩenda rĩ rũciũ no mũthenya nĩ acirika nĩ athikĩrĩria. Oh, sawa sawa. Ndũgatiga kũmakia nginya rĩrĩa ngakũrana mũndũ wa thĩ nĩ kĩendaga tondũ rĩrĩa mũrathime ngoro ndĩrĩ gĩkindĩrio ningĩ rĩrĩa tarĩ nacio no aratetia Jehova Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha. Kũmenyeria ngoro kĩrĩa yoneka iganĩra gũkĩra kũmĩmenyeria kĩndũ we ũtangĩmĩonera tondũ mũndũ mũiganĩri na kĩrĩa kĩnini enakĩo Jehova no mũrathime na gitĩre kĩrĩa enakĩo Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ
nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩra kaikĩhe kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo ciothe cia gũthira ĩrĩa ndĩrahoya thayũ tũraga wega nĩ kũrĩ ona mũtũrĩre ũkoragwo maritũhĩire nĩ matarania ndĩgũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa ĩtĩkio no ngwete ndoka kuma rĩu nginya thaa 8 tũrikĩrie tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga twĩkĩrane hinya ndũgakue ngoro ndũkorwo nĩ hinya wĩhoke na wĩtĩkie mwathani na maũndũ-inĩ marĩ mothe kwagĩre o kwagĩra na tondũ ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe gũkũ nĩkĩ kũrathi na mbere nĩkĩ kũrathi na mbere gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi notana Inoro FM na nĩ tũthiĩte wega na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria hena kĩndũ gũkũ itaramenya kana andũ matahoretie thimũ ciao kũu kwĩna andũ matahoretie thimũ ciao kũu nĩ thimũ ĩni orai ĩni you are the ones ĩni nĩ inyuĩ nĩ agwĩna andũ gũkũ metagwo gĩtaũ gĩtaũ nĩ wa kĩrĩa gĩtaũ akoragwo wa kĩrĩa wa nyamũ ĩtagwo kĩrĩa ĩni no ahote kũhe yes we have seen the suspect is here brown dyed hair ayaya reke ngwĩre mũndũ anyitagwo kumbaco rĩu rĩ ng'ang'a wa Njoroge thomere mohoro ma Inoro mĩaraho rĩu ngwambĩte gũthondekana gũkũ ningĩ gũtigatuĩke ndaingĩra na maũndũ mangĩ na nĩ tũkũrikĩria nĩ thaa 7 cia mĩaraho Inoro mĩaraho andũ atano kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ ya aici a mahiũ mwena wa Baragoi kaunti-inĩ ya Samburu. President Ruto kwĩranĩra ũteithio wa macini ĩrĩ na ũhoti wa kũruga cabaci milioni 1 oro mũthenya mũbango-inĩ wa Dish na kaunti na thirikari ya bũrũri na thirikari cia matũra cirĩ na mathirĩ ma ciringi bilioni 524 iria cirarandũrwo. Thaa 7 cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ndeto ya kĩeha kũrĩ andũ atano nĩ moragirwo hĩndĩ ya tharĩkĩro ya mbatoni ya aici a mahiũ itũũra-inĩ rĩa Kawapu Baragoi kaunti-inĩ ya Samburu. Ũhoro makĩria ugĩte mĩkora ĩyo ĩcokire ethera na mahiũ makĩria 700 ona gũtuĩka honge cia ũgitĩri nĩ ihotire gũcokia mahiũ 50 nĩ tharĩkĩra ĩtigire andũ angĩ 6 marĩ na nguraro na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Samburu kũrĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti rĩrĩ nacio honge cia ũgitĩri ciambĩkĩte birigiceni ya kũhĩtana na mbatoni ĩyo ya aici a mahiũ. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari ya bũrũri hamwe na thirikari cia matũra cirĩ na mathirĩ ma ciringi bilioni 524 marĩa cirarandũrwo nĩ ene kandarathi hamwe na aheani a motungata matiganĩte. Mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o oigĩte harĩ thirĩ ũcio thirikari cia matũra cirarandũrwo thirĩ wa ciringi bilioni 180. Aheanĩte ũhoro ũcio arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya seneti ya gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Currently, pending bills at the national and county governments stand at Kenya shillings 524.07 billion and Kenya shillings 180.2 billion respectively. This policy will mitigate the losses realized by those businesses that have provided goods and services to the government in the past. So my office has continued to enforce compliance among county governments, requiring that all counties submit pending bills payment plans at the beginning of every financial year in line with the National Treasury Circular. There is also a need for constant monitoring and reporting
on the pending bill status. Ihinda-inĩ rĩu ningĩ nĩ acakaĩte wabici yake kũimwo mbeca cia kũmĩhotithia kũruta wĩra wayo na njĩra ĩgwete. Oigĩte matirĩ na mbeca cia gũcabithia riboti ciĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ hamwe na cia gũtabania thabarĩ cia nja wa bũrũri. Orĩtie kamĩtĩ ya gũteithĩrĩria wabici yake ũrĩa ĩngĩthukĩrwo mũigana wa ciringi mirioni 15 makĩria, ihoya rĩrĩa kamĩtĩ ya kũhĩtũkĩra seneta wa Kakamega Boni Halwale ĩtĩkĩrĩte. We have been allocated 43.1 with a shortfall of 52.9. Now, as I indicated, we have been planning to do a popular version of our report. This is because the feedback we get is that our reports are quite technical. And for people, you know, the common person, the common citizen needs to understand what we are saying. And in the popular version, we intend to do a simplified version of the budget implementation review report. I don't know why you're being apologetic or you appear when you're asking for money for foreign travel. And in fact, you're not asking for a lot. You are asking for 15.3 million, a mere 15.3 million. Yeah. How will you bring our office to the same standard with the best world practices if you don't interact with them? Yes, these days, you can interact with very many things on the internet, but you need that money. It is therefore my submission that you critically look at that request. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere gũtuĩkania gũkũ Nairobi ũmũthĩ arĩ ndukũ yake rĩa icera rĩake, na ũmũthĩ erekeirie icera rĩake icigo-inĩ cia Mathare na Rwaraka kũrĩa ararugũria na kũnyabara tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere arĩ na hamwe na waki wa nyũmba cia thogora wa raithi na akĩaria thukuru-inĩ wa St. Teresa Girls kũrĩa Mathare. President nĩeranĩra kũhũra njeki mũbango wa dish na county na njĩra kugura mashini ĩrĩ na ũhoti wa kũruga shafashi milioni 1 oro mũthenya. Nitakutumia watu wachore hizo madarasa 10 na mimi mwenyewe nitajenga madarasa 10 hapa St. Teresa's Girls ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi. Ninunue mashini ya kutengeneza chapo na nimekubali nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Aya, nake mũnini wake Profesa Kithure Kindiki oigĩte thirikari ya Kenya nĩ ĩheanĩte gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ na mĩthingi ya ũkabira kana kĩndũrĩrĩ. Wazisha watoto wetu wote wa Kenya ili tuwe taifa nzuri. Kitu ya pili ambayo imeleta rais hapa ni kuhakikisha kwamba hii Kenya yetu mambo ya maendeleo imechukua nafasi ya kwanza kabla ya mambo ya siasa. Jambo la mwisho ambalo limeleta rais hapa ni kusema ya kwamba ili nchi yetu isonge mbele lazima tuwe nchi moja, taifa moja, tuachane na ubaguzi wa vyama, ya ukabila, ya dini, tuwe taifa moja. Mayale oi! Nake Gavana Johnson Sakaja nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩguo kũhotithia thirikari kũmandĩka wĩra mũbango-inĩ wa gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Na ũmũthĩ president egũtirihĩra icera rĩake mwena wa Car Wash harĩa Thika Road gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu kũrĩa gũkorwo na mũcemanio mũnene wa kĩũteti. Saizi vile tumekuwa kule ndani, watoto wameniambia kitu ati kila siku wanapata chakula na shilingi 5 na wanafurahia. Tumejenga jiko 17, tunalisha watoto 1,300 kila siku Nairobi kwa shilingi 5. Wamama mnafurahia hiyo? Wamama mnafurahia hiyo? Sasa mmesikia vile mdosi amesema, tunataka Nairobi ambao tutaungana sisi wote. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo, hakuna njaa ya Mkamba tofauti na ya Mkisii. Tubaki kitu kimoja kama watu wa Nairobi. Wangapi mnakubaliana? Ya mwisho, najua mavijana wengi wako kwa dimanga, sio hiyo? Na mavijana tunahitaji kazi. Mmesikia mdosi amesemaje? Wengine 20,000 wataongezwa kwa climate works. Aya, tukiaba Inoro
muciĩ wa tũginotana. Tũkĩamba gũtigana na icio nĩ atĩ kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria cigwetetwo gũkorwo cirĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa yanjĩrĩirie kuura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na ona thengia ya mĩtino na wanangĩki mũnene kumĩra mĩaka ya nahau kabere na makinya ma kũhũrana na mogwati macio kwanĩrĩrwo. Ũndũ ũcio ũcokaga gũtiganĩrio wona mbura ya cenia na hamwe na maũndũ marĩa maneranĩrwo nĩ gũthondeka mĩtaro mĩega ya kunithia maĩ, waki wa ndaraca njega hamwe na gũthamia mũingĩ icigo-inĩ iria cirĩ ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ maĩ ma kĩguũ. Nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure ũrĩ na riboti ĩno ya mwanya. Mbura ya mũiyũro ngwa na heni ti maũndũ mageni kũrĩ aikari a Nyandarua hĩndĩ ciothe mbura nene ya ringa, kuona ta mwaka mũthiru nĩ matũngirio hathara ya barabara gũthũka, irio kwanangwo mĩgũnda-inĩ o hamwe na ikuũ. Kũngĩtuĩka atĩ nĩ ciana cia secondary irauma cukuru arimũ maoka makarũgama haha, ciana ikaruta iratũ ikaroga igakĩra haha igacoka igaikũrũkio na kĩanda ikaroga irikĩte maĩ-inĩ, twokire nĩ baba njũru twarie nĩ baba njũru. Maumĩrĩra ma ngero ĩyo marĩ mũingĩ kũheo ũteithio wa irio na indo citiganĩte, na atongoria gũcoka kwĩranĩra ũrĩa mogwati mau mangĩngetherwo, ĩndĩ thutha mũtheri ciĩko icio citicokaga kuoneka. Ngwa kana heni tũngĩteithĩrĩria ũhoro wa gwĩkĩra arrestas atĩ nĩgetha nyamũ icio cioka igatiga kũingĩra mĩciĩ ya andũ ikanyitwo nĩ arrestas, moke mahingũre drainage yothe nigetha maĩ matige kũingĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ. Leaders othe tũnyitane moko nigetha tũtatue, tondũ nĩ kũrĩ na thĩna wa Kenha. Na mwaka wa 2019 nĩ twateire endwa aitũ erĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ngwa. Taũni-inĩ ya injinia mũingĩ ugĩte gũthingana kwa mĩtaro ya kunithĩria maĩ ma gĩko nĩ ũndũ ũbatiĩ gũtangĩkĩrwo na ihenya. Kauntĩ ya Nyandarua gũtirĩ ũndũ wothe twĩharĩrĩirie, makĩria mũno kwanja taũni ya injinia, no gĩko gĩkoragwo gĩkĩingĩ gĩthingĩte marima gĩgathinga korobeti. Ta rĩu gũkũ mweri wena last year kwaihũrĩte maĩ kila handũ, wathiĩ macukuru-inĩ marahĩte maĩ, wathiĩ njũĩ cihũrĩte. Tĩri wa kagenyo, kwaga mĩtambo ya gũtega heni na mwakĩra wa mĩtaro ya maĩ ma gĩko nĩcio itũmi nene cia mogwati kumĩra hĩndĩ ya mbura gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na nĩ tũgũcaya mũno, ũguo nĩ tũretigĩra mũno, no twende kwĩra andũ arĩa makĩte hakuhĩ na rũĩ memenyerere mũno. Rĩrĩa kwaihũra akorwo nĩ rũĩ rũrakaroroha, rũĩ rũrĩa rwandinda rũihũraga rũgathiĩ nginya matuka-inĩ ma andũ, drainage ikoragwo ciĩ very poor. Andũ a wetha moke matwĩre nĩgetha harĩa hagĩrĩire gwĩkĩrwo aresta hathiĩ na mbere gwĩkĩrwo nĩgetha tũtikanae kũgĩa na mkaso ũcio rĩngĩ. O ta mũtugo rĩrĩa mbura ya ringa, thirikari yugĩte nĩ ĩharĩirie kũng'ethera ũgwati o wothe ũngiumĩra, mũigana wa ciringi mirioni 40 cikĩigwo keheri nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Like to say, in the current financial year, the minister has set aside 40 million for disaster and emergency response. And this has gone with sensitization on how to also prevent some of the waterborne diseases that are likely to come. Mĩrimũ yumanĩte na heho nĩ ĩtanyĩtwo gũtumũka kahinda-inĩ ta gaka, mũingĩ ũgĩtarwo njĩra cia kwĩgitĩra nayo na mogwati mangĩ. It's just a matter of us looking at how best can we educate the community to mitigate the effect. Mĩrimũ ĩno nĩ ta mĩrimũ ya flu, nĩ mĩrimũ ta mũrimũ wa asthma. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, mbura ĩyo ĩtanyĩtwo nginyagia mweri wa gatano kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. The peak of the rains is expected to be in April, higher than normal rainfall virtually everywhere in the country. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũthiĩ Kiambu kũrĩ arutwo igana rĩmwe arĩa marakoretwo magĩthomera hema-inĩ thukuru-inĩ wa Chania Girls kũrĩa taũni-inĩ ya Thika nĩ marĩkĩtie gũthamĩra irathi-inĩ njerũ, na irathi iria ciakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 10 kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCADF gĩcigo-inĩ kĩu. Arutwo aya marakoretwo magĩthomera hema-inĩ kumana na wagi wa irathi cia kũigana ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngĩgĩ aratarĩria. Rungu rwa hema ici nĩkuo arutwo a kĩrathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania Thika makoretwo magĩthomera kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, kuona matirarĩ na irathi cia kũigana. Irathi ici njerũ cigĩakwo na mũigana wa ciringi mirioni 10 gĩkĩ arĩ kĩgĩna kĩa NGCDF Thika. Kuonania kĩrathi cirakĩrwo within 3 months, kĩrathi icio cikoretwo cirĩkĩte, na ofici ya mheshimiwa nĩ ikenete mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ twa hand over irathi icio guo
na mbura harĩa yambĩrĩirie mũthenya wa ira kura twĩna gĩkeno nĩ atĩ ciana nĩ ciauma tenti-inĩ. Aciari makiuga nĩ mararĩ na wagagu wa ciana ciao gũthomagĩra hema-inĩ. Mũrutani mũnene wa Chania Girls wa Mbui wa Mũhũni akiuga rĩu ona maumĩrĩra nĩ mekũgacĩra. Mabuku mao na deski ciao nĩ iraurĩirwo na nĩkĩo muona ona manĩkĩte mabuku na nĩ tũramenya nĩ ũndũ wa gũkorwo mokĩte makaingĩra irathi thaka, environment yao ya gũthoma ĩkagĩra. Tũrehoka atĩ ona performance yao na ya cukuru nĩ ĩkũagĩrĩra. Only to a shock gukora ciana citũ ciatwarirwo hema-inĩ, kugu tukoretwo twina wasiwasi kana nĩ mageka wega kana matigeka wega. Kugu nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno na ofisi ya Mheshimiwa Alice. Mabuku mo matirĩuragĩrwo, matirĩiguaga heho, matirĩhihagia rũkũngũ. Ĩndĩ augĩte nĩ marabatara waki wa rabu ya kompyuta amu ĩrĩa menayo nĩ nini gũkĩra namba ya arutwo. Twina kompyuta 30 na irathi iria ciothe cireka kompyuta gũtirĩ kirathi kena arutwo 30, othe nĩ kuma 50 gũthiĩ na igũrũ. Koguo arimũ a kompyuta nĩ makoretwo magĩcomplain mũno mena thĩna tondũ hĩndĩ ĩrĩa marathomithia arutwo matikoragwo makĩhota kũhutania na kompyuta marĩ othe tondũ citiraiganĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro Mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirĩhĩre mbũkũ rĩa arĩmi kaunti-inĩ ya Embu nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mathomo hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi ma 57. Monanio macio marathaganĩrio gĩcigo-inĩ kĩa Manyata. Muoroto mũnene arĩ gũteithia arĩmi ũrĩa mangĩongerera umithio mĩgũnda-inĩ yao, ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratarĩria. Monanio ma ũrĩmi ma mwaka ũyũ na marĩa mecekene ta show maratanywo kũruta ivonia na mataro kũrĩ arĩmi ciĩgiĩ ũrĩa guo arĩmi mangĩhota kwa makĩgitĩra ĩkumanĩge na thĩna wa ũcenjia wa rĩera na ũrĩa guo ũthiĩte kwa wĩkĩrĩmĩria kĩa ũkũria wa irio cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Martin Mũtwĩri nĩ kĩmwenegeti wa muungano wa arĩmi wa ASK akiuga show ĩna muoroto wa kũruta ivonia na mataro ingĩhota gũtũmĩrwo nĩ arĩmi mĩgũnda yao. This year we're expecting we'll be having more than 70,000 showgoers compared to last year where we had 65,000 exhibit showgoers. John Mukundi na uria nĩ mũmemba wa bondi ya ASK na vau kambere nĩ kĩoraĩ mwenegeti wa bondi ĩno akĩũria arĩmi kwĩyumĩria na wenge nĩguo kũvota kũthoma ũrĩa mangĩvota kũvitavitana na thĩna wa ũcenjia wa rĩera na gũgũtetheria gũkorwo magĩkũria irio cia kũigana mĩgũnda yao. It is important that our farmers come and learn new technologies. If you realize it is like our climate has really changed, and because the climate has really changed, it is important that they come and learn new methods and new technologies that can be in a position to help them. Mweneru wake Minister wa ũgima wa mwĩrĩ wa kaunti ya Embu Nikeja Maurunyenje akuga kwĩna bata ya arĩmi gũkorwo makĩthomithio mĩthemba mĩaro ya irio icio mangĩhota gũkũria mĩgũnda yao nĩ gũtetheria mĩri nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩaro. Stand yetu pia na ukulima huwa zinaambatana pamoja kwa sababu ya nutrition. Ile kitu ambayo unakula ni muhimu sana katika afya yako. Monanio ma mwaka ũyũ macio nĩ makorwo maĩ ma 57 na kũrĩa kuo arĩmi maratanywo kwa makĩthomithio na wanakwĩonera ũtũmĩri wa tekinoronjĩ cia kĩrĩu nĩguo kwagĩria ũrĩmi mĩgũnda yao. Ngĩribotera kuma mwena wa Njũkĩrĩ gĩcigo mbunge kĩa Manyata, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho.
Hello. Hello, horo waku? Nĩ kwega biũ. Mwathani agocwo. Agocwo biũ. Ndĩretha madamu wĩtagwo Florence. Nĩwe mũraria nake. Florence wĩtagwo Florence yo. Florence Wangari. Florence Wangari wĩ mwana ũrĩkũ tondũ niĩ ndĩ Nairobi? Ndĩ Makutano. Makutano ma Mwea kana ma Sagana? Ma Mwea. Haya, wĩkaga atĩa Makutano? Niĩ ndĩ mwarimũ. Haya, ũthomithagia kũ? Kamenje primary. Rĩu rĩ njĩtagwo Bwana Wainoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Nĩ ndakũrokera ngũgeithia nĩ njũĩ mũcirika wakwa wa kanitha wa Kĩmũrĩ. Rĩu rĩ wa kerĩ mwarimũ Florence rĩ. Ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oh, thank you. Ngai agocwo. Amina. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu, asante na ubarikiwe sana. Thank you very much. Gura voucher ya kukugerera pay bill number 525241 522 inyemwe account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 weterere kwihotanira besha farifari. Cheki. Have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam na ni different. Fair play, simple games and real winnings. Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachuani and made a quick sotano on my lunch break. Ai, uko sure isikwe tena ni stories za jaba. Hii ni kitu true na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings za haraka. Lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kushofu kishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Kwamukira rwimbo ni ngumuinira rwa Jeff Mugathi muini akutasikiza tune. Hora star 860 star 280 hash. Menyaga muno riria ngoro yakwa inamirite akadumira muraika akahe mwihoko mweru mwiniro muthi wothe ndimwinire ruciunoke tondu kwena iguru na thi gutiri ũngĩũhana take. Kwamukira rwimbo ni ngumuinira rwa Jeff Mugathi muini akutasikiza tune. Hora star 860 star 280 hash. Ewa togori irie Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro we mwega? Ede mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Rusi we mwena ũrĩkũ? Ngai ndĩna gũkũ Gatũndũ South. Gatũndũ South itũra rĩrĩkũ? Ngai cia Karatu. Rusi nĩ wahotana ciringi milioni 3. Oi Mwathani, thengio Gatũrũme ka ũthingu, thengio Ngai. Thengio Mwathani. Thengio Ngai. Rusi. Ayo. Ndoka Karatu wĩ haha sa. Ngai ndĩ mũbĩti wa rĩrĩ wa ũkũingĩra Mũtũngũrũ. Kũingĩra mũbĩti wa Gĩtare. Ndoka hau mũbĩti wa Gĩtare ngũria kwao. Gwa Kĩarie. Mũthuri wakwa etagwo Kĩarie wa Rusi. Mũbĩti wa Gĩtare we wĩkaga atĩa kũu? Tũtuaga macani. Ũrutaga wĩra wa gũtua macani? Na rĩu nĩ wahotana milioni 3. Ngai thengio kwĩ Ngai. Rũciũ kana Jumatatũ nĩ tũkũrĩkanĩra na Ngai agĩkũrathime. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Gura voucher ya kukugerera pay bill number 525241 522 inyemwe account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 weterere kwihotanira besha farifari. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM.
ceceni hakuhe nawe nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikia. Ni na nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 24 amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani uri harĩa hothe uri gũkũ bũrũri-inĩ wĩ nja ya bũrũri kũrĩa gwa Facebook, page ya Inooro FM na page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored kũrĩa kwa X ati Inooro kana mũturi wa mũirũ. Wathiĩ kwa SMS ni 22989. Ona toguo na arĩa me diaspora na silent listeners, karibuni sana. Tũrikĩrie tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya twĩhoke Ngai twĩtĩkie Mwathani ona mũno makĩria nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa matũtwarĩte. Tũkereu twĩre Mwathani nĩmo maya Mwathani tũrũmbũĩrie tũrũĩrĩre tũhotanĩre na ũkĩgomane na mabataro maitũ tondũ Ngai nĩ arĩ tha twamuhoya na twarĩkanĩra nake nĩ aiguaga na agatũhingĩria na agatũkinyĩria wega wake ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ atĩ rĩu ũhoro wa nakinya hau Ngai no mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Mbia ciaku irio gũkũ gũra vocha ciaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inooro na rĩu kwĩna ngiri igana gũtanatuka rũciũ rũcinĩ kwĩna mirioni ng'ima. Ĩni na wĩ karibu mũno tũtwarane. Na nĩ maũndũ maingĩ by the way makoretwo magĩthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ ũyũ na kwĩ maũndũ maingĩ tũiguĩte na mangĩ tũkona na mangĩ magatũkora ona mangĩ magatũrigithia ona mangĩ makerwo ona mangĩ tũkaigua ona mangĩ magathugundwo na magabangwo na tũkorwo nĩ hinya ona tukaigua tutiota guthi na mbere na muturire ona tukaigua aca ni twakinya mwisho ona nge makaya gukinya handũ mundu akona njĩra ĩrĩa nguhĩ mũno nĩ kuma gũkũ thĩ ĩno ona nge mundu agathugunda toni ona ciana ciakwa ona nge magathugunda nĩ kila mtu gutirio gutigwo thĩinĩ wa mũciĩ na maũndũ marĩa mangĩ makoraga andũ na kũrĩ maũndũ tũgomanaga namo warora ona mũtũrĩre ona mũikarĩre mũtũrĩre ũkaritũha ũkagĩa thĩna na ũgakĩgĩa na ciũria nyingĩ no ũgaikaraga wĩthikĩire no ũgatũraga wĩthikĩire ona angĩ makambĩrĩria ũgacemanagia na mũndũ no kwĩharĩria ona ũkaigua ũkĩwamũria kwĩra niĩ nĩ kamũcemanio ngũhĩtaga nĩkĩo tũkwaranagĩria tũmenye nĩ atĩa na maũndũ marĩa mangĩ meho ona mũndũ rĩu ningĩ ũngĩakambia gũtarandĩra ciakwao kuma ũrĩa atuĩtwo wa ũrĩa wang'ania arang'ania na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ ma mũtũrĩre ũngĩ ona ũngĩakira handũ ũguo akaringithia rũrĩa rwa Kariũki wakia rũtara akoria ngũria hihi kaĩ ndaringĩire iroge na ndirĩ ndaruma Ngai nĩ tondũ wa gũtũra ona koigaga ndatũra thiũrũkĩtwo nĩ ũkĩatonie ona baba witũ na maithe maitũ na maguka maitũ tukahinyĩrĩrĩka mũno makĩria na hakinya hau mũndũ nĩ hinyagaga mũndũ akaremwo ona nĩ gwĩtiria maũndũ marĩa mekuo okorwo nĩ mĩrimũ ĩgoka ĩgatũgegia ĩgatũritũhĩra tũkorwo nĩ hinya ona nĩ njũĩ kwa mũndũ ũrathikĩrĩria thibitarĩ na nĩ akinyĩte mũico athikĩrĩrio na mandagĩtarĩ ũrĩa maroka makoiga hau gĩtanda-inĩ makĩmuona consultant akĩria na ndagĩtarĩ arĩa angĩ na maũndũ marĩa maratarĩria makarigwo nĩ atĩa no ndĩ ha ngũmĩrĩrie na ngwĩkĩre hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ ngĩthoma thaburi ya 26 mũhari wa 7 na mũhari wa 8 nĩ gũtũririkania tũbatiĩ kũmatha Ngai na gwetha Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe yugaga Jehova igua mũgambo wakwa ngĩkaya kĩnginyerie wega waku ũnyamũkĩrie nĩ kũthaitha Mwathani nĩ gwĩta Mwathani nĩ kũhoya nĩ gũturia maru nĩ kũrĩrĩra Mwathani nĩ kwĩra Mwathani ũka Mwathani rĩu ũndũĩrĩre nĩ gũka na kwĩra Mwathani na niĩ nĩ njũĩ ndirĩ hinya Mwathani ĩwagwĩtirĩrĩria nditi cia mũtũrĩre ũyũ mũhari wa 8 harĩa waigire rongoria nĩ ũthiũ wakwa rĩ ngoro yakwa ĩkwĩrĩtio ũkaririkania nginya Mwathani wananjĩrĩra maũndũ maingĩ mũno makĩria na mũtũrĩre-inĩ ũyũ na koiga atĩrĩrĩ nĩ tondũ harĩa Mwathani wanoiga atĩ rongoria nĩ ũthiũ wakwa ngoro yakwa ĩkwĩrĩtio rĩu nĩ kwĩra Mwathani nĩ ihinda rĩa kwĩra Mwathani ũthiũ waku Jehova nĩ ndĩrũrongoragia to ũmũthĩ to rũciũ toke nĩ mahinda marĩ mothe arĩ na arĩa ithe witũ rekei twĩhoke Ngai ũyũ rekei twĩtĩkie Ngai ũyũ rekei twĩrĩgĩrĩre Ngai ũyũ
rekei tumurongorie, rekei tumumathe riria angioneka, na oka tukaina rwimbo rweru, ni tondu Ngai akoragwo hamwe na andu ake aria mamucaragia na makamwetha nama. Ona nikio tukuga Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ maundu-inĩ marĩ mothe. Ona Lucy wa Ng'ang'e hana rwimbo rwetagwo Emmanuel, mweki wa maya gutire kiundu kingi kugitira hinya, ona ndukurituhire. Oh yes, na nĩ kanitha wa kũrikĩria ngetwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, twarithia bũnda na mandere handũ hothe marũmo na mũratũigua nja wa bũrũri, ona kũrinwo othe na andũ.
Oh yes, we Emmanuel mweki wa maya gutire kirima kanondo gikugitira hinya. Etwa murongoria na twa mwetha ni onekaga. Ona Mustafa Garari gaduka-ini thekio muno makiria na Faith Star Koza Sandy sana ona Naomi Getau. Ona Team President Vivada Sandy sana Zamasi nome wa muidori Mama Rion Sandy sana. Tugithie na mbere na kurikiria tugithie na mbere na kwihoka mwathani tugithie na mbere na kwira mwathani aturirikane aturumbuye na atuhotanire maundu ni maingi makoraga andu a Ngai no twarikia kumenya Ngai akoragwo amwe na ithuĩ mahinda mari mothe wenda hana mundu na manatitheru ona kwagira muno makiria. Asante sana na Danson Mwangi wa Mathia ni ndakuona kiori wa Ruben thekio muno makiria. Asante sana na Michael Jogo very sekiarie Mustafa wa Garari gaduka-ini. Asante sana. Mudo rajero nake ako mitamboni. Asante na tugitwara na wega na ngurikario kwa Inoro wina kanya kuria gwa shabiki.com ni tondu riu wina mweke wa guthaka avieta thiini wa shabiki.com kuria gwa the highest multiplayer wa kinyaniria kuu wobukia gatege kobuke gathie gathonge kaende kavuirie riu atiri undu ungi riu kiumia he mundu morahotana shiringi nginenge shiringi nuthu milioni na ni ati shabiki.com Adivati guthakwo ni mutathite miaka 14 ni hitukie nega telefoni BCLB license number 428 no tugitwaranite wega na tukehoka mwathani na tugetikia mwathani no eguturumbuia na no egutuonekanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na muturire uyu ni tondu wa maundu macio matukoraga ringi ni twihokaga andu aitu ringi ni twirigagirira andu aitu ringi twiciragia andu ni megukunyitirira muno ona andu ni megucaya nawe andu ni mekurira nawe andu ni mekunyitanira nawe no magagwithema ringi mathina moka ugeciria ati ni meguka mena banene muno guririkana matuko ma hindi yo ya tene hindi atwaturaga hindi kwari na uhoro no riu ni wathirire hindi twathamagia nyumba na twathamia nyumba twathiaga nyumba ekenjwo wega kona ciothe igacoka ikahangirwo miti mugoka muri athuri itura igima mugunda ni wagaywo ng'ania wa ng'ania kerwo mugunda waku wi mwena uria riu tukambia guthamia nyumba tukamithamia wega tukamithamia twirutaniirie na kio kinene muno tunyitanire wega tukiumanagiriria tugikiranaga hinya ona ni tukuririkana hindi ingi twagwatanagia gwatio matuko ma tene tukarima kwanyu tukarima gwa ucio ungi tukarimanira kwa ucio ungi na ndimenyaga ni ha twatereire ikinya hagikinya ati riu ni mundu ni erithie ni mundu ni eikarie ni mundu etware na make ni mundu ati nyumba na nyumba itire managira ni kwarituhire na ringi ugakora riria wagia na morito maingi ona andu akwanyu ni marakweherera andu anyu ni marakweherera uri urehokete ndari na wira waku uri ureciragia ati ona no agusupport ndari no horo nawe ona no arakuhura muno no we utari na wira waku muno no karituhirwo ni atia ringi no gatura winyitete ruthia angi aitona ni akuru ni aciari akuru riu maturaga tukihingo-ire mundu anyitete ruthia uguo ni atiganeirio ni ciana ni ciokire Nairobi imwe ikiuma Embu igetiga itire horo wa gicagi kuu itithiaga iria ingi ikiuma kuria kungi itire no horo ucio igitiganira aciari ao no ndoka gukumiriria na ngwire ni kuri umwe tahana andu ni kuri umwe tu ukaga na karumbuia maundu maitu ni kuri umwe ukaga na gatuteithia muno makiria na mumwe wa nabii aria nini thiini wa kirikaniro ugwitwo Nahumu ni akinyire hau na akiona thengia maundu maria akoragwo namo na maundu maria makoragwo muturire-ini wa andu ni kuri umwe no cio twathi hariwe na twamwira akoragwo ari kihingo kirumu muthenya wa menyamariko ningi ni ikaraga atia ina nari othe mamwenda ukithoma thiini wa Nahumu imwe muhari wa mugwanja twiragwo undu wa mbere Jehova ni mwega undu wa keri na niho kwanza wa Jehova ni mwega hau niho andu riu marutire horo wa Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega undu wa keri ni kihingo kirumu muthenya wa menyamariko undu wa gatatu tukerwo Jehova uyu ri ni ikaraga atia ina nari othe mamwenda muru na mwari wa ithe witu ndakuhe thiri ndakuririkania ati Jehova ni mwega ni kihingo kirumu muthenya wa menyamariko ningi ni ikaraga atia ina nari othe mamwenda na mamwetagirira na mamwirigagirira na muturire ukagira uyu etagwo Joseph murwaru mundu ni agie kindu giake rwimbo rwitagwo Jehova kihingo kirumu
Jehova nĩ kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko, ningĩ nĩ aikaraga atĩa-inĩ na arĩa othe mamwenda na arĩa othe mamwĩhokaga na arĩa othe mamwĩtĩkagia. Etagwo Joseph Mũrwaru, nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, kanitha nĩ wa kũrikĩria thaa 8 yatigia ndagĩka 17 koguo no tene tabaira ya kũihũria tigĩtie ndagĩka 17 actually nĩgetha macari gwetwo nyathira amanathira mbena cio magwaraga ũndũ makĩria kĩrĩ na mwega bwana wa gata ya kiwa Jenga na James Sara Jawa andi sana Tokyo na kamwa ona tekia nio kwa dina bora vocia kwa no na pb ne 5 no hotel para mboso si via que sana aona to ike para ne
ndona moto haro nyoka na kirege weshosho mwara karatina ate kare sante sana gere mono mare dino asan modo mwagi baisha torida ade esa ya buru san kwage ruga modena na tumo na re jambe wajar o ya tore yo de mode maudo mas utaga nia one one dira kuona kuodo ba yo na maige ke ke roi maige o ya tema achwa komera ne ona tore daga to ma dai mo ko atura kore nie ade otiti merit como huria modo marato modo maraga moshio matori peire ire na ie oka he modo dia ngodi ge aku modo mashmode parira mani na robo de reto na nare modo niño nega Tena
gutura goinagira mwathani dorego shithagia rĩtwa rĩaku wega waku no kirĩrĩria waku atugi waku nĩcio magegania mũrathi wa Juda nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku otugi wega waku nĩngoye cokire aku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngaika tigatiga gũkũinĩra mwathani gũtũra ngocithagia rĩtwa rĩaku wega waku no kirĩrĩria waku shoki neru na goge ange anso ne kwa ino gino idano akorike yeta wana ino magai mo taje dieta bere shoki gwa twaririka tama bagahi ne ya ona ha warwana na hare jeho chero mamenya ne moya ne karagati inaria mameta maudo ona mato get tomato to ne madha mwe mo wa miro nyanya hoere to ko kana yago gena kumenya ndo wako kama ndo kuherana ku na mahit dinada ka turume to tweke agwete mamukere shito abura ugai omo moino kuran moda to kuriwe oto erie otu nere anire to honia erio hinya erere oto kite kirori nyagere mawe itoma kare mawe rashiage magere mo yegoro shiana mo tugiyori jawavu kane ito reit karena idu tora nian maige to mari kane no ito roya akuna ritho ria tha inoro ria thimenario the makuru haine nario ona ni ndugata ku nyumba yakwa ntugubataire iho yaria witikio wari ngai mori naria motharu atwasho ime thie na no hiyo na rere ga muno ya kwirania haria tukinyite na haria twarane na ngai na undu maria turi turaga mugaire Ezekiel mweshegi Jacob haria Jesus beshiragia ne twa no wira wa manawate manatha marigi
Rĩu na itũngũmeana moko-inĩ ma Ngai, Ngai amũririkane mũrũmbũiye, amũrekanĩre, amũhotanĩre, amũnyamarũre, agomane na mabataro manyu, amũhege thayũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtũũranie na gĩtũũrage na rĩu na hingo ciothe tene na tene. Wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrio gwĩingĩre gũkwĩra shalom shalom shalom. Na nigetha nyumagare na nigetha Joa macaria gũkũ, Jomo wa Nyathirarĩ gũkũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩraumagara na moko. Kĩrathimo kĩa kĩraumagara na mũturi wa mũirũ rĩu na tene na tene. Amen. Amen. Ndakũrathima ũrĩ. Tũrĩ wega tondũ ithuĩ nĩ twakũrekereria maũndũ marĩa mothe ũkorana namo na kũu bara wĩ mũgitĩre ũkorana na mũndũ ũkamba ndiĩ na by the way we koko Saturday marina gisare kuiva driver tukuretire fati usaura swimwe na ciothe nĩ cirarĩha no imwe fati gũtũma mũndũ ngoria nĩ gwĩtĩkĩra gũtũmĩcio ndikuoneka no wega gũkwĩra ma onekĩhaga ona mũno ti mbia nĩ ithiraga ndũgamire tondũ thĩ na ndwe mbia nĩ ithiraga tondũ ndungata nĩ ũrũgamaga mbere no kamarĩria rĩ kũra appearance ingĩ nĩ kwa ya uthio ine 45 asa John na John irwake yo kisio goyo yo hono taisi hadu ko kana keno no keno ga manyua muno tueta igu kuda ko nuko thio hono kie sante take ndureka no guthi ko ndureka guthi utuko ikayo kihunjagia te korwe ndo kuhunjiria andu aria hono ano yi aria mekana kuria kuria andu aria tuyehia wa kai John atumagwo no nyambire go urarega kimerio tone sadere kuri na ume kuna bei kana yes arega Ngai ka mwari taru ucio amene kiongo uyu ageme ni sina Moge na joje gai aya na to igoro konyo horo idea Mungu zaidi kema kere ma ro kubai direke una nyanya ya ifarisha nyuzi ya kuihoria mware
tha inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ wa Nakuru nĩ watie thiritũ ya kĩũteti kana cia kĩũteti iria ikoretwo ikĩonia atĩ mĩahũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ tene yũkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ngirimiti ya kũrutithania wĩra nĩ ngirimiti ĩrĩa yugĩte na kũguna ĩrĩa ĩndĩ gũtirĩ handũ mathabu ma Kenya maraingĩrĩra ta ũrĩa mwandĩki witũ Robert wa Maina aratarĩria. Mĩario ĩno ya Ikuru ya ũteti gũthiĩ na kwĩba mĩaka makĩria ma ĩrĩ mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Mũingĩ ũkiuga haha hatirĩ mwĩhoko wa ũthii wa na mbere ũngĩ thengia wa gũkorwo igoti rĩkĩũnganio mũthenya Odinga kũingĩra thirikari-inĩ rĩgĩrĩrwo na njĩra nene. Baba manyitane kana mae kũnyitana ndarĩ atũteithia hĩndĩ ciothe agwĩte kagwa maita matano Kenya kagwa nginya international. Ũyũ nĩ mũndũ wa kũgwa harĩa agucagia mwena wa angĩkorwo mwega angĩra ũhoro wa sha tarĩhĩra mũndũ wa tarĩ gũtirĩ kĩndũ kĩramũteithia ona athiĩ ũkarĩha ngiri 5. Koguo niĩ mwerekera ciake no iria tene find and rule getha mũndũ aoneka mweke ga gũbora Kenya. Rĩu mathabu mateti thirikari-inĩ na mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro arĩ gũcokanĩrĩria atongoria kuma ndũrĩrĩ-inĩ itiganĩte nĩguo kũmba gĩkabũ kĩrĩ na hinya hĩndĩ ya Kenya kũracũria mao makũrũmĩrĩra kĩoneka handũ ya ũndũrĩrĩ. Tumezoea vyama watu ni wale no wanaleta vyama wanaunganisha vyama inakuwa kama ODM na UDA, so watu wanafuata ile chama instead being focusing na kuangalia mambo yenye inaweza tusaidia. Wanasiasa wanatumianga wanaleta ukabila pale vidani. Sasa naye Mkenya badala yani ya kuwa mjaja kujua anatumika anafuata ukabila. Tusibadilishwe mwelekeo wetu ukabira ama vyama. Ona kuhana ũguo aikari na Ikuru makiuga ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Martha Karua nĩ ũraria kĩrĩa kĩrakenia matũ ma Kenya gĩa kũrũnga thirikari na waya kuha Kenya na njĩra hũthũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Ndicio wa Kahiga na no njuge ũteti nĩ ũroneka nĩ mũritũ tondũ ngĩkĩrora timu ya Munyoro, ũrore timu ya Wangari wa Karũa, ũrore timu ya kina Kalonzo, timu ona ĩngĩnyitana na tũtirabatara handũ tũkwenda baba hau. No njuge siasa ya Kĩrĩma nĩ njega. Kĩrĩma nĩ gĩgũcokanĩra na gĩtirĩ kura handũ hamwe. Mothe kenda 10 mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Subukia nĩwe Nelson Gitonga akiuga ona ngwatanĩro ici ingĩgacĩra makĩria atĩa na mbara ya ungumania yage gwĩkĩrĩrwo kĩrĩro kĩa Kenya kĩgũthiĩ na mbere na kũhuha coro na kũrĩa kwarie mategũteithĩka. Irio cia mũgĩrĩ cikoretwo na njĩra ĩrĩa mũno agreement korwo ikiandikwo egune mundu mugana andu eri riteithia a Kenya. Mukenya thaa ici ni araigua hinyirikite muno. Tene andu mararĩaga breakfast makarĩa ranji makarĩa supper. Rita tũrĩa rita rĩmwe nĩ wa mathĩna marĩa maingĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Reke mecirie ũrĩa mangĩcenjia bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Noro FM kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Makĩria igana rĩmwe la kũrĩa Kajiado ya irathĩro no hathara maratara thutha wa na nyũmba biacara kũmemerwo magĩte nĩkĩ hakuona matirakoretwo heo na gũthama magĩkwa kũrĩ na njama cia kũmaingata mĩgũnda-inĩ na rĩu morĩtie thirikari ya kaunti hamwe na thirikari ya bũrũri kũmateithia kuona witũ Kajiado Gacuka akĩaria aratarĩria. Kwara-inĩ cia Twala Kajiado ya irathĩro mbica iratũngana nayo nĩ atigari ma nyũmba mũre aikari gũkũ magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao nao makĩirie magũrĩte mateire ha mwe na gũkũ atarĩ na ngahiha o yothe kuma kũrĩ mũmakombothia. Tarĩ ciana citigwa rĩu icio hau rutagĩra gĩa kũrĩ ndutagĩra bithi rĩu thaa ici ndirĩ ngũcoka ndore kũ nĩ ndĩrĩ hathara ndirĩ kĩndũ ndĩroire ona ũguo hatina kuma ngiri 60 kana 50 tondũ ndirĩ kĩndũ ndĩratharire onaki niĩ ndĩretirwo kũhũrĩtwo andũ nĩ aingĩ gĩcagi gĩkĩ matiagĩte kĩndũ igana onawe ũngĩrora kuma hakinya mũico ũrĩa hatiagĩte andũ igana mũgũnda mwenyewe ndũrĩ ngucanio ona ũngĩhũrĩra mwene thaa ici ndũrĩ ngucanio ũkoragwo wĩnaguo na mũndũ tondũ korwo nĩ mwene gũtũbomoreire nĩ gũthi tũngĩthiĩte twauna indo ciake no rĩu mũbomorerire tuwe indo rĩu rĩ githĩ matigĩrakiugire gĩtũmi gĩa tũbomorere maugĩtwo nĩ kĩo kuona matirahetwo notithi ya gũthama kana indo na kuno hathara maratara. Muthenya wa ira marokire matũkora kĩngabura na maroka na itinga na maroka maratumũra nyũmba matiratuhete thwa gũtwĩra atĩ muthenya mũna mago twĩrire ithuĩ twĩna twĩna gũkũ na atumia na tũringĩ mũno gũkũ
na nĩ twagĩte kũndũ tũngĩthiĩ rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie angĩkorwo ĩna ũteithio no ĩtũteithie sisi twĩhanyĩtie kũndũ ona manyimbo kwa andũ mamũrĩte nyũmba makamomorerwo magacigwo hau cirĩ. Makuruhanĩtie ũmomori ũyũ na njama ya kũmaingata gũkũ makĩũria thirikari kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria. Nimegera tumekuja kumaliza umeona umri venye tuko tunang'ang'ana. Tumekuwa na watoto tu ile tuko za watu tukimaribiwa hapa. Hatuna kitu ya tunaweza sema tuko nayo na chochote. Maisha imetukalia sasa hivi tuko hivi. Tondithiri tuno ya hapo nyumba yake ndirenda ya Asiro ndirenda ya Musa ndirenda yao magakoiti cito cia mawe ya go muthi kwa nyumba mawe ene go mawe otera mkumtoa edo ya thiro ketwo wa shuka noro me no gimaige o rĩrĩa marakanĩka maesa kiugo 2200. Rempesha maisha, rempesha maisha. We go vote. Niki mwetu. Hotera pepe number 525241. Ne. Q. Tanera. Magana to. Kana milioni mwe. Milioni igere. Gatha rutakinya miaka 8 rembesha maisha nega telefoni places na 99 kuri igoro white no kete prorete dadi tabero ikagabo taba te kinyero kinyate tuka Choka itiga ina idu nyadaro nitwitaga kurake ko rohitagira yoro rike kuri ali ni wa muturire noro radio ni kanete tuteidagia muno ari kundu ni matenya muno ona rero makaginyire ku radio yoro ndite mata magagikorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wotu gĩtotana njome yuma njega no gwete gũbangererwo kakiria mwaki-inĩ ina cama kiria mũkaro waku wa macho njega antoma gĩko kĩu nĩ kĩoroko njũĩ nĩ wa kwendaga mũng'aro waku ukuaga nyotoka garurira muthako na thieu thonde ikaraga ya ura pepi omuthi wenda so alafu pata tena kuna container imekuwa makosa na inahitaji ke ito sini tu na kwa namba kifika container mimi zote final pele kama deja ado kula we si hiyo de kini acha bie ukisema hiyo ni ukweli au ni con kama au liko tu budget na liona ulipa namba au inasema na uje namba s triple or go to my Safaricom or M-Pesa app to report conman. Names to Zapata.com in the app to million ball instantly. We get from games a bit 2 to minute instant
Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized regulated CLB 447. Mafati ayo ya gita tiriri ni koe dasha cover na dianoli family kukuru na gutura Fatima Max seketona yake Fatima kuma bat rolling joy Inoro FM Neidari ya kuihuria Joy wa masharia Shomo wa Inoro FM Wokerai na waigwo gokamenya ne toigira na murumo munene muno makeria thaa 8:14 good afternoon ithaa tiregerere ya kuihoria na kira twikaga by the way kwamba kuigira na rwimbo rumwe tukarutinia rwe nuthu tugekira rungi nigetha tukakiambiriria officially na ni tariki cigana tariki 11 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 karibu sana Wokera etagwo Maiki Wanjire niwe watu ambiriria tabarira muthenya wa umuthenya rwimbo ruthaka muno makire rwetagwo wendo waku Shomora Kamure
Aririkana ndakureka. Leta. Shama. Tago John Dimandi the late kana baba Shiko. Mutabano wa Inoro FM mushie wotu ginotana tha. Inyanya na dakika 20 na tugubika ni tariki 11 mweri ni wetatu mwaka wa 2025. Good afternoon. Good afternoon to you. You're looking nice. I'm glowing. Aglo ne do hablu we nayo. It's been a minute. Atedo. Reke blue keu. Ti blue. Nini kiriri. Ni gukoro we smart. Okay. At all the time. Okay. Na go to belio. Na ikrande marahe thayo. Thank you. You know. Karibu sana. Thayo magana thini. Tiganga no nyige karibu. Totiage wako yuria. Tegwa guo. To yurie. Detu ka. Yirorire kanyamukau. Ndirakonire. Ndirakwira ko kauga atire mucene. Uga ati ni jene iria ciaku. Uga ati ni bangi. Ati. Kauli niko kara trend. Kariku. Arabure. Rureme rwaku ni ruraiharaihu. Kiga ndurirauma. Ndukaga gucoka. Tarwa snake. Rutiracoka ruothe. Tarwa snake ikinungira. Legucia. Kumenyera kunywa indo nduru. Oneho. Rugaikarukira rakagwo. Ndakwira. Rwenda go fresh air. Ruhihie. Maria maruturigiceirie. I knew. Yeah. Otherwise, it's been a minute. Tigana yo. Ndakena ndakua. Aratigirwo so waso. Mudakuwa mudathama kana indo ciake. Una hama na vitu zako. Umuthenya wa keri wa gwika show yako ihuria. Oneho. So far so good. Ona muthi nguriganirwo. Ukuriganirwo ki? Tiga wahurira thimu ri. Nikuga ndiroko 10. Maed. Maniko take time ko load. Umuthi. What do you mean? Shwa ndira nyuma. Ni mathaa maria. Nikio wakuwa ne ubabaridi. Da ngururetie. Ni wa homa. Ndoka makai magucitio na thutha uguo. Na we wa asthma. Ni ruhuho ati. Ini hera hapa atugutanio thi. Ego Jesse mahau ajira. We mwanake. No atiga maisa.
no atiga muoyo mundu ucio ndijeje nduthie kuga hara bypass kindu mwagoithia wakoria ki ndo ki ngoro ndo nerehetwo maica maku maya ainhira kemutungi Ngai ene uri na ihinda iritu ndikiga kuhurukira kundu kuriku tondu njigua kwanja igikunyita uguo kwi